ndirikane kigongona nikindirikanite. Hallelujah. Muthamaki wako akiagithio toro, akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano, agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai. Nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta. Tarorei ũrathi nĩ mũhingu, nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona. Hallelujah. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega. Hallelujah. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega. Tondũ kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte. Ndacoka kĩgongona-inĩ gũka kuga nĩ wega. Kwaria ma ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte.
ndũngĩhithĩka, na niĩ Ngai Mũnyũmbi ndakũnengera ngoro ĩiyũirwo nĩ maruo, wĩinamũre ngoro ĩno. Itarĩ na thayũ, mũcayo nĩ njayaga, maithori nĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno nĩehererie maruo. Weheragia ruo, rutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno. Akĩgĩa ruo ngoro, agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro, ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo. Weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno. Mũrungu ũrĩ tha nyingĩ, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Karabi morungaro wangoro shialia veru roaki kwambat ye jodere ye kaviro Karabi morungaro wangoro shialia veru roaki kwambat naroare namaidoliam kerera ngoro iriam siagete wiokeku roakirie kwambat na jodere ye kaviro karavi morungaro wangoro chiaradaru roakirie kwambat naroare namaidoriam kerera ngoro iria shiagete weokeku roakirie kwambata na jodere ye kaviro karavi morungaro wangoro shiaradaru roakiriam kwambata marori nemoneku twetereire mwathani na moga mboa coro roakirie kwambata na jodhere irie kaviro karathi morongaro wangoro shiaratheru roakirie kwambata. Nitwagucokeria ngatho rucini ruru umuthi kigongona kia matu-ini ni tondu wa kiroko giki na gutwarahura wina twina ugima wa mwiri ni kuhehenjeka ndahenjeka ndinyari-ini ciaku Jehova Ngai ngiguthaitha undekere mawihia na mawaganu makwa thambia na thakame yaku Jesu Kristo na ni nguthera ni ndagucokeria ngatho ni studio ino ngiita thakame ya Jesu Kristo kumitheriria na kumiamura na mwaki wa Roho Mutheru itikira guthamaka na kuga na gwika ni tondu wi Ngai mwega na wi Ngai mutheru kuma riu ari thinacara cierekeire na nuthu nginya ria cirikorwo thaa 4 mathaa maya mothe ndamania na guoko-ini gwaku ndamatherithia na kumamura na mwaki wa Roho Mutheru riera riria ri thiini wa kigongona giki kia hema ya gitungano ndaritherithia na kuriamura na mwaki wa Roho Mutheru ni ndagucokeria ngatho ni utugi waku na tha ciaku ni wega ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru ni wega ni tondu wi mutugi na wi munene maundu mothe makoragwo me guoko-ini gwaku na makoragwo mari mubango-ini waku uroiga ni ui gukoma gwitu na gukira gwitu ni utui uriku thiini wa ngoro citu
nĩ ũtũĩ wega na ũgatũmenya. Ũndũ ũcio ngagũthathaia na ngakũgoca, ngakwambararia na ngakũnenehia nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Ndakwamũrĩra macini ciothe cirĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, ndamũra nginya kĩndũ gĩothe kĩrĩa gĩothe tũgũkorwo tũkĩhũthĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndarũgama ithenya-inĩ niĩ Rachel Wangarĩ kũhera mehia na mawaganu makwa nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wega waku. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũndũ wothe ũngĩcukĩra akĩgongona kana ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ũndũ wothe Roho Mũtheru angĩtwĩcukĩra, ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu, ngĩhera nginya mehia na mawaganu ma producer ũrĩa ũgũkorwo ũkĩoya show ĩno, ũrĩa ũroya show ĩno ndagĩka-inĩ ĩno, James Ngomi, ndahera mehia na mawaganu make. Ndakunengera maũndũ mothe nĩ tondũ wĩ Ngai na nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku na magegania maku. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndahoera mwĩrĩ wakwa hinya mwerũ nĩ tondũ we nĩwe ũstrengthenaga andũ aku Ngai. Ndetia hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya breakthrough kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Ndahoya hinya mwerũ kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki nĩ tondũ wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai. Nĩ ndacokia ngatho kĩgongona kĩa matu-inĩ, ngĩrũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia ma aya mathikĩrĩirie, athuri, atumia, anake na airĩtu. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu mao nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa tha ciaku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ mũtugi. Nĩ wega nĩ tondũ wa ciana cia ngenge, twana twa tũi na twana twa tũirĩtu. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ ndagũtũgĩria mũno kĩgongona kĩa matu-inĩ. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru na wĩ mũnene na wĩ mũtugi. Harĩ o ũndũ ũmwe ndakũhoya Ngai, kiugo gĩaku gĩtikage thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndakũnengera tabarĩra ĩno ya hema ya gĩtũngano, ngĩgũthaitha gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũgũtũtũngania thĩinĩ wa hema ĩno ya gĩtũngano, marĩ athuri, marĩ atumia, anake na airĩtu, twana twa tũhĩĩ na twana twa tũirĩtu. Thamakĩra ngoro ici Ngai. Reke gĩtũmi gĩaku gĩa gũtũtũngania thĩinĩ wa hema ya gĩtũngano gũtigakorwo no o ũguo tu, gũtigakorwo no ũndũ wa tũhũ tu Ngai. Thamakĩra meciria maitũ, eheria ũmũndũ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Ũreke kiugo gĩaku kĩhandĩke thĩinĩ witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ wega waku na ũtugi waku Ngai. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ magegania maku na mawĩko maku. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ ũtugi waku tondũ wa magegania. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩtwa rĩaku rĩambarario na rĩtwa rĩaku rĩtũgĩrio. Wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩtarĩria, wĩ makĩria ma ũrĩa ingiuga, wĩ makĩria ma ũrĩa ingĩra andũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Kiugo kĩrĩa ũkũrekereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niwe ũĩ ũrĩa ũrenda kwĩra andũ aku. No ũkorwo rĩngĩ mũbango wakwa na meciria makwa mabangĩte ũũ, no ũkorwo tiguo ũrenda Ngai. Ario rĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wa ũtugi waku. Ndarekereria rũrĩmĩ rũrũ na meciria makwa guoko-inĩ gwaku mũtũũra muoyo. Warie ũrĩ thĩinĩ wakwa nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru Ngai. Wĩ mũrũi mbara. Nĩ ũrũaga mbara iria ironeka na iria itaroneka nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Wĩ mũhithũria, ũhithũragia nginya maũndũ marĩa marĩ thiri-inĩ gũtarĩ mũndũ ũngĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩ mwega na wĩ mũnene Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ wega nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakũnengera rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ arĩa mataraigua wega, nĩgetha ũririkane ngoro ici no cihonie. Ndakũnengera andũ arĩa morĩtwo nĩ hinya, nĩgetha ũmaririkane Ngai mũtũũra muoyo, no mekĩre hinya nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Wĩ mwĩhokeku Ngai na wĩ wama. Ndakũnengera ngoro iria itarĩ na mawĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ, we wĩ Ngai mũtugi, Ngai wa Revelation chapter 3 verse 7, mũhingũri wa mĩrango, ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi, ũrĩa ũhingũraga gũkaga ũngĩhinga.
ucio ni wendetikie rucini rwa umuthi ni tondu wa utugi waku na tha ciaku Ngai. Ni ndagucokeria ngatho harurukira andu aku aria othe mena mirimu itiganite. Githe tiwe uraria kiugo na Daudi agikurutira wira thiini wa Psalms 103 akira ngoro yake ndikanae gukuriganirwo ni tondu we niwe Ngai uria muhonagia ndwari ciake ciothe. Ni ndagucokeria ngatho ukihonia andu aku rucini rwa umuthi, ukiririkana andu aku rucini rwa umuthi, ugituga andu aku rucini rwa umuthi, ukirwirira andu aku rucini rwa umuthi thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nginya mirimu iria iragia andu rucini rwa umuthi ndamietha yume miri-ini yao kuria metikitie Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ni ndagucokeria ngatho ugithamaka rucini rwa umuthi, ukiriria andu aku ariwe rucini rwa umuthi, ukiuga ariwe rucini rwa umuthi wikigongona kiamana gia kwihokeka. Uroiga kugwatwo ni kirumini uria wigaga mwihoko wake kuri mundu, nikio honio witu twawigana kuri we mutura muoyo nginya mirimu iria igiragia tugutungatire ni rimwe miri kwaga hinya. Haruruka kigongona kia matu-ini, we niwe ikoma riaku ringikuma mirimu ino nethenge thiini wa miri itu. We niwe mĩario yaku ingĩarĩria mĩrimũ ĩno nethenge thiini witu. Ni ndagutia na ndakwambararia riria wari muhuro wario Jesu Kristo nawe wiki waringaga ciama. Ni ndagutia na ndakunenehia kuriukania ni gwaku, kuhonania ni gwaku, gutirĩrĩra ni gwaku. Ni ndagucokeria ngatho wega waku no tugi waku, tha ciaku na magegania maku mangirotha makarucini wa umuthi ni tondu wa tugi waku Ngai, ni tondu wa mawiko maku Ngai, ni tondu wa magegania maku Ngai. Ni ndaguthathaia muno, ni ndakugocia muno, ni ndakwambararia muno, ni ndagutugiria muno, ni ndakunenehia muno. Oiga wigocithagia na hiu iria itari njugi kiharuruke rucini rwa umuthi Ngai witu nigetha wigocithie kuri atumia, wigocithie kuri athuri, wigocithie kuri anake, wigocithie kuri iretu nawe twetereire kigongona kia matu-ini muthamaki wiyuritwo ni utugi. Ndaguthathaia muno, ndakunenehia muno, ndakwambararia muno, ndagutugiria muno Ngai. Ni ndakunenehia muno, wewe wa kugegania, wewe wa kwihokwo, wewe wa kwambarario. Ritwa riaku rirotura rigocetwo, ritwa riaku rirotura riambararitio ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa unene waku. Ni ndakwambararia muno na ni ndaguthathaia muno, urotura ugocetwo ni tondu wi Ngai. Ni ndakwambararia Ngai mwene hinya wothe. Ndahoya presence yaku iharuruke, ndahoya hinya waku haruruke, ndahoya gukorwo ho gwaku we Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uroharuruka rucini rwa umuthi nigetha wike maundu ma kugegania. Ritwa riaku ni itheru na ritwa riaku ni inene. Ni ndagucokeria ngatho ni aria mavataritie ukuri. We niwe mukuri wa ma, aria othe megiterenge-ini mohetwo ni mehia, mohetwo ni mawaganu, mohetwo ni mirimo rucini rwa umuthi. O ta uria turaga muoyo ni gutuanga ndatuanga minyororo ino yothe ni tondu kiugo giaku kirandirikania urokire nigetha twigire na wiathi na tugie naguo kũna. Undu ucio wiathi ucio niguo ndarekereria kuri andu aku, ngituanga minyororo yothe iria yohetie andu aku, iria yohetie andu aku irotwikanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Thengiũ ni tondu aria matari ahonoku. Roho Mutheru ũngĩroreria ngoro ici aria matakũrĩtwo marĩrie mahingũre maitho na meciria mao nigetha mataũkĩke na nigetha mamenye no riũkie thamiri ciao ni tondu wa wega waku. Thengiũ ni tondu wa kanitha waku. Ndathaithanĩra ndungata ciaku iria irakũhunjia na mana ũthingu. Ndathaithanĩra ndungata ciaku cia thuri, ndungata cia atumia, ndungata cia anake cia iretu, ndungata cia twana twa tũirũ twana twa tũirĩtu aria marakũhunjia na mana ũthingu, aria marakũrongoria na mana ũthingu. Tirĩrĩra ngoro ici, rĩrĩra ngoro
ici ithangora ici no cionekanire ni tondu wi mutugi Ngai. Ni ndaguthathaia na ndakunenehia ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru. Maria matahotekekaga he mundu kiugo giaku kiranjira ni mahotekekaga hariwe, na nikio namba ciroiga we nduri mundu nigetha warie maheni ati we nduri mundu wakiaria kiugo na wage ugikira hinya. Ni ndagucokeria ngatho we umaga ciugo cia mundu uri muthingu thutha na ugaciikira hinya. Ni ndakwambararia muno, ni ndaguthathaia muno, ni ndagutugiria muno. Wi mwihokeku na wi wa Ngai. We nowe tuaga mundu kiria gwirigairie kumutua. We nowe tuaga mundu kiria giothe wendete kumutua. Ugocini waku, gitio ni giaku, hinya ni waku, wega turume kairiri. Ni we ndambararia rucini rwa umuthi, ni we ndatugiria rucini rwa umuthi ni tondu wa wega waku Ngai. Urotura ugocetwo no ture wambararitio. Ni ndaguthathaia na ndakunenehia ni tondu wi Ngai, na ni tondu wi mutugi, na ni tondu wi munene. Maundu mothe me guoko-ini gwaku. Thamaka Ngai. Ndahoya tungata mweru rucini rwa umuthi, ndetio tungata mweru rucini rwa umuthi ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa uhoti waku, na ni tondu ni uroiga haria eri kana atatu wiho ni tondu wa kiugo ri marakorwo mariho ni tondu wa kiugo giaku ukoragwo riho. Thamaka rucini rwa umuthi, thamakira ngoro ici Ngai. Aya watungania thiini wa YouTube channel, aya watungania thiini wa Facebook account, urogocio mutura muoyo. Thamakira ngoro ici Ngai, wacitungania hena gitumi. Reke hinya waku no hoti waku ukinyanire ni tondu wa wihokeku waku na ni tondu wa tha ciaku. Ni ndaguthathaia muno na ni ndakunenehia muno na ni ndakwambararia. Ndetia hinya mweru, ndahoya hinya mweru, ndahoya thayu na gikeno iria ciumaga giti-ini gia uthamaki ni tondu wa wega waku no tugi waku. Ni ndagucokeria ngatho na ni ndakwambararia. Rwimbo tukuina reke ni tondu wa ugoci waku, kiugo tukuigua ni tondu wa ugoci waku. Ni ndagucokeria ngatho ona fino rathio kurekereria ni tondu wa kiugo giaku. Ni ndaguthathaia muno na ndakugoca na ndakwambararia ni tondu wi Ngai. Ni ndakunenehia Ngai na ni ndakwambararia ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku Ngai. Amukira ugoci, amukira gitio, wamukire hinya wothe no ugoci wothe Ngai ni waku we mwene hinya wothe. Ni ndakunenehia na riria ugoci wa gukinyirira utuharurukirie kirathimo. Ndahoya kirathimo kia Ngai thi, ndahoya kirathimo kia Ngai mwana na Ngai roho mutheru. We uririkanaga andu aku, we uroiga gutire giko kana utungata tuona tungata ukariganira. Maitho-ini ma andu no turiganire, meciria-ini ma andu no turiganire. No ni ngukena rucini rwa umuthi we kigongona kiama, we muthamaki wihuritwo ni tha. Utungata twana tungata, giko twaneka, mawiko twanameka, tikiriga maitho-ini maku. Wira wothe twanaruta tikiriga maitho-ini maku. Indo citu twanaheana tikiriga maitho-ini maku. Ndagucokeria ngatho ng'endo twanathie, kilomita twanathie ni tondu wa utungata waku tikiriga maitho-ini maku. Ndagucokeria ngatho mathaithana twanathaithana ni tondu wa utungata waku tikiriga maitho-ini maku. Maithori twanaita ni tondu wa utungata waku tikiriga maitho-ini maku. Ndaguthathaia muno, ndakwambararia muno. Gaturume kairiri wira gutio, wira kwambarario, wira guturirio. Ndaguthathaia muno, ndakunenehia muno. We wikaire iguru ria gatatu, we wikaire giti-ini gia thamaki. Uthamaki waku ngira ukinyanira ni tondu wa utugi waku na ni tondu wa tha ciaku. Ni ndakugoca muno na ni ndakwambararia, ni ndaguthathaia, ni ndakunenehia. Urogocio no wambarario ni tondu no tungata wa rucini rwa umuthi wi guoko-ini gwaku. Naguo roigo ndu wothe twanawika ni tondu waku Kristo. Twanatungata ni tondu waku Kristo. Ngai witu ndukariganira, ni kuri na irĩhi gũkũ thĩ,
na kuria matu-inĩ muoyo wa tene na tene, na nĩ kũrĩ na thũmbĩ tũkahumbwo nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Nĩ ndagũthathaiya na ndakũnenehia, reke tũtikae kũnoga nĩ gũgũtungatĩra na gũgweterera. Rĩtwa rĩaku rĩ hinya na rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhoti. Nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakwambararia na nĩ ndakũgoca. Thamakĩra ngoro citũ, thamakĩra meciria maitũ. Nĩ ndakũnenehia mũno. Ũkĩririkana single mothers rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marũĩrĩre no mahithe nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Ũkĩririkana atumia ndigwa, marũĩrĩre no maririkane na iririkano rĩaku rĩa magegania. Ũkĩririkana single fathers rũcinĩ rwa ũmũthĩ, marũĩrĩre no maririkane na iririkano rĩa magegania. Ũkĩririkana nginya atumia arĩa hiku, ona athuri arĩa mahikanĩtie, ũkĩmaririkana na iririkano rĩa magegania. Ũroririkana ciana citũ cia nyanake na ciana citũ cia airĩtu, maririkane na iririkano rĩa magegania. Ũroririkana twana twitũ twa tũĩ na twana twitũ twa tũirĩtu, ona cinda-inĩ ciana iria cinda-inĩ cia manyina. Ngai mũtũũra muoyo, ũngĩromaririkana na iririkano rĩa magegania. Iririkana rĩaku rĩtiana rĩa mũndũ, iririkana rĩaku rĩtingĩririganithio na rĩa mũndũ, iririkana rĩaku nĩ rĩa ũtugi na nĩ rĩa kũgegania. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca nĩ tondũ wĩ mũtugi na wĩ mũtheru. Nĩ ndakũnenehia rũcinĩ rũrũ, ngoro yothe ĩgwetereire, ngoro yothe ĩgũtanyĩte, ngoro yothe ĩkwĩhokete, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ. We Ngai mũthingu mũno, we Ngai mũtheru mũno, thamakĩra meciria maitũ nĩ tondũ wa ũtungata waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mwĩhokeku na wĩ Ngai mũtheru. No kĩmaririkana ndũkae kũriganĩrwo. Niĩ ndahoya kũririkanwo nĩwe, ndahoya ũririkane bamĩrĩ yakwa, ndahoya ũririkane nginya aciari akwa, ndahoya ũririkane nginya arĩa tũciaranĩirwo, ndahoya ũririkane kanitha ũyũ waku wa online, ndahoya ũririkane kanitha waku wa hema ya gĩtũngano, ũroririkana kanitha waku wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, ũroririkana kanitha waku wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, ũroririkana kanitha waku wa metha-inĩ ya kĩroho. Thamaka mũtũũra muoyo, thamaka nĩ tondũ wĩ hinya. Ũroririkana nginya kĩgongona gĩaku gĩa Theophilus Church, wĩke maũndũ ma ũtugi na maũndũ ma kũgegania. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũthathaiya. Njetereire wĩke maũndũ manene ma ũtugi nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na nĩ tondũ wa ũtungata wa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twekunĩka na itu rĩa thakame ya Jesu Kristo, twahoya rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Ngai mũtũũra muoyo, tũhithie rungu rwa ithagu rĩaku nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ndakũgoca na ndakwambararia tũnua-inĩ twitũ ta ũrĩa Daudi aroigire atĩ rĩu no ahote kũmemerekeria andũ ao na ndũrĩrĩ ũhoro wa rĩĩtwa rĩaku. Thengio nĩ tondũ wa wĩira ũrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa tũnua twitũ, thengio nĩ ciugo iria wĩkĩrĩte thĩinĩ wa tũnua twitũ. Kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũkwambararagia we wiki, tũgũtũgagĩria we wiki, tũkũnenehagia we wiki na tũkwambararagia we wiki. Nĩ ndakũgoca na ndakũnenehia, ndambĩthĩrĩria kĩrathimo kĩa Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kũrĩ ndungata ici cithikĩrĩirie. Ndathĩrĩria kĩrathimo arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndathĩrĩria kĩrathimo arĩa marĩ nja wa bũrũri wa Kenya, ndathĩrĩria kĩrathimo. Na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ Ngai, ũngĩromaririkana no meke maũndũ mega. Ũtungata manatungata marahũkaga gwĩkĩra mbeca thimũ-inĩ ciao nĩgetha makũrongorie, nĩgetha magũthikĩrĩrie. Ũtungata ũyũ ndawambararia na kũrĩra, wega tũrũme karĩriri, we ũtangĩhota kũrĩha ũru na wega, ũrĩhaga wega na wega. Ũngĩroririkana ũtungata ũyũ, ũmambararie na ũmaririkane na macenjerie rwĩmbo rũrĩa mũndũ araina nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Nĩ ndakũgoca mũno na nĩ ndakwambararia na nĩ ndagũthathaiya na nĩ ndakũnenehia. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtugi waku, marũĩrĩre no mahithe nĩ tondũ wa wega waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarario. Nĩ ndakũnenehia Roho wa Mũtheru wa Ngai, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtungata ũyũ. Roho Mũtheru wa mũtũũra muoyo, nĩ ndacokia ngatho nĩ ũtungata ũyũ. Wĩ wa magegania, wĩ wa gũtĩo mũno, wĩ wa kwambarario mũno,
wi wa guthathaiwa muno, wi wa kunenehio muno, ndagutugeria muno, ndakwambararia muno, ndaguthathaia muno, ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru. Ritwa riaku rirogocwo, na ritwa riaku riambarario, na ritwa riaku rinenehio, na ritwa riaku ritugerio. Ni ndaguthathaia muno, na ni ndakugoca, na ni ndakwambararia, ni ndakunenehia, na ni ndagutugiria muno. Wi Ngai wa ma, wi Ngai mutheru, wi Ngai mutugi, wi Ngai munene, na wi Ngai wa kwambarario. Ritwa riaku rirogocwo, na ritwa riaku riambarario, na ritwa riaku rinenehio. Ukirite ngai ciothe iria ciguku thi, ngai ciothe irainamirwo, ngai ciothe ciambararitio, kigongona kiama na muthamaki uri riri, ngai ni ucikirite ciothe, ni ukirite ngai ciothe cia mihianano, ndagutugiria muno, ni ukirite iria ciothe icongetwo, ukirite ciothe iria ithondeketwo na betha na thahabu, muthamaki uri tha ni ucikirite ciothe. We niwe ndatugiria muno, we niwe ndanenehia muno, we niwe ndambararia muno, we niwe ndatugiria muno. Goco na wambarario, ni tondu wi mwihokeku na wi mutheru na wi wama. Ni ndakunenehia, amukira ugoci, amukira gitio, amukira hinya mweru, hinya wothe ni waku, ugoci wothe ni waku Ngai, amukira ciothe ni ciaku mutura muoyo. Wi wa guthathaiwa muno, wi wa kunenehio muno Ngai, ni ndagutugiria na ni ndakwambararia. Gutiri ungetiga we, gutiri ungetiga we, wi wa kunenehio muno, wi wa gwitigirwo muno, wi wa kwambarario muno. Ni ndaguthathaia, ni ndakunenehia. We unyitaga mundu utari kiene, ukamutua kindu kiri kiene. We unyitaga mundu utari kindu, ukamutua mundu uri kindu. We unyitaga mundu utari igweta, ukamutua kindu kiri igweta. Ungitaririka atia, ungirika atia, unyitaga mundu mwihia, mundu mwaganu, mundu muragani, ukamutua mundu mutheru. Ni ndagucokeria ngatho, ni kirio tutuite muthenya wa umuthi, ni hinya wa icoka riaku, ni hinya wa mawiko maku, na ni magegania maku muthamaki uri tha. Ni ndakunenehia muno, na ni ndakugoca Ngai. Thengio ni tondu wi mutugi, thengio ni tondu wi mutheru, na thengio ni tondu wi munene. Ni ndagucokeria ngatho, ni kirio tutuite, tutingirora fedha na thahabu, ona tutingiambararia kirio tuhete, no hari kindu kimwe nyambararagia thiini wakwa, ni kiungatoria wikirite thiini wakwa. Ni ndagucokeria ngatho, ndagucokeria ngatho ni kirio tuite ndungata ici cingindoreire, ukamatua Ngai a muoyo wa tene na tene. Ni ndagucokeria ngatho, ukandua mugai wa muoyo wa tene na tene. Thengio ni guturekera mehia na mawaganu maitu, thengio ni gutwehereria munungo muru, ugekira mutarariko mwega thiini witu. Ni ndagucokeria ngatho, na kiria kiri thiini witu no kiage kuonekana na mwiri na thakame. Ni mundu wina mwiri maitho ma kawaida, no kiria kiri thiini witu niwe ugikirite muthamaki uri tha Ngai. Ni ndagucokeria ngatho, na ni ndakunenehia muno, na ni ndakwambararia, ni ndakunenehia. Thamaka rucini rwa umuthi, thamakari we kigongona kia matu-ini, thamakari we muthamaki uri tha, thamakari we gaturume kari riri, thamakari we kigongona kia ma. Hindara makayantere mamayane, zekaya ndara makoyantiria mayandere makayantia. Hallelujah. Rimakuyantere mabazia masia, handiria makuritiria kayantiria mazoko yane, rabiri makurisikiria makasiria ndoko yeta, hariba kusika makayatiria mayande, intama mazeka ya kuria makozia, hariba kuriende, hariba kusikia ntere mazia, hariba kayantiria mayande, rabi hariba kusika yandiria makutia. Hallelujah. Riba kuria maseka yande, hazika robo koyantiria makia, hazika yantiria mazima katiria kayano. Hallelujah. Thank you Jesus, thank you Lord. We worship
worship you. We bless your holy name. We worship you, Jehovah Lord. There is none like you, Jehovah Nisi, Jehovah Lord. I magnify your holy name. Nakutia mno na nihimidi jina lako. Asante mtakatifu wa watakatifu. Ninakuheshimu asubuhi ya leo. Ninakurimazeka yandere makatia. Hallelujah. Oh, rabashaka makayano. Romoko yantere mama yande. Rika yantere mama zeka kuriande. Hari makayantiri ya mazeka. Hai nedago shokeri ya gago. Nitodo watugi waku na nitodo wala shiaku. Orogo shona wa barario. Orotogeri ya nene hiyo. Otuyo ni waku gaimone inyewede. Kwa barario ni waku gaimone inyewede. Gotogeri ni waku kigogona hiyo dhigu. Nidago togeri muno. Na nidako barario muno. Na nidago dhangari muno. Na nidako nene hiya. Thegyo nitodo watugi waku gai. Nidakogosha gaturume kareriri. Ndagushokeria ngatho Ngai ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩndakunenehia na nĩndakwambararia thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesũ Kristo wa Nazarethi. Twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tukoiga amen and amen and amen. Jehovah no hotawa Yore hinya moige Hallelujah Negeretie Nenemeto Negeretie Nenemeto Negeretie Munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wambara uthondeketo iguru riakwa ukahotana muruimbara nduira mareno negeretie njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie never
cigimanero nendu manene munene waita niwe ndehokera negeretie negeretie mone negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwe ndehokera negeretie Ngai we mohihi we mothondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua ndĩũhihinyĩte ndĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ ingĩire na ruo na maithori tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda we mũthatũri mũtumia wa Manoa atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya kĩgĩa Samsoni Ngai we mũhihinyi ona ningĩ we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũgathondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda nĩũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya gĩtwo Paulo Ngai we mũhihinyi we mũthondeki we mombi wa nyũmba nĩguo ndagũtua nĩũhihinyĩte ũthondekete ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Sela malekothu
gũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki. Ngai we mũhihinyi, Ngai we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩũhihinyĩte nĩũthondekete ũkandurũka ndwangenda ũngĩenda. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba. Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ni ndiho na ndina thayo wa Mwathani na Jesu Kristo muru wa Ngai uria wiguru muno akahonokia na akamenyerera na Jesu uyu muru wa Ngai agatwarana hamwe nani muno na akajika maundu manene mangiona ndingihota gutariria. Wi karibu sana thiini wa hema-ini ya gitungano kigongona-ini kia Ngai urutani-ini wa Ngai uhoro-ini wa Ngai uria we no uhoro-ini wa Ngai uria twaragia uhoro wake. Mwathani arogocwo muno ari othe turanyitanira nao mari mwena wa Theophilus TV kana Theophilus Media Limited na rĩothe turanyitanira nao mari mabũrũri-inĩ ma nanja inyuothe ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, bũrũri twendete mũno, ndaria kĩrathimo o harĩa hothe ũrĩ, o harĩa ũranjĩrorera ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Njĩtagwo John Gĩthirĩ wa Nding'ũri na Waithĩra na ndungataga Ngai ndĩ mũhonoku na nyendete Kristo wa Ngai na ndĩte Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na akanjitĩrĩria maguta. Maguta nĩ marĩ ũhoti no nĩ marĩ thĩna. Maguta nĩ marĩ hinya no nĩ marĩ mbara. Maguta nĩ matoranagia nĩ mambararagio nĩ mwenemo. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Tondu wa tha ciaku we Ngai kĩgongona kĩa ma ndahoya gutherio na kwamũrwo nĩwe, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtũgĩrio nĩwe. Ngai wakwa Mwathani wakwa we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, wanarũĩrĩra ndungata ciaku, wanacihotanĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa tũgomanĩte thĩinĩ wa Theophilus Media. Na tondũ wĩtagwo Ngai ona niĩ ndũĩrĩra na ũhotanĩre. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Ndahoya kũrĩithio na gũtongorio nĩwe we Ngai wa igũrũ, tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata. Thũ nĩ irarakĩtwo nĩ gũũkĩrĩra thũ na tũtiĩtigithĩria gũũkĩrĩra wĩra wothe wa ndaimono. Saitani thikĩrĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ matũ na nĩ ũiguaga wĩra ũrĩa wothe ũbangĩte banga, no Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ mũthamaki wa thamaki. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahotanaga na nĩ arĩ hinya. Onake ndatũire thĩ ĩno, atũire ũthamaki-inĩ wa Ithe, aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai Ithe wareketie mũrũguo mũhuro wa riũa, ũkĩreka akinyangithie magũrũ make gũkũ thĩ, akĩona ũrĩa thĩ ĩhana na ũrĩa thĩ ĩrũrĩte,
ũguo na ũira wa maũndũ marĩa anabii na atũmwo na andũ a Ngai mageragĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wagereire moko-inĩ ma thamaki Jesu. Nĩ wagereire moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai mũrũ wa Ngai. Nĩ wagereire moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Wĩna experience ya mũhuro wa riũa. Wĩna ũũgĩ wa mũhuro wa riũa. Wĩna ũmenyo na ũtaũku wa mũhuro wa riũa. Nĩkĩo ndĩrakwambararia na ngakũgoca Jesu kĩgongona gĩtheru. Tondũ warehirwo mũhuro wa riũa nĩ thoguo. Wambe ũmenye kũrĩa ariũ na arĩ a thoguo marĩ. Na mathĩna marĩa makoragwo namo. Maruo marĩa makoragwo namo. Mathĩna na igenyo nyingĩ iria mageragĩra thĩinĩ wacio. Ũgĩcitaũkwo na ũgĩcimenya. Ũkĩruta rĩruta rĩega na rĩiganu. Ũkĩambwo mũtharaba igũrũ. Thakame ĩgĩitĩka matihio-inĩ. Ũkĩohora tĩri ũyũ. Ũkĩohora thĩ ĩno. Ũkĩrathimithia wĩra waku. Na arĩa othe makũnyaririre na makwambire mũtharaba igũrũ. Gũtirĩ ona ũmwe worotire. Gũtirĩ ona ũmwe warumire. Woigire moherwo matiũĩ ũrĩa mareka. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũhunjia. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngwaria ũhoro wake. Ngai ũtakuagĩra andũ maruo marĩa aramagereria thĩinĩ wamo. Ngai ũtatikanagia. Ngai wohanagĩra. Ngai ũtheragĩra andũ meciria na ngoro. Jesu mũthamaki wa thamaki. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata. Ũyũ ũnjĩtĩkĩrĩtie hunjie thĩ ĩno yothe. Kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru kĩrĩa tũrũmagĩrĩra. Kũgerera kiugo-inĩ gĩake gĩtheru kĩrĩa thomaga. Ngagũtĩĩa na ngamenya. Tũtikũhunjia kũrĩ thayũ. Tũtikũhunjia kũrĩ gĩkeno. Tũtikũhunjia twendetwo kana tũkĩendekanaga. Tũkũhunjia kĩng'ang'ano-inĩ. Tondũ thahabu nĩ ikagio mwaki-inĩ. Ngano nĩ ĩmeragĩra mĩigua-inĩ. No ĩgethagwo na ĩgatuĩka ngano. Ngano nĩ ihandanagĩrio na itindiĩ. No ikũranagĩra. Ngatĩĩa rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno we mũrĩithi mwega. We ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia. Na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ nĩguo ndĩ thĩinĩ waguo. Ririkana Paulo kwĩ hĩndĩ wokĩrĩire Ahibirania. Agĩkwĩra Mwathani ririkana. Niĩ ndungata na ngombo ya wĩra waku ndĩ Mũhibirania. Ona niĩ Mwathani ndĩ Mũkenya na ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ririkana bũrũri witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Ririkana ũtungata waku. Na tondũ twĩ matukũ-inĩ ma marigĩrĩrio. Gũtirĩ hĩndĩ kiugo gĩaku gĩtekũhinga. Gũtirĩ hĩndĩ ũrathi waku ũtekũhinga. Gũtirĩ hĩndĩ mũrĩithi mwega. Hinya waku ũtekuonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ mahinda-inĩ ma ũgwati. Mahinda-inĩ andũ marararakwo. Saitani orotwo. Thũ ciorotwo. No rĩrĩ Ngai. Ithuĩ ti mũndũ tuorotaga. Tuorotaga ũthamaki wa nduma. Niĩ ti mũndũ njerotaga. Njerotaga ũthamaki wa nduma. Na ngorota ũthamaki wa Saitani. Na ndiĩtigithĩria. Ĩyo nĩyo thũ ya ũhoro ũrĩa wa ma. Ndiĩnyita thũ ũgeni kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Atĩ nĩgetha nduĩke ndĩ mwega. No nĩ ngwarĩria thũ mũcukani wa ũhoro ũrĩa mwega. Saitani ndamathiĩ rĩrĩ thĩ. Ndĩmĩre tũtirĩ ngwatanĩro. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũhoro ũyũ wanakuirwo na ũgaitwo thakame. Na ndĩ thĩinĩ waguo Mwathani. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ ndakwambararia. Na ndakũgoca na ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Na ndakwĩra wĩgocithie. Rũĩrĩra kanitha waku. Rũĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra waku. Rũĩrĩra Ngai wakwa Mwathani wakwa arĩa moimananĩtie ngoro nao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani. Ndĩ thĩinĩ wa TV-inĩ ĩrĩa tũrathimĩte nayo. Ĩno Ngai wakwa Mwathani wakwa ĩ moko-inĩ maitũ. Jehova ruta wĩra nayo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ. Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nengĩoywo nĩ arĩa marĩ hinya na ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Tondũ kiugo gĩaku tũrathomirie ũratwĩra gĩtiohagwo.
kiugo gĩaku gĩtiohekaga, ona Paulo ekorokoro-inĩ kiugo gĩaku gĩtiohirwo. Nĩ Paulo waikirio korokoro, no kiugo no arekagĩrĩria rĩ korokoro-inĩ, no thamaki na hinya wa Ngai ũkonekana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogĩa ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Eheria roho wa guoya thĩinĩ wakwa, ndagitĩrithia mũtumia wakwa Lecho wa Ngarĩ na thakame ya Gatũrũme, ndamũgitĩrithia na mwaki wa Roho Mũtheru, ndamũhitha andũ ategũkinyĩrĩka nĩ arĩa mamwĩriragĩria, nĩ arĩa mamũcumĩkagĩra, ndamũiga handũ ategũkinyĩrĩka guoko-inĩ gwaku, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩ Mwathani, ibataro rĩakwa no rĩmwe tu mbara-inĩ iria twĩ thĩinĩ wacio. Ingĩkorwo ndĩrĩ ũndũ ũranjukĩra, thambia there. Ingĩkorwo ndĩrĩ ũndũ itarĩ mwagĩrĩru, njĩtĩkĩra tu na ũhe ihinda rĩngĩ, na ũnjĩtĩkĩrie hunjie thĩna yothe ya Ngai kũndũ guothe mĩena ĩna yumaga rũhuho, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩkĩonagĩra, andũ aya makĩonagĩra. Rekereria thibitarĩ moko-inĩ maya, arwaru nĩ mekũhona. Rekereria ciugo ciotorania, nĩ ũkuohora arĩa mohetwo. Wewe Ngai ũtacenjagia, na we Ngai ũtagarũrũkaga. Tũtigũtara wĩra ũrĩa tũrutĩte, tũratara wĩra kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Nderirie andũ aya kĩgongona nĩ gĩacenjia, itu nĩ rĩehiũria, no makĩaga kũnyitana gũtaũkwo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ waragia, nĩ tondũ nĩ wendete andũ aku. Gũtirĩ ũndũ ũtũhithĩte ndundu, gũtirĩ ũndũ ũtatũguũrĩirie. Nĩ thengio nĩ mĩcemanio ĩcemanĩtio, nĩ thengio nĩ cikaro cikarĩtwo. Ũtũguũrĩirie maũndũ mothe, na ũgatuonia ũthĩnjĩri ũrĩa ũrĩ na hinya, ũturĩtwo nĩ wĩra waku. Ngagũtĩĩa na ngakũgoca, ngagũtĩĩa na ngakwambararia, tondũ we nowe ngũthiĩ na mbere kũinamĩrĩra, we nowe ngũthiĩ na mbere gũkaĩra, we nowe ũkũhotana. Reke thĩna yothe menye wĩ Ngai, reke thĩna yothe menye wĩ Ngai, na ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ona gũthĩna na gũthira, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Jehova mũrĩithi mwega, we ndũremetwo nĩ niĩ. Twaragia ũhoro wa Elijah, tũkona tarĩ ng'ano, atwaragĩrwo gĩa kũrĩa nĩ igogo. Twaragia ũhoro wa Isiraeli, makĩheo mana, tũkona tarĩ history. Jehova mũrĩithi mwega, twaragia ũhoro wa Danieli, makĩhingĩrĩrio nĩ mũthamaki Dario, tũkona tarĩ ng'ano iria twamenyerire. Twaragia ũhoro wa Shadraka na Meshaki na Abednego, magĩikio mwaki-inĩ, tũkona tarĩ ũndũ twamenyerire. Jehova nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ tondũ kiugo gĩaku gĩtiĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ndambararia moko makwa, ndarĩria andũ arĩa othe mathikĩrĩirie ndĩrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na arĩa mathikĩrĩirie marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩao, ndaria thayũ na gĩkeno, ndaria ũtugi wa Ngai. Ndohora arĩa mohetwo, ndarĩria arĩa arwaru mahone, ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa maranyamarĩka, nyamarũrwo imume kĩeha-inĩ. Ndahoera arĩa matarĩ na hinya, arĩa mahinyarĩte, mekĩre hinya Mwathani. Toranĩria kĩrĩndĩ gĩaku, nĩ tondũ wĩ Ngai. Toranĩria kĩrĩndĩ gĩaku, athuri na atumia na anake na airĩtu, matoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Matua marĩa nduĩte, matikũgarũrwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Matua marĩa nduĩte, matikũgarũrwo nĩ hinya kana ũhinya. We Ngai warĩtie na ngaigua, na nĩ njũĩ wĩ Ngai ũhingagia ciĩranĩro. Nĩwe ngũtĩithia, nĩwe ngũgocithia, niĩ hamwe na nyũmba yakwa. Ndungata yaku Reverend Lecho moko-inĩ maku. Jehova, rũthĩrĩria kuma ũnyinyi-inĩ wake, nĩ ũmũĩ na marĩtwa make, nĩ ũmũĩ kũrĩa guothe mĩaki-inĩ ĩrĩa yothe agerete, na ngamenya wĩ Ngai ũgeragia andũ arĩega na andũ arĩa endete. Mũhotanĩre no mũhe thayũ, ona mũhe gĩkeno nĩ tondũ wa ũtungata waku. Ndamwĩtĩria protection, ndamwĩtĩria apostolic protection, handũ ategũkinyĩrĩka nĩ Saitani,
handu ategukinyirika ni ndamathia, handu ategukinyirika ni mucukani, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kirindi giki ndakiariria apostolic cover, handu mategukinyirika ni ndamathia, handu mategukinyirika ni Saitani, handu mategukinyirika ni mucukani. Na tondu twirite thiini wa maandiko maku matheru, thiini wa Revelation 12 ati riria Saitani araharurukirio thi, kirindi giothe kia iguru na araika othe iguru ni marambararire maroiga uiia wakwa kae thi kuri na haro ni haro eno Mwathani ironagwo ni iguru, ni ruo ruru Mwathani ruronagwo ni iguru. No ni ngugutia we Ngai wa iguru, ni ngugutia we Mũrĩithi mwega, ni ngugutia we Mũthamaki wa thamaki, tondu iguru riu no rio riroigire ati ni turitoragia ndamathia, ni turitoragia mucukani, ni turitoragia Saitani na undu wa hinya wa thakame ya gaturume. Thakame eno ndiremetwo, thakame eno ni hotaga, thakame eno ndiremetwo, thakame eno ni hotaga. Ni ngugutia we Ngai wa iguru, ni ngugutia we Mũrĩithi mwega. Na maandiko makoiga turitoragia na undu wa uira wa tunua twitu, ikira uira thiini wakwa njugage we Ngai uhotanaga, ikira uira thiini wa kirindi giki njugage we Ngai uhotanaga. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rirogocwo, ritwa riaku rirwambarara muno. Ndario tugi wa Ngai kuri andu aria othe manyendete na kuri andu aria othe mathuire. Ndario tugi wa Ngai kuri andu aria othe mendete Reverend Rachel na aria othe mamuthuire. Wigocithia na wira waku Ngai, wionanie wira-ini uyu Mũrĩithi mwega. Ndahoya ndetikia wi Ngai ututhambitie na ugatutheria, na ni wega-ini no tugi-ini wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetikia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ingwe kirie guthira ya
Mwathani arogocwo muno mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Mwathani. Njitagwo Archbishop John Githire wa Nding'uri na Waithira, na ndĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano ngĩaria kiugo kĩa Ngai. Ndĩ thĩinĩ wa Theophilus Media Limited, thĩinĩ wa Theophilus TV kana mũrata wa Ngai, na ndĩrenda kwaria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Zekaria 3 kwambĩrĩria mũraini wa mbere. Hema-inĩ ya gĩtũngano ĩkoragwo ĩrehetwo nĩ our mom Reverend Rachel, na tũkamũhitha mũno thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na no egũka no ndakĩona ngĩnyitĩrĩre hanini mwaro ndũkae gũkĩhagũka. Ngai witũ amũrathime arĩa maranyitĩrĩra wĩra wa Ngai na mahoya. Gũtirĩ ũndũ mũgeni maitho-inĩ manyu, gũtirĩ ũndũ mũgeni matũ-inĩ manyu, no ngakenera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte na Ngai ũrĩa ũthurĩte na akanyamũra. Niĩ gũtirĩ wĩra wakwa mũrũgamie, gũtirĩ wĩra wakwa mũhinge, Ngai nĩ ekũrũĩrĩra wĩra wake. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zekaria 3:10-89, kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ, na ithuĩ tũthomaga na Gĩkũyũ, ithuĩ tũhunjagia na Gĩkũyũ TV-inĩ itũ, makanitha-inĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ mũrĩ hĩndĩ ndĩramũthomeire ndĩramwĩra kiugo kĩa Ngai ti kĩohe na ti kĩnyite. Mwathani arogocwo. No nĩ hĩndĩ andũ mokĩte magĩtaũkagwo nĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Nĩ hĩndĩ mũkĩte mũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ marĩa mũiguĩte, nĩ maũndũ marĩa muonete. Rĩu nĩ ihinda rĩaku, wenda gũtua matua mega na marũmu, ũrũgame wega, ũtue matua mega na marũmu, ũrũgame wega. Tukĩgĩa na igongona iritũ mũno rĩa kũheana maguta, ngĩra andũ a Ngai thiĩi na maguta maya na Ngai amũtongorie maguta-inĩ maya. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ korwo nĩ kwendia twendirie mangĩumire mbeca nyingĩ, no to tũtihana Judasi wĩra-inĩ wa Ngai, Ngai agĩtũteithia ũhoro wa kũheana. Niĩ nĩ handĩte, Reverend Rachel nĩ ahandĩte, rĩu nĩ ihinda rĩa kumagara kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai gĩtinyitĩkaga mĩgwate, kiugo kĩa Ngai nĩ mwaki. Ũguo nĩ wega mũikare mũririkanĩte, haha nĩ ta harĩa Jesu Kristo erire arutwo ake, nĩ njũĩ ngoro nĩ irenda no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Haha nĩ ta harĩa Jesu Kristo omagĩrĩria arutwo ake ndagĩka ya mũico, na akamera nĩ gũthũngũthio mũgũthũngũthio, o to Simeoni, o to ũrĩa ngano ĩthũngũthagio ĩgĩtarũrũ-inĩ. Ũguo noguo Saitani ahoire ngoro cianyu rũtha nĩgetha amũthũngũthie. Mwathani arogocwo. Ũguo waga kwĩmenya nĩ haku, waga gwĩtaũkwo nĩ haku, tigana na niĩ. Rĩrĩra ngoro yaku, tigana na Reverend Rachel, rĩrĩra ngoro yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tondũ nĩ ihinda rĩa kanitha kũgĩrwo, nĩ ihinda rĩa kanitha kũnyarirwo, nĩ ihinda rĩa kanitha gũthũngũthio ta ngano ũrĩa thũngũthagio. No menyerera ngoro yaku, gũkĩario ndũkarie, gũkĩorotwo ndanamwĩra mũtikanorote. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, na waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Ariũ na arĩa ithe witũ, gũkĩario ndũkarie, kana nĩ wega kana nĩ ũru, thiĩ maru-inĩ wĩre Ngai ũrĩa ũkwenda na ũrĩa gũgũteithia. Mwathani arogocwo. Andũ othe tũrĩre mahoya-inĩ, nĩ tondũ nĩ tũraigua na mabũrũri ma nanja kũndũ makanitha maracinwo. Ũguo ti ũndũ wĩ gũkũ tu kana wĩ kũrĩa tu, nĩ ũndũ wĩ thĩ yothe nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge. Mwathani arogocwo. Ndũkae kuorwo ta mũndũ ũrĩa ũrahingithio rathi, ndũkae kũnyarirwo ta andũ arĩa makinyĩirie Job ũhoro, tondũ mũkinyia wa ũhoro nĩ anyariragwo nĩ Ngai, mũthũkia na mũhingia wa ũrathi nĩ anyariragwo nĩ Ngai, na arĩa megwĩkĩra ihingo wĩra-inĩ wa Ngai matiĩthiĩra kũraihu. Hingũriai maitho muone ũrĩa Ngai egwĩka, tondũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ ndiĩtĩtwo nĩ kanitha, njĩtĩtwo nĩ Ngai. Ndiamũrĩtwo nĩ kanitha, nyamũrĩirwo igũrũ. Ũguo wĩra wa Ngai no nginya ndute ũrĩa Ngai witũ ekũhe. Na tondũ nĩ ndamwĩrire kĩgongona nĩ gĩacenjia, itu nĩ rĩehiũria andũ na arĩa ithe witũ, no ngĩona andũ akwa tũrĩ o kĩrathi
na nĩ tũthomete na tũkamenya. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Zekaria 3:1, ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Ũyũ nĩ Joshua mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na Saitani nĩ arũgamanire na ũthĩnjĩri. Saitani nĩ arũgamanire na ũthĩnjĩri. Saitani akĩrũgamana na kiugo kĩa Ngai. Saitani akĩrũgamana na ũtungata wa Ngai. Ihinda rĩrĩ andũ nĩ mamenye Saitani ti hĩndĩ ambĩrĩria kũrũgamana na wĩra wa Ngai. Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika, akĩarĩrio nĩ mũraika na agĩtungata Ngai, hihi akĩrekereria thiomi kana agĩka maũndũ marĩa mangĩ, akĩgenderwo nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Maandĩko maroiga ningĩ aracoka aranyonia Joshua mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene arũngiĩ mbere ya mũraika wa Jehova, nake mũcukani akarũgama hau guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo nĩgetha amũgendere. Mwathani arogocwo. Nĩ atĩ ũngĩ ũrenda kũigua mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, nĩ atĩ ũngĩ ũrenda kuona kana kũrutwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũtarutĩtwo. Joshua angĩkorwo kawe ũtarenda kũgenderwo nĩ Saitani, kawe wĩ mũthĩnjĩri Ngai ũrĩkũ, kawe kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩkũ, kai ũhoyaga Ngai ũrĩkũ? Tondũ niĩ hoyaga Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, na Ngai mũnene, na Ngai ũhoyagwo na agacokia mahoya. Ndirĩ na thĩna na kũgenderwo nĩ Saitani, ndirĩ na thĩna na mũgendere wa ndaimono, ndirĩ na thĩna na mũgendere wa ndamathia, ndirĩ na thĩna na mũgendere wa mũcukani. Na noigua nĩ mũcukani, kĩo kĩa Ngai kĩroiga nĩ mũcukani, na ndirĩ na thĩna na mũgendere wa Saitani. No rĩrĩ Ngai nĩ anjiguĩrĩre tha, kũngĩkorwo na niĩ nĩ ekuona he gakuo ke magigi gekũgiria nduĩkanie werũ ũyũ, Ngai ũyũ akanjehererie nĩ tondũ nĩ hinya wake. Angĩkorwo ndungata ya Ngai Reverend Rachel agendeirwo nĩ mũcukani, he gakuo Ngai ekuona ke magigi, Ngai atũme araika ake nĩgetha moke magathengie. Ngai ũtũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Gakuo karĩa ũkuona ke magigi tũthengerie nĩgetha tũrũgamie wĩra ũyũ, na to Kenya tu, nĩ thĩ ĩno yothe yaku, tondũ ĩ guoko-inĩ gwaku. Gũtiramakania ruga, gũtiramakania languages, Ngai nĩ ũgũcirekereria. Ũkũrekereria kĩhĩndĩ, ũrekererie kĩhimbirania, ũrekererie kĩjuda, kĩbethilehemu, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na tondũ ndona mamu nake nĩ akinya, tũkwamba tũheo rwĩmbo nĩgetha ingĩre, nĩgetha tũkĩingĩra kamũra-inĩ ga kerĩ tũkorwo tũrĩ hamwe nake. Mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ kanitha wa Ngai. Ngai arokĩgocwo. Tũhe rwĩmbo DJ. Aya, ni wega
kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake gĩthĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Hĩndĩ ĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire. Akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe, ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta
Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Haleluya. Amen. Mwathani arogocwo. Karibu sana. Thank you. Reverend Bishop Maitũ wa Kĩgongona. Karibu sana. Thank you. Nĩ ndĩrakwĩra karibu thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Amen. Thĩinĩ wa Theophilus Media Limited kana Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nĩ twakorwo twanyitanĩra na ndungata ici cia Ngai mahoya na twakorwo twakĩmenya nĩ waingĩra twakiuga tũgĩgweterere tũtikaraihie rũgano mũno ta Paũlũ kana kĩhunjio mũno ta Paũlũ na nĩ tũrona nĩ ũkire. Ngai akũrathime. Wĩ karibu mũno nĩgetha ũkĩgeithie kanitha wa Ngai. Thank you. Thank you. Ngai witũ arogocwo na mbarario mũno makĩria na atũgĩrie mũno makĩria. Nĩ ndakena nĩ rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ Ngai kũnjiguĩra tha kundirikana na kunjika wega. Muthenya mwega wa Sunday ni mweri cigana ni 20. Ni mweri 20 kana ni mweri cigana ni mweri 20 Sunday ya mweri 20. Mweri naguo ni wa 8 mwaka naguo ni wa 2023. Amukira ngeithi ciakwa na ngatho ciakwa cia mwanya. Ngai witũ arokũrathima mwĩroreri wa Theophilus Television na Theophilus tugaga ni mũrata wa Ngai. Gatia Ngai njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Gĩthiri na makĩria ma ũguo nĩ honokete na Kristo Ngai nĩ mũrĩithi
na muhonokia thiini wa ngoro yakwa ngoro yakwa ina kirigiro kia muoyo wa tene na tene kuma itigana aria twatiganire Sunday aria tukoretwo twinao kiumia kiu Ngai witu nejikite wega tukakunyita ugeni thiini wa tabarira-ini itu ya hema-ini ya gitungano utungata-ini witu wa rucini rwa umuthi tutungate uria Ngai thi Ngai muriu na Ngai roho mutheru ekwenda na ngagucokeria ngatho niwe wiroragira Theophilus Television Ngai akurathime we uturumagirira mwena wa YouTube channels citu Ngai witu akurathime nawe subscribe ite Ngai akurathime nawe utasubscribe ite Ngai akurathime uge subscribe Ngai witu rogwika wega nawe uturumagirira mwena wa Facebook thiini wa official page citu na yakwa itagwo Rev Rachel Rachel Wakuria official page yako ni Rachel Wakuria YouTube ni Rev Rachel Wakuria ya Bishop ni Bishop John Githiri YouTube na Facebook no official page yake no Bishop John Githiri ne official ndo natadisejia dimite wa Waithiras kai tuni muyoke kuna model ngethe igena difference niguo Ngai witu ni mwega na ni mutheru na ni mwihokeku mothe no magutuma wira wa Ngai wagirire amen no kinyanire niguo so karibuni sana na Ngai witu amwike wega Ngai witu amurathime ari na rithe witu na ni wega ni tondu wa Ngai ni atwihokera ihinda riri twi thiini wa hema-ini ya gitungano ni tugukoretwo twathoma thiini wa ibuku ria Zekaria 3 niyo ngigwetagirira na ngimenyaga no uguka na twathoma kamuraini ka mbere ndamenya hakiri no ria Ngai witu akuhaririirie naguo mandiko maroiga atiriri ningi aracoka aranyonia Joshua muthinjiri Ngai uria munene arugie mbere ya muraika wa Jehova nake mucukani akarugama hau guoko-ini gwake kwa urio nigetha amugendere ngukoretwo ndera andu aya Ngai atiriri angikorwo Joshua muthinjiri Ngai ni agendagirwo ni Saitani ri na ithuĩ tũrĩ a nyũmba ya ũthĩnjĩri ri tũrĩ a nyũmba ya ũrawi ri tũkwaga kũgenderwo ni Saitani nĩkĩ ũguo Saitani no nginya akorwo arĩ wĩra-inĩ nigetha onanie hinya wake na nigetha onanie ũhoti wake mandĩko matwĩra atĩrĩrĩ nake Jehova hau tũtigũkinyĩte nake Jehova arera mũcukani atĩrĩ ũrokumwo nĩ Jehova we mũcukani ũyũ ti-itherũ Jehova ũrĩa wethurĩire Jerusalem arogũkũma githĩ mũndũ ũyũ tiwe gĩcinga gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ Ngai akĩarĩrĩria Joshua nĩ tondũ wa ũtungata wake Saitani ona amũgendeire Ngai nĩ amwarĩrĩirie na Ngai akĩmũtetera na Ngai akĩmũkũma agĩkũma Saitani ũguo Saitani rĩ kwĩ handũ hangĩkinya akũmwo nĩ Ngai handũ hakinya agakũmwo nĩ Ngai we waremwo nĩ kũmũkũma tondu haria Joshua riri ari handu haceke ari handu hakunderu ari handu atangihotire kwiyaririria no Saitani uria wamuhatiriirie ri agikomwo ni Ngai tondu Ngai amukonfirmire akiuga githio ti Joshua gicinga gicomoretwo mwaki-ini uguo ni Ngai wa mukumi ni Ngai wa mukomire na ni ngoiga atiriri ihinda-ini riria turiri athinjiri Ngai na ariithi mutikaigue mwena thina mundu akorora atungata Ngai na ngoro imwe meciria mamwe wagenderwo ni mucukani arikumagwo ni Ngai wagenderwo ni Ndamathia arikumagwo ni Ngai wagenderwo ni Saitani arikumagwo ni Ngai mandiko makoiga atĩ kamarĩ gatatũ nigetha tũrĩkie tũingĩre ũndũ-inĩ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie na rĩrĩ Joshua arehumbĩte nguo irĩ magigi agĩkĩrũgama hau mbere ya mũraika ndera andu atiriri tukuo turia twihumbite twi magigire ona ni karia humbitwo ke magigi karia ndiracukirwo ri Ngai ni atuma muraika kiagathengie nigetha Ngai ahote kungumira Saitani na nigetha Ngai angumire daimono nigetha Ngai angumire Ndamathia na ngumire mucukani hau niho tugukinyite wow yes thank you twacokia ngatho ni tondu wa utugi wa Ngai na tha cia Ngai na ni ngatho Maya Bishop ni kiugo kiu niguo thini wa Zekaria chapter 2 na no igua uhoro wa gakuo gaka ke magigi niguo kare na mundu gwitu kahumbirwo Joshua ati nake Jehova rera mucukani atiri urokumwo ni Jehova we mucukani uyu ti-itherũ Jehova uria wethurĩire Jerusalem arogũkoma akirugithe mundu uyu tuwe gicinga gicomoretwo mwaki-inĩ nake na rĩrĩ Joshua ucio arehumbĩte nguo ĩrĩ magigi
agakĩrũgama hau mbere ya mũraika nake mũraika ũcio arakĩarĩrĩria andũ arĩa marũngiĩ mbere yake, aramera atĩrĩ, mwaũre nguo icio i magigi. Ningĩ aracoka arĩra Joshua atĩrĩ, ona nĩ ndũmĩte ũthirũ nĩ waganu waku na nĩ ngũkũhumba nguo horo o ĩrĩa ĩgemetio mũno. Na rĩrĩa gũthoma kiugo gĩkĩ Bishop, nĩguo tona kũrĩa ndĩ kũrĩa thĩ ndaigua, nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa rĩrĩ, kana hakiri ciakwa hĩndĩ ĩyo nĩ ngwĩciragia ũhoro wa gakuo ke magigi. nĩguo Gakuo ke magigi mũndũ nĩ ehumbaga, kana ũkahumbwo nĩ andũ gakuo ke magigi. nĩguo Mũndũ akehumba kana ũkahumbwo nĩ andũ, kana ũkahumbwo nĩ mũcukani. No thutha wa gakuo ke magigi nĩ kũrĩ gakuo kahoro nĩguo na gakuo gatheru. Ithuĩ ndũigua atĩ nĩ ahumbirwo atĩ one nĩ ndũmĩte ũthirwo nĩ waganu waku wothe, nĩguo nĩ ngũkũhumba nguo horo. Nguo horo. Ehereirio waganu. Koguo gakuo gaka karĩ na Joshua nĩguo nĩ gake ka waganu. Rero one nĩ ndũmĩte nĩguo ũthirwo nĩ waganu. Ngwendaga kwaria atĩa ngiuga ũguo, njuge atĩrĩrĩ, tũkuo twĩ magigi nĩ tũkoragwo tũrĩ kuo nĩguo na nĩ tũingĩ, na andũ nĩ methagĩra gakuo ke magigi otagakorwo na Theophilus Church ĩhumbĩtwo. Gakuo ke magigi goka gagabandĩkwo, no gakorwo kaumĩte kũrĩ ithuĩ tũkahaka kana tũkahumba. Na nĩguo kũrĩ wahoya atĩ Ngai angĩkorwo ũndũ-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ ũndũ tũrecukĩrwo nĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ, Ngai atũrekere tũtigakorwo nĩ ithuĩ tũhumbĩte kĩgongona kĩa Ngai gakuo gĩkĩ ke magigi. Nĩ kũrĩ gakuo mũndũ ahumbagwo ka magigi nĩ andũ makĩgeria gũkũhaka gĩko, gakuo ta karĩa karĩ na Joseph. nĩguo Joseph bũrũri-inĩ wa Misiri nĩ gakuo ahumbirwo nĩ mũtumia wa Potifaru. Rĩrĩa ekĩrirwo gakuo gaka na agĩtigwo na gĩcũrĩ nĩguo gĩa kĩrĩa gĩa burana, nĩgetha onanie kĩ kana gĩa tũkiuge kĩa nguo ya Joseph, nĩguo nĩgetha onanie kĩ, onanie atĩ ti itherũ endaga kũhaka kana gakuo kau endaga atigĩrĩre mũtumia wa Potifaru nĩ akahumba Joseph. Gakuo kau ke magigi nĩ Joseph tu wehakĩte gĩko, no nĩ gakuo kendaga kũhumbwo, kahumbirwo Joseph nĩ mũtumia wa Potifaru, nĩgetha onanie atĩa mũndũ ũyũ ena gĩko, nĩguo na mũndũ ũyũ ti mwega, nĩguo tiga nĩ Ngai wokire akĩingĩrĩra ũndũ-inĩ ũcio. Koguo nĩguo ngwendaga kuuga atĩ rĩu gũthoma kiugo gĩkĩ nĩ kũgĩa na revelation ya rĩrĩ, andũ nĩ makaga andũ nguo ĩ magigi na gakuo ge gĩko, na nĩ gakorwo ge gakuo koru tondũ rĩrĩ nĩ karĩ igenyo, nĩ karĩ gĩko, nĩ karĩ ũndũ ũrĩa andũ mariuga, nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa marĩaria. No gakuo kau ke magigi thutha wa kahumbwo Joseph, ti atĩ Ngai ndangĩahotire kũgirĩrĩria atĩ Joseph ndakahumbwo gakuo gaka, no nginya Joseph angĩahumbirwo gakuo gaka Bishop agerere makinya mau nĩ tondũ wa wĩra ta ũmũthĩ, nĩgetha nake ũrĩa ũhumbĩtwo gakuo ke magigi nĩ andũ kana kĩruka kana andũ amenye nĩ kũrĩ Ngai, atĩ thutha ono haki ũhumbĩtwo nguo ya gĩko nĩ andũ, tondũ gakuo nĩ gĩkorwo kĩrĩ gĩtangari. Ta rĩu gatambaya gaka ingĩthi ndĩkaigĩrĩire haha gĩkuonekana nĩ gĩtangari, nĩ njemanie na rĩtwe no uma na gakuo na gatangari, uma na nguo thaka no uma na gatangari kũigĩrĩire haha. Koguo Joseph ahumbirwo gakuo ke magigi nĩ andũ, no ima hau nĩ athire Ngai akĩmũhotanĩra, thutha Ngai akĩmũhumba nguo theru na nguo horo, akĩmũtua barũthi kana ambassador bũrũri-inĩ wa Egypt. Koguo rĩ Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru. Rora ũhoro wa Danieli, nĩ wokoretwo gĩtũruta ũhoro wa Danieli. Danieli nĩ methire ũndũ ũrĩa mangĩamũthitangĩire atĩ magĩcokania ndundu nĩgetha mamũhake gakuo ke magigi, mamwĩkĩre gakuo ke magigi, macokania ndundu moranirie atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũgwĩka mũndũ ũyũ gũgĩtuĩka athitangwo na maũndũ ma kĩgongona, athitangĩrwo ũhoro wa Ngai ũcio wake, na noguo athitangĩirwo nĩguo makĩmwĩkĩra gakuo geke ke magigi. No Ngai agĩũka akĩmũhumba nguo horo theru na nguo horo, nĩguo. Koguo nĩguo kwendaga gũkũmĩrĩria na ngwĩre
nĩ kũrĩ nguo nyingĩ andũ menda kũhumba andũ nguo ici cina gĩko no nĩ kũrĩ igũrũ no igua akomirwo nĩ mũcukani agĩkomirwo nĩ Ngai mũcukani akomirwo nĩ Ngai akirwo ũrokomwo we mũcukani akirwo githĩ mũndũ ũtigĩcinga kĩrĩa gĩcomoretwo gĩkũrĩtwo mwaki-inĩ koguo Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai wagĩrĩire kũgocwo koguo tũtingĩhũra gĩthũri ithuĩ tuge tũrĩ atheru tũtiagĩte gĩko we gũkorwo na njĩra ĩngĩ kana ĩngĩ niĩ ndĩ Rachel Wangari nawe nĩ twĩ founders of Theophilus Churches so kwa hiyo korwo nĩtwĩkĩrĩte kĩgongona gĩko Jehova arotũrekera na warĩa maroka ta mũtumia wa Potifaru gwĩkĩra kĩgongona gĩko marokomwo nĩ Ngai ithe Ngai mũri na Ngai roho mũtheru na Ngai arohumba Theophilus Church na Theophilus TV na Theophilus Media Limited aromĩhumba nguo theru na nguo horo nĩ tondũ wa wĩhokeku wake na tha ciake na twacoka twerwo atĩa nguo ĩyo nĩ yarĩ ng'emie so after Joseph kũhumbũka kuo ke magigi oimire mũgemie na thũmbĩ ya ũbarothi igũrũ rĩake na Ngai akĩhotana thutha wa Shadrach, Meshach na Abednego ona no mahumbũka kuo ke magigi moimire mwaki-inĩ nginya ũmũthĩ nĩ tũthomaga na tũkaigua ũhoro ũcio koguo reke itweterere Ngai na twĩhoke Ngai amen ngĩongerera hanini ũhoro ũcio wa Danieli rĩ tondũ nĩ tũthomete rĩ Mũthamaki Dario nĩendete mũndũ gwĩtwo Danieli nĩguo maandĩko moigaga na Mũthamaki Dario kiugo kĩa Ngai kiugaga we nĩaiguire ruo mũno no agĩtwarĩrwo watho nĩ a Media na Persia na makĩmwĩra watho witũ ndũgarũragwo na ndũcenjagio ũguo watho witũ nĩ ũrũmagĩrĩrwo Danieli ndarũmĩrĩire watho wa Persia kana wa Media kiugo kĩa Ngai kiugaga mathire kũmũthitangĩra nginya mahoya ĩtanjĩra athuri agima mabarothi andũ 120 thĩinĩ wa bũrũri mũgima magĩthiĩ gũthikĩria mahoya ma Danieli Jerusalemu atĩ matwaraga riboti atĩrĩrĩ nĩ ekũhingũrĩte ndirica arorete mwena wa Jerusalemu akahoyanĩrĩire akiugagĩrĩria andũ agima nĩ kuga gũtiarĩ ũguo na mũcaramarĩaga wa tũhũ matiandĩkĩirwo gũtuĩria Danieli matuĩrĩirwo mathurĩtwo nĩgetha mateithĩrĩrie mũthamaki gwathana bũrũri no magĩthiĩ gũtuĩria andũ arĩa marahoya manĩrĩire magĩkora Danieli na kwanja tiga ũguo makĩmenya nginya mathaa make ma kũhoya makiuga ahoyaga mũthenya ũmwe maita maigana matatũ rũcinĩ na thaa 7 na hwaĩ-inĩ na ahoyaga ahingũrĩte nyũmba yake ya igũrũ arorete na Jerusalemu ũguo rĩ Ngai witũ aroteithia kanitha wake na nĩguo iga Danieli athitangwo kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ tondũ nĩ agĩthitangirwo mathire makietha kĩũndũ tondũ nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ nĩ maburoga ma hĩndĩ ĩyo magĩetha kĩũndũ magĩkĩigĩra metha-inĩ mbere ya mũthamaki mathire me mabarothi marĩ anene makĩmwĩra mũthamaki witũ Mũthamaki Dario ũrotũra tene na tene na gũkũ nja andũ othe maroiga nowe matũra mothe kaunti ciothe mũthamaki witũ andũ maroiga nowe no matiramwĩra ũhoro wa mũhoi Ngai magĩthiĩ makĩmwĩra nĩ tũracirire tũrĩ abarothi andũ othe makũinamĩrĩre thikũ 100 makũhoe ta Ngai mũthamaki akĩigua nanga hau nĩ hega we gũkĩgocwo no ũthũre kũgocwo ndũngĩthũra kũgocwo na ndũngĩgumo na ndũngĩthũra kwambarario na makiuga atĩ na mũthamaki ũthikĩrĩrie haha tondũ ũndũ ũyũ nĩ ũndũ very serious nĩ arĩa mataraga mũthamaki ũndũ ũyũ nĩ ũndũ very serious mũndũ ũrĩa ũtegũkũinamĩrĩra tũracirire tũrĩ abarothi ayohete wĩra aikie irima-inĩ rĩa mĩrothi thutha thikũ 100 tondũ nĩ mamenyaga mũndũ gwĩtwo Danieli ndangĩinamĩrĩra mũthamaki nĩ mamenyaga mũndũ gwĩtwo Danieli ndangĩhoya mĩhianano na nĩ anegenagĩrio mĩhianano ĩyo atĩ andũ matindaga makũmĩte caitani tũrakũma kĩkĩngĩ tũgũkũma caitani tũgũkũma mũcukani tondũ nĩwe thũ itũ nĩ ũngĩigua nĩ tũrakũma caitani mũno rĩ nĩwe ũkĩrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa caitani kĩrĩa tũrakũma nĩ caitani nĩ ndamathia nĩ mũcukani nĩtwanyitanĩra so ũguo Ngai witũ agĩteithia Danieli na akĩhotanĩra Danieli tondũ athiĩ kwĩ mũthamaki rĩrĩa
muthamaki atwarirwo riboti ati mundu ndanainamira mihianano, mundu ndanakuhoya niwe guikio irima ria miruthi, na hindi muthamaki ni asainite ki iroa. Muthamaki amurorire akimwira Danieli, Ngai waku arokuhotanira tondu niwe Ngai wa Daniel, no watho nducenjagia na watho ndugarurukaga, na kio kiugo kia Ngai oguo watho utacenjagia wa Media na Persia, no guo kiugo giki gitacenja kaba kurumirira kiugo giki tondu watho wa mundu wandikitwo ni mundu ndungiiganania na watho wa Ngai. Na Danieli agikio irima ria miruthi, muthamaki niwe warigirie irima-ini akimwira Danieli, Ngai ucio waku wendete arokuruirira na nowe warokire rucio tene. Danieli, ni urahotanirwo ni Ngai waku? Danieli akiuga ni arandumanire, ni aratumire araika. Riria muthamaki aiguire Danieli ti murie, atumanire ihenya arutwo tondu we ni amenyaga muthamaki ni oi Ngai wa Danieli ni Ngai. Uguo ndukana make ni uria andu maragutwiria, ndukana make ni uria andu maroiga, no riri Ngai ni Ngai. Na Ngai niwe uhuthagia wira, na Ngai niwe ukumaga ndamathia, na Ngai niwe ukumaga saitani. Uguo gutiri no nduri na thina. Uhoro wa gakuo kahoro ni ndanyita, ndaririkana ira tukiri na coco wa kigongona anjire gakuo gaka kae magigire kau kwaragia uhoro wako ri ati mutumia wa Potifa ri atigirwo akanyitete no kiria gia thiini wa mundu gwitwo Yusufu ndahotire gukenyi atigirwo anyitete gakuo kariko gicati kiu atigirwo kwanja kiari kia naironi ni kiria gitaragwo gikoima thandi to hindu gutie kiri nguo cia rina ni gatani muthemba mwega na ni kiria giakota kiria kia George giakwo kiri ihite uguo mwena umwe atigirwo na gicati kiriko atigirwo anyitete gicati kia muthemba ucio no kiria kiari thiini wa Yusufu mutumia muthamaki ndatigirwo na tondu ingira na kio thero ri athirie gikora andu mararota akamataurira iroto agithie gikora andu meko akamateithagia no mutumia nyitete gicati yo atia uguo andu ona aria mangitunyita migwate na gutigwo na icati no kiria gi thiini witu kiugo kia Ngai gitingioheka arwaru no mekuhona aria mohetwo no mekuohorwo aria mekorokoriri no mekuhingurirwo na no tuguthi na mbere he hindi Jesu arakarire ni horo riake mathiire mbweyo I'm here today and tomorrow ngihunjagia na ngirutaga daimono. Go and tell that folks I'm here today rucio na tigo uguo ngihunjagia ngirutaga daimono. Uguo ni daimono turaruta andu ni kuhunjia turahunjiria andu mahonoke. So uguo Ngai witu ni mwihokeku andu othe makome delivered thiini wa ritwa ria Jesu. Amen. Wow, Ngai witu koguo tuhotanire na twike wega ni tondu wa wega wake no tugi wake na turothie na mbere kumwihoka na kumwirigirira we wiki. Koguo nawe we uratwirorera hau auga kuke magigi karia uhumbite akuka wikiritwo eterera ndukae kung'ang'ana negenagio ni Joshua niguo hakung'ang'ana hakupigana tondu turero tutiruaga na mwiri na thakame ni avataraga kundu kumwe gukira ni tondu wa wihokeku wa Ngai na cia Ngai ndi akenirio ni khoya ria my sister na Ngai amurathime gwitwo nyinashiko aroigire atiri Ngai ndaneana ndungata ici ciaku ria ratuhoyagira ndaneana Bishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuri umateithie haria ihinda ria mabati kwaria mahiundu waku na haria mabati gukiro mateithie gukira koguo ningi nakio ni Joshua ndaririe tu owarie tu amen edi akirire Ngai mwenyewe akionania na ritwa ria Ngai rikigocwo koguo gakuke magigi gatiagaga no toguo awa Bishop oiga ati mutumia ucio atigirwo na gacati anyitete Joseph ni amonyoka teni evidence na evidence na ya Joseph ri uthi kuhunjia njera agicoka kuma njera iyo ri oimire ambassador akiume governor na kwaja oimire hindi ya ng'aragu riria thi yanyotete ni kiugo kia Ngai yabataraga ni mugamba wa Ngai kirindi giukaga kuri mundu wa Ngai riria kinyotie ni kiugo kia Ngai tondu kirindi ni kinyotu ni horo wa Ngai na muthamaki uria mutumia wa Potifa atangiarotire anyotere nyota wa kurutaurirwo kiroto Joseph angiario thero no akirota narota kiroto kiu nikio kiarutire Joseph ki ugu ni thina utumaga andu a Ngai metho
na andũ a Ngai matiethaga thamaki, athamaki nĩo methaga andũ a Ngai nĩgetha rĩrĩ nyota ũrĩa wĩho wonekane wa kiugo kĩa Ngai na rĩrĩa ũgũtũra mwarĩ wa ithe witũ na nĩ ngwĩraga na ngakũũmĩrĩria ndĩkuo kana itarĩ kuo ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩgetha ũrĩe na ũnyue. Ngai ndaremetwo nĩwe, Ngai ndaremetwo nĩ nyũmba yakwa, Ngai ndaremetwo nĩ kanitha wake. Tũtikainamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, tũtikainamĩrĩra mĩhianano. Ngai ndaremetwo nĩwe, Ngai ndaremetwo nĩ ithuĩ. Na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai wa Elijah, nĩ Ngai wa Elisha. Kwagĩa ng'aragu kũrĩ ũrĩa ekaga, kwagĩa thĩna kũrĩ ũrĩa ekaga, kwagĩa mbara ya Ahabu na Jezebel kũrĩ mbara iria Ngai arũaga. Tũtingĩcenjia muonere wa maũndũ na ndingĩcenjia mũiguĩre wa mũgambo wa Ngai na ndingĩmaka. Na nĩrona ũrĩa ndĩrarĩa ngima nene ona na ngethamba wega tondũ nĩ ihinda rĩa leaf ũthikĩrie ũrĩa Ngai areka atĩa, ũrĩa Ngai arenda. Ngai nĩguo athiĩ ũguo nyonia njĩra, tondũ ndonio njĩra nĩ andũ nĩ mekũhĩtithia. Ithe ndĩronete ithe tũgĩtũmĩrwo atĩ kĩrĩa twĩkĩre ngari maguta agatũtwarwo kũ, tondũ ũkonimani nĩ hĩndĩ ũingĩhĩte. Ndũkarũmĩrĩra mũgambo wa mũndũ, rũmĩrĩra mũgambo wa Ngai. Gũtirĩ wakiri mũnene ũkĩrĩte Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. No nĩ kũrĩ mawakiri ta marĩa mohorithirie mũndũ ũgwĩtwo Jeremia makiuga mũndũ ũyũ ndekuonera thĩna moko-inĩ ma kĩgongona, makĩrũgama makĩgiria Jeremia oragwo, makĩrũgama makĩgiria Jeremia athĩnĩke. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ tarĩu atungatĩrĩria marakũhũrĩra thimũ ũkaigua mũndũ ũcio na kiugo kĩa Ngai nĩ arakũũmĩrĩria na Ngai amarathime na meke wega. No menye haha kũrĩ o marakena na kũrĩ o maraigua nĩ maiganĩra, no ndũkamakio nĩ mũndũ. Makionekana matũ maku nĩ maraigua mũgambo wa Ngai, makionekana maitho maku nĩ marona hinya na ũtorania wa Ngai. Tũtikũrũmĩrĩra mũgambo wa mũndũ, tũtikũrũmĩrĩra makinya ma andũ, tũtigwĩka ũrĩa andũ mekaga, tũgwĩka ũrĩa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia. No ũnyite kĩrĩa kĩroranio, tũtikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Ngai witũ ndaremetwo nĩ ithuĩ, na Ngai witũ nĩ Ngai ariũ na ithe witũ tondũ nĩ mũhotani. Ngai witũ nĩ mũhotani. Wĩra ũrĩa ngũhete nĩ ũkũigane, wĩra ũrĩa ũhete nĩ ũigane. Tũtirĩ wĩra tũgũthiĩ gwetha na nja, gũtirĩ ciĩbarũa tũrutaga, gũtirĩ mĩgũnda twĩnayo twendagia, na nakũu nja tũtirĩ mabiacara tũgũthiĩ gwetha makambuni-inĩ kana kũndũ kũrĩa kũngĩ. Tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai tuone ũrĩa Ngai arenda. Amen. Tondũ nĩ mwega. Amen. Na nĩ mũtheru. Yes. Reke turugame, nitasimama imara. Amen. Nilitetea jina la Yesu Kristo ni kwa sababu yeye ni mwaminifu na yeye na ndukaririre ati Theophilus ugo tore Yesu Kristo eririe rutwoke Ugo damera. Wow. Damera tiga ikorera githire kana recho mwirĩrĩrei andũ a Ngai nĩ ihinda rĩanyu mũndũ kũrũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai. Gũtirĩ ũndũ tũtamũthomithĩtie, gũtirĩ ũndũ tũtamwĩrĩte, gũtirĩ ũndũ mũgeni ũroka matũ-inĩ manyu. Nĩ maũndũ mothe maigue na maiguĩte. Thank you. Thank you. Tui mitambo-inĩ ya Theophilus Television na njĩtagwo Reverend Rachel Kuria wa Githiri na twĩna our Archbishop John Githiri na twĩ thĩinĩ wa Theophilus Television. Na ndionaga andũ aingĩ maroragia nagia atĩ rĩtwa rĩa Theophilus nĩ kĩĩ. Nginya ũngĩra arandĩkĩte hau. Ndĩmuonaga harauga atĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩa kũguoyohia we. Rĩtwa rĩu ti rĩa kũguoyohia. No rĩguoyohie ndaimoga. Rĩrĩ ũguo aroiga nĩguo. Tagarũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ. Nĩguo yohagia Saitani. Tondũ Theophilus nĩ mũrata wa Ngai na mũthikĩrĩria rĩithi na thĩnjĩri Ngai. Ndamenyekaga oimĩte kũ, ndamenyekaga athire nakũ, ndamenyekaga atariĩ atĩa, ndoĩkaine kĩhumo gĩa. Ona niĩ baba itũ ndarĩ mũthĩnjĩri, ona ndarĩ cibũ, arĩ wocimeni wa Gathanjĩ thukuru. Baba nĩarangagĩra mbembe cia mama wanyu. Ũguo nĩ rĩtwa rĩa kũrigithia andũ. Mami tũ mũrĩmi wa mabuti. Kwanja wauga njũrĩmagia marĩa manene. Ndonyita. Rĩtwa rĩrĩ kiumĩte kũ? Ũguo nĩ rĩtwa rĩa Ngai na nĩ mũrata wa Ngai. Na nĩ rĩbĩkĩtwo mũno rĩkahingũra macukuru, na ongera macukuru macio mahingũrĩtwo mokĩte thutha witũ, na rĩkaigwo mũno na rĩkahũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No rĩtwa Theophilus nĩ mũrata wa Ngai na tũtikoragwo na mbara narĩ. Na rĩ thĩinĩ wa Biblia. Ona ithuĩ tũtirĩ taũkagwo tondũ nĩ rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo ũrĩa nĩ rĩtwa rĩa kũguoyohia Ngai akũrathime we wĩna revelation ũcio nĩ witũ. Ũcio kwanja nĩ wa deliverance.
Yes. to nĩ mwega na nĩ mũtheru reke twambe tũingĩre thĩinĩ wa ihinda rĩa gũthathaiya nĩgetha tũthathaie Ngai thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ĩtagwo hema-inĩ ya gĩtũngano. Nĩkĩ gĩatũmire tabarĩra ĩno tũmĩte hema-inĩ ya gĩtũngano? Nĩ harĩa Jehova Ngai erire Musa thĩinĩ wa Exodus baada ya kutoka katika nchi ya Misri, baada ya kutoka katika maovu. Ngai akiona andũ aya matiarĩ na handũ macemanagĩria, we Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na kĩrĩndĩ gĩa Isiraeli, na Ngai nĩ abataraga mũthĩnjĩri Ngai. Hau niho Isiraeli megĩrĩire na mũthĩnjĩri Ngai wa mbere kuma Maringa Iria Rĩtune, na niho magĩire mũthĩnjĩri Ngai wa mbere. Kĩrĩa kĩambire kuonekana nĩ mũthĩnjĩri Ngai wetagwo Harun na sons ake ana. Musa akĩrwo nĩ Ngai nyamũrĩra Haruni na ariũ ake maitĩrĩrie maguta nĩgetha Haruni atuĩke mũthĩnjĩri Ngai mũnene andungatagĩre. Koguo hau niho Musa erirwo nĩ Jehova, ndenda ũthondekere hema ya gĩtũngano. Nĩkĩ gĩatũmire itũ hema ya gĩtũngano? Isiraeli marĩ rũgendo-inĩ merekeire bũrũri wa Misri. Koguo ti kĩgongona gĩakirwo permanently, nĩ hema ya mbago. Jehova Ngai akiuga atĩ hema-inĩ ĩyo, na Musa makĩrwo make mbere wa hema nĩgetha Isiraeli matigatonyage kĩgongona-inĩ moragwo nĩ Ngai nĩ tondũ wa waganu. Hau niho Musa thondekire hema ya gĩtũngano, na akĩrwo nĩ Jehova Ngai amĩitĩrĩrie maguta, ĩitĩrĩrio maguta ĩkĩamũrwo gũkĩigwo indo ciothe cia kĩgongona. Koguo Isiraeli makĩrwo, kana Musa akĩrwo ere Isiraeli atĩ haha niho Jehova Ngai arĩũkaga, niho Ngai amerire ingĩgoka ngore mwaki wa kĩgongona wĩ mũhoru nĩ ngahũndũka, kana ngore kĩgongona kĩna gĩko nĩ kũhũndũka ngahũndũka. Koguo nĩkĩo gĩtagwo gĩatũmire ĩtwo hema-inĩ ya gĩtũngano thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus. Nĩ njokere mũno rĩtwa rĩrĩ hema-inĩ ya gĩtũngano, oguo tũmĩtaga kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩarĩ gĩa gũtũnganaga na Isiraeli, na Musa na Haruni nĩo magĩikaraga kũu. Ũmũthĩ tondũ matitũire, nĩ niĩ twĩna Archbishop John Gĩthirĩ, na niĩ Rachel, nawe na timu itũ ĩrĩa twĩnayo gũkũ twĩ hema-inĩ ya gĩtũngano nĩgetha tũthathaie Gatũrũme, twambararie mũthamaki wa thamaki na tũnenehie rĩtwa rĩa Ngai. Koguo reke tũingĩre thĩinĩ wa gũthathaiya nĩgetha we wĩ hau tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya gatagatĩ-inĩ ga tũkuo tũtũ tuothe twĩ magigi. Kũrĩ mũndũ tũrathiĩ rĩngĩ ũrĩtwo nĩ hinya nĩ maũndũ marĩa mothe mabandĩkĩrĩirie ciande-inĩ ciaku. Aroiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩake thĩinĩ wa Psalm 55 verse 22, cast that heavy burden unto the Lord. Araiga rekererie kĩmũrigo kĩu kĩritũ ũkĩrekererie Jehova, nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mũnene. Amen. Koguo nĩ tũkwamba gũikĩria hanini nĩgetha tũnengererie worship band ihinda nĩgetha kuma hau tũingĩre thĩinĩ wa tũthiĩ na mbere na ũrutani na mũno makĩria mahoya. Amen. Thank you. Karibuni team. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tawa manyu todo dumane woka dumanene kodo gwothe matawa ne mahwatio watiai matawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gushoka watiai mata wamanyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka mata wane mahwatio hakuhe mohikania niaroka nwarekinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria watiai matawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa nĩ mahwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja watiai matawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa nĩ mahwatio watiai matawa manyu more nawe do monene mwathanie hakuethoka matawa nĩ mahwatio.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Magitherera roho mutheru agĩũka igũrũ
twagucinirwo twagukumia twakwambararia hinya waku Mwathani, hinya munene Ngai waku utangitorio twagukumia Ngai wina hinya munene akameini ya Jesu
Tunakuabudu asubuhi ya leo. Uinuliwe milele, uhimidiwe milele, mtakatifu wa watakatifu, wewe uketie kwenye kiti chako cha enzi. Asubuhi ya leo twakwera wi mutheru, twakwera wi mutheru, guthera wi mutheru, gutugera ni utugerete kona na hiyo ni unenehetio. Haleluya, haleluya. Hallelujah, yes, oh, hallelujah, yes, oh, mwene, iwe mwene, matoga agerio, hallelujah, matoga agerio, matoga gerio, aliama oyaga, oh, na Yesu mwene, iwe mwingine, neema akenagio, aliama oyaga, haleluya, neema akenagio, aliama oyaga, haleluya. Makenavyo ariama oyaga, haleluya, nanje somwene iwe mwingine, maga shagera ariama oyaga, ayayaya maga shagera ariama oyaga, Yesu, haleluya. Yesu twakwambararia muno ni tondu wi Ngai, twagutugiria muno ni tondu ni uri tha ona ni uri hinya mwingi. We Ngai ni uri uhoti, we Ngai ni uhotaga. Thikiriria makaya na mathaithana maitu tondu witagwo Ngai. We uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nĩ twagũtũgĩria, we uikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru nĩ twagũtũgĩria,
wewe Jesu muthamaki wa thamaki, we uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai ni twagutugeria, we uratoranirie gikuini na uratorania uthamaki-ini wa nduma, ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki, ritwa riaku rironeneha, we uiyuritwo ni tha na utugi. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku, na ndametiria hinya na ugitiri uria umanaga na kuriwe aria turanyitanira nao turi thiini wa studio, aria turanyitanira nao mari thiini wa mitambo-ini, othe ndamaiga moko-ini maku. We Ngai uhotanaga tuhotanire, we Ngai uruagirira andu aku turuvirire, we Ngai uiguagira andu aku tha tuiguirire tha. Ni thengio Mwathani muriithi mwega, ni tondu ni ugutuiguirira tha. Ni thengio Ngai wa iguru, ni tondu ni uguturuirira. Ni thengio ni tondu ni ugutunyita guoko, ni thengio ni tondu niwe twihokete. Mbara ciothe ni ciaku, niwe murui njorua, uhotani ni waku. Uraririe na Jehoshafatu, uramwira weimire kiharo athie mbara, no ni ukumuhumba uhotani. Ndunaconora Jehoshafatu, ritwa riaku rirotugira. Uhotani no uramuhumbire ni tondu ni uri uhoti, ni twetereire kuhumbwo uhotani no torania thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you, Lord. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ibara wako wega. Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, Jehova ndakwambararia, ibara wako wega.
Jehova ndakwambararia unoimbara wa kugegania ndakwambararia rushire rw'umuthi Ngai twanyie tumagoro maine maku Ngai rushire rw'umuthi tukiambararia rĩtwa rĩaku tukigoca rĩtwa rĩaku rushire rw'umuthi Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe ũgũtigara wĩ Ngai twatĩa rĩtwa rĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku nĩ ũndũ wa ũtonania waku mũtũũra muoyo twagũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai tũkĩambararia rĩtwa rĩaku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ Ngai tũkiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesũ Nikumenya
Unaweza
Twagucokeria ngatho. Thank you nĩ rĩrĩa wanambararia moko maku, wanatũhitha rungu rwa ithagu rĩaku. Ndagucokeria ngatho. Amũkĩra ũgooci nĩ mbara wanarũa. Amũkĩra ũgooci nĩ ũhotani wanatũnengereria. Twagucokeria ngatho. Amũkĩra ũgooci mũrũi mbara. Ndũrĩ wa mĩtigĩra gatagatĩ tigagĩrĩra nĩ arĩkĩrĩra. Twakũhe ũgooci. Twakwambararia tu. Twakũnenehia tu nĩ ũndũ wa ũtugi waku, nĩ ũndũ wa tha ciaku. Ũrogocwo Ngai Ithe, ũrogocwo Ngai Mũriũ, ũrogocwo Ngai Roho Mũtheru. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa tu, twagũtĩĩa. Twakũnenehia mũno, twakwambararia mũno kũrĩ ũrĩa tũngĩciria na ũrĩa tũngiuga. Ona rĩu wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai witũ. Ũrotũgĩra, ũronenehio, ndũhotagwo, ndũnyihanyihagĩrwo, ndũragwo nĩ hinya. Twakwambararia, twagũthathaia tu. Mũkĩra ũgooci wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Nĩwe twambararia twĩ thĩinĩ wa studio ya Theophilus Television. Nĩwe twakwambararia twĩ thĩinĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano. Twiga gũthera wĩ mũtheru Ngai, kũneneha wĩ nĩ ũnenehetio. Ndambararia wĩra waku na kũrĩ we, ndambararia kĩgongona gĩaku na kũrĩ we, ndambararia wĩra waku na kũrĩ we, ndambararia kiugo gĩaku na kũrĩ we. Ndagũtĩĩa mũno, ũkoiga na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku. Kĩrĩa wambĩrĩirie nĩ kĩrĩkagĩrĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mũno, ndagũtũgĩria mũno wĩ igũrũ rĩa gatatũ. Ngai mwene hinya wothe, kĩgongona kĩa matu-inĩ, gatũrũme karĩ riri, mũthamaki ũrĩ hinya, Ngai mwene hinya, nĩwe ndatũgĩria. Ngai witũ, nĩwe ndanenehia tu, nĩwe ndatũgĩria, nĩwe ndambararia. Mwambĩrĩria wa wĩra ũyũ nĩwe ndatũgĩria, kĩhumo kĩaguo nĩ ndakwambararia. Mũnyitĩrĩri wa wĩra ũyũ nĩ ndakũgoca, mũgacĩrithia wa wĩra ũyũ nĩ ndakũgoca, mwambararia wa wĩra ũyũ nĩ ndakũgoca, mũnenehia wa wĩra ũyũ, mũtũgĩria wa wĩra ũyũ nĩ ndakũgoca, mwene kĩgongona gĩkĩ nĩ ndakũgoca. Ndagũtĩĩa tu, ndakwambararia tu, ndakũnenehia tu. Thamaka, thamaka Ngai mwene hinya wothe, thamaka kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wa ũtugi waku. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Twakwambararia tu. We've surrendered everything unto you, O Lord. May you take over. May you take control, Jehovah. Ngai ũrĩa tũrũmagĩrĩra, Ngai ũrĩa tũthikagĩrĩria, Ngai ũrĩa waragia kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ũrĩa ũgwĩka ũrĩa mũndũ atangĩciria, Ngai ũtahingagĩrĩrio, Ngai ũgeraga na njĩra nyingĩ. Ndagũtĩĩa mũno makĩria, ndakwambararia, ndakũnenehia. Farao ndeciragia thĩinĩ wa Red Sea no kũgĩe njĩra, nĩ ndagũtũgĩria.
we ukoiga ati kiugo kiranjira ati ni mihumo ya maniuro maku matumire mai meiganirire. Ni ndagutia ugacoka ugatwihokera kindu kinene. Job aroiga thiini wa Job 37 that ati ni roho waku uhithite maniuro-ini maitu. Ndagutugiria, ni ndagutugiria, ni ndagutugiria, ndakurikiria mothe utamalaki, tamalaki, tamalaki, mtakatifu wa watakatifu, tunakupenda. Jesus.
twaguthaitha Ngai witũ tuhũthĩrie ũtungata ũyũ, tuhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, tũtongorie mĩkĩre-inĩ yothe ya maũndũ, no tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. We watongoririe Isiraeli na itu na gĩtugĩ kĩa mwaki, twĩrirĩirie gũtongorio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ Mwathani. Tũkuo tũrĩa ũrona twĩ magigi tũthengerie, tũrĩa tũtũmĩte tũgerithĩrie wĩra waku ruo, tũrekere Ngai, tũrekere Mwathani. Na tondũ thũ nĩ ciarahũkĩte, Jehova rũa na thũ cia wĩra waku, arĩa mangĩrũgama ithenya-inĩ gwĩkĩra ihingo na mbaria, rũa nao nĩ tondũ no wĩra wa moko maku. Makũme na ikũma rĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Kĩgongona nĩ gĩaku, wĩra nĩ waku. Tũrũmagĩrĩra kiugo gĩaku, na gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩ gĩatorio nĩ kũhotana kĩhotanaga. Nĩ ndanyiha mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndanyiha mũno Ngai wa igũrũ, ngĩkwĩra nĩ thengio. Ti itherũ maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Thank you Lord. Hinya nĩ waku, no torania nĩ waku. He matũ ma kũigua mũgambo waku, he ngoro ya gũkwenda mũno na kwaga gũcakaĩka na gũtarania, tondũ we wĩ Ngai. Ririkana atumia ndigwa arĩa twananyitĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana ciana cia ndigwa iria irĩ mathukuru iria tũthomithagĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana athĩni aku arĩa manarĩa na makanyua kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩra ũrĩa ũheanĩte. Ririkana arwaru arĩa twananyitĩrĩra tũkarĩha mathibitarĩ. Ririkana arĩa twanarĩhĩra thibitarĩ mathiĩte Labour Ward makaga mbeca cia kuma. Jehova tũkamarĩhĩra na makoima na ciana ciao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ũndũ mwega twĩkĩte ũririkane na wonanie wĩra waku ũrĩa ũrutagwo thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Onania ũrĩa ũhotanaga, onania ũrĩa ũrũaga mbara, onania njĩra iria ũgeraga, nĩgetha maitho maya metĩkie wĩ Ngai, na nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtĩkie wĩ Ngai, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, o ta ũrĩa watwĩrire kanitha ũrorete gwĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe, tũtige gũtaranĩrio Ngai kĩgongona kĩa magutu kana gũturanĩrwo na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Tũturanĩrwo na araika aku moko-inĩ maku nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe. Ke tũtige gũtaranĩrio, ke tũtige gũturanĩrwo hamwe na arĩa manambararia mĩhianano. Ithuĩ tũtikwambararia mĩhianano. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩkĩ kĩgongona gĩtirũgamĩtio nĩ thakame ya ciana, gĩtirũgamĩtio nĩ thakame ya andũ, ona gĩtirũgamĩtio nĩ thakame ya mbũri kana ng'ombe. Kĩrũgamĩtio nĩ thakame ya gatũrũme, kĩrũgamĩtio nĩ thakame ya Jesu Kristo, ona ithuĩ tũtingĩhota gũtarĩria. No nĩ thengio Ngai, tondũ nĩ tũtumũraga kanua tũkoiga nĩwe. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, tondũ nĩ tugaga nĩ ũhotani waku. Ririkana mũrĩithi mwega. Andũ manohokera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ manahonera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ manaherwo ciana kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ririkana wĩra waku. Na kũngĩkinyanĩra tũrĩ ũndũ tũracukĩrwo ti itherũ, tekera mawĩhia na mawaganu makwa. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana ndĩ mũndũ ũrutĩte na ũrutĩire wĩra na moko maku. Thĩ ndĩagaga methahia. Kũrĩa ndĩthahĩtie thahũra nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũrĩa njĩhĩtie ndekera nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa Mwathani wakwa ndahera mehia na mawaganu ma ndungata yaku, lecho wa Ngai.
ndahera mehia na mawaganu ma andũ arĩa othe tũtungataga nao igongona-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa pastors othe arĩa marĩ rungu rwitũ, arĩa marĩ na hinya kiugo-inĩ gĩaku matongorie, arĩa wĩthurĩire gũtirĩ hĩndĩ megũtorio nĩ mbara, arĩa wĩtongoreirie matihotagwo. Jehova, gũtiagĩte mũndũ twanahe kamũtu ga kiro 2 mũhũtu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũkĩruta wĩra ũyũ tũtongorie, tũgĩtungata tũtongorie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama tachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, hata kama itachukua muda. Najua Bwana atatenda, najua Bwana atatenda, najua
Thank you. God bless you. Worship team. Turenda tuingire kiugo-inĩ kĩa Ngai na inyuĩ mwambe mũikĩrie hanini, mwambe mũhurũke hanini. Ngai amũrathime nĩ wĩra ũcio mwega mũraruta, na Ngai amũtware kũraihu. Tũtimuohete, nĩ tũmuohorete nĩgetha mũhunjie kiugo kĩa Ngai. Thank you. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Amen. Mukiriega ndungata na ngombo cia wira wa Ngai nĩ itaina rĩngĩ rĩakinya rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai na kwaria mũgambo wa Ngai. Na Ngai akũrathime. Amen. Na gwĩke wega. Amen. Na nĩngwendete. Thank you, nĩngwendete. Amen. Reke tũrute wĩra ũyũ wa Ngai rĩu kwĩ mũthenya gũtanatuka, tondũ nduma nĩ ĩroka. Tũtũrĩte twĩrĩte nduma nĩ ĩreka atĩa, nĩ ĩroka na ndĩrĩ ĩroka. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ta kĩa ruo rwa kũrũmwo, tondũ wĩra wa Ngai nĩ ũrĩ na thũ nyingĩ, no mwene guo rĩ nĩwe wĩrũagĩrĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Gĩkũyũ kiuga mũcaria ũngĩ ndamwagaga, no kĩroho-inĩ ndangĩoneka. Aca, no ũcarie mũndũ no ndũkamuona kĩroho-inĩ, no maũndũ-inĩ ma Gĩkũyũ rĩ na maũndũire rĩ no wonekane, no kiugo-inĩ kĩa Ngai ndũngĩonekana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũkũnjĩrĩte twĩna ũrutani thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 26. Kanitha wa Theophilus online members, kanitha wa Theophilus television members, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ũyũ tũrũmĩrĩire mwena wa official page itũ, tũrũmĩrĩire mwena wa YouTube, Facebook. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa Jeremia 26 kuma verse 1. Na shirika itu all the other Theophilus churches kũndũ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega, nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Amen. Na nĩ mũtheru na mũũmbe gũkirĩrĩria na gũkira tu. Weterere Ngai, gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gweterera Ngai na kwĩhoka Ngai. Tũtikanegene ta Isiraeli. Isiraeli ndũmĩrĩri ĩno ĩkinyĩre Mũtheophila kana Mũtheophilo harĩa hothe arĩ. Murata wa Ngai. Murata wa Ngai. Isiraeli marĩgũmaigaga atĩ makinyire makĩona rĩrĩ nĩ iria,
na makiambiriria gu complain twigirwa haniki tureka ni uratuherithia twaikara ona maiga Musa ti mundu wa Ngai korwo wi wa Ngai ndungitugeririe njira iriku mara thutha makona uria tuciukite koguo mutikehugire na thutha muone thuri ciukite niguo murore mbere muone ta hatari njira araiga tucuthiririe tutire maitho ni Amen. tutire maitho ndimaroreirie irima-ini niguo kuri uteithio wakwa ungiuma koguo na ithui uteithio witu umaga na kuri Jehova. Amen. Ngai akurathime. Amen. Na Isiraeli ri ona magerithirie mutharuo-ini ri ni mathikagiriria Musa na ni metikitie Ngai wa Musa na onoko ni mamunegenagia na ino no uri negenio uri ukai Ngai waku akiriku no ni kinyururi na ndukamake andi akoririo ngenyandikire TikTok radiati na niguo hoyaga ri mahoya macio maku mararegete kuhingiriria niki rito cio tiganaga nake ukamenya riri ni mundu na mundu ni onaga ta mundu na tukagia na icokia ihoreru thiini wa Thimo 15 na Ngai agatuhe ciugo cia kwaria na ithu to uronire ungi akingoni muthenya barigisi andu atatu Ngai ni mwihokeku Bwana asifiwe sana. No gutikire kindu gitu kiurite gutiri undu witu hitanite ona ithu no ruma cituraigua turona kiria TV-ini itiganite tukaigua ni kuri kanitha ihingitwo na tugakora ni hari kanitha witagwo Theophilus uhingitwo tugakora ni hari uri ungi witagwo ona no uhingitwo turaigua uri andu maraigua na tondu ni wega tumere namba icio ci hau kiria itagwo te ni cio namba iria ci thiini wa certificate ire twini iyo niyo file namba itu na iyo hau icio ci hau urona ciandikitwo gutiri kindu kirutarutitwo kana gikongongererwo na tondu wira ucio ni wa Ngai ni tukugia na icokia ihoreru na Ngai ni egututongoria na Ngai ni egututeithia no ni twamuthomeire kiugo kana ndi muthomeire kiugo hindi twathomire nawe na no nyende undirikanie ni ha tukiuga kiugo kia Ngai tikiohe kiugo kia Ngai tikiohe Paulo oho ti kiugo kia Ngai kiohirwo uguo kiugo kia Ngai tikiohe na gitiohekaga uguo ni wega kumenya maundu maria mothe tuthomete ni mama na ni mahingaga no andu matiendaga mahinge namo urathi wa Ngai ukihinga wa maundu mega ri rekei uhingire moko-ini maitu Ngai witu ni mwihokeku so uguo muigue muiganire ona ithu no kuigua turaigua no kwirwo turerwo no kuona turona uri urona tondu ni ithu na ithui no tukiroragira television-ini iria ingi na tukaigua maundu macio na tugakira Ngai ni thengio tondu ni tui kanitha ucio wa Theophilus kana we ndui ni ndiui nie uguo tugagitikira no gutire gutire warning tuhetwo gutire sermon twamukirite social media-ini na tuonire turi uhiki riboti iyo yatukorire turi uhiki wa Bishop Murata witu witagwo Bishop Charles Merie na Elizabeth Wanjiru twari kuria Murang'a na haria message iyo yokire ngimenya ndikumenyithia ndungata ino ya Ngai ndigukumakia ndikae kuhurwo ni Ngai iboko ngimenya tukurikiriria maundu mothe na ndikae guthukia kihiko kiene kana tiguo tukirikio hiki niguo ndacokire ngikimamenyithia uria gukihana na uria social media eroiga na twakirora ceceni imwe tugikora no uguo kuri na ithu tugigikira tweterere tutuiririe uhoro tureherwo na ithu tutuiririe uhoro tutware uguo turi hau na ithui na ni turetereirwo tuge uguo na tutire na mundu twina bara nake mundu uria twina bara nake ni daimono kiria twina bara nakio ni roho muru wa saitani na kiria twina bara nakio ni cioho iria saitani ohaga andu ake na turi uthu na saitani uguo wako wa mwena wa saitani onawe turi uthu nawe mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na murathime muno ndogo clarify mutikone ta mutumukiriire turamenye tutiri irwo ithu na rimwe twiritu gutiri turi twakanio kanitha wa Theophilus tutiri turi twicukirwo ni government iri iriho kana ni iri irariho tutitwakorwo na scam na tutitwakorwo na scandal yoyothe no maundu mothe meguoko-ini kwa Ngai niguo na Ngai witu ni mutugi na ni mutheru na ni Ngai munene na Theophilus ni wega umenye Theophilus ikoragwo irungu
rwa bishop witu Bishop Malai Patrick Mugai Malai ada Calvary Temple kana GCK oguo niguo tukoragwo iyo niyo abrera itu ucio niyo muciari witu wa kiroho na nitukiaritie nake na niracugurika maundu mothe uguo ri mahinda maria Daudi atengeragio ni Saulu oragira gwe Samueli nathiaga uria Samueli ekumwira nigueka niguekaga guthikiriria kana tuguthikiriria uria baba witu wa kiroho egwika atia na haria ri Ngai amurathime na mwike maundu mega ni hangite muno na nituraraniria ona riu thaici ni wonire ndoni Reverend Ithimu niwe ukuhuraga ndekumenyaga twiriera-ini na tondu riu thiku icio raigua kamemekaga baki bukegita tondu reciria no bara gutire na undu wina thina na gutire mundu twina uru nake kiria tureka no kuhunjia kiugo kia Ngai uria we na tutigucenjia na tutigutigithiria na tutoria tuturite tugite tutigakona sarakasi kanitha tutigakorwo na roho wa maheni kigongona-ini tutigatongorio ni roho wa mwitio Ngai tutongoragia riwe na Ngai witu uturithagie muno no tumenyagirire andu ana matuhe maandiko maria twathomire na ngimera ndumiriri no ndanengerwo ni Ngai kucio ni mekuririkana rucini ati kiugo kia Ngai tikiohe ataragiria mwana wake ngitariria ciana ciakwa andu a Ngai ithuĩ ni turinyitwo na ni turinyarirwo no mumenyage kiugo kia Ngai tikiohe Paulo no anyitwo no hona ikio korokoro no kiugo kia Ngai gitiohagwo uguo Ngai amurathime na mwike wega iroto kana cioneki tutamwirite itanahinga Ngai agurĩtie ũndũ ũyũ tene maũndũ mangĩ tukandĩka mangĩ tugacĩa na andũ na tukahoera maũndũ macio mũno na gũtirĩ ũndũ ũtahingĩte na kũrĩ ũrĩa Ngai atukanĩtie na njĩra iria Ngai atuonetie tũkũgerera iria tutangi disclosera mundu wina mwiri na thakame tiga nie na mutumia uyu wakwa tukerana uguo niguo Ngai oigite tukugerera haha o niguo Ngai oigite tukugerera haha tondu ngithikiriria kirindi no gikunegenia ta Musa na tutigwika uria andu marenda tugwika uria Ngai arenda na wira uyu ni wa Ngai na ni tukuhunjia thi yothe na gutiri kindu gitari kigeranio giakio ona mwana ngiuma wanu ekaga kigeria githie tu agithi grade 2 mundu akiuma agithi university ekaga kigerio kia form 4 uguo undu wothe menya ni uri kigeranio fata ni kwaga kugwa kigeranio kia Ngai ona inyuĩ andu a Theophilus kuria muri mutikagwe kigeranio kia Ngai mutikae kurituhia wira wa Ngai ta akani wa karemi mutikae kurituhia wira wa Ngai ta andu aria mana gagutĩithia kigongona gia Isiraeli uguo muikare mukiririirie na muikare mwetereire Ngai na muikare mwihokete Ngai na gutire bara itekuhotanwo na bara yothe niri thogora bara yothe niri kwinyihia kana kwiyambararia unginyihia ni ukuruwirirwo ni Ngai no ririkane he mundu muradirikaniria atiriri ati ndamerire mwaka uyu ni wa ihenya na ona ithuĩ ni tuguteng'era waririkana na riu mahenya macio to mukimonete Ngai ndakimurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe God bless you tuingire kiugo-ini kia Ngai Ngai amurathime inyuothe tukaria kirathimo kia Ngai ithe Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru na no ndirona Reverend Daniel Karanja wa Theophilus kuria Nakuru free area uko tutinahingura tondu ithuĩ ni tutiaga watho no na Theophilus kuria Mtalia tutinahingura Theophilus 44 tutinahingura Theophilus Jathaini tutinahingura ndiraria wira wa iria njui matinahingura koguo twetereire Ngai na twihokete Ngai twithini wa Jeremiah 26 niguo no ndurio ngingitariria andu aya ri tondu ni riu maci turaigua ri reke tweterere horo uke metha-ini twathitangwo na thitanguria tuguthitangwo nacio ni tugwitikira na tutiri ikinya ona rimwe ria watho tukuoya ikinya na rugendo rwa Biblia niguo uguo tutongorio ni kiugo giki turithio ni kiugo giki tumenyererwo ni kiugo giki katiga gutharia hau matua maitu ni kurumirira kiugo kia Ngai gituguithie kana gituoe gituconore kana gituruirire na gitire hindi kingiconora andu ake Ngai ndari hindi angiconora andu ake uguo ni wega gukiririria na ndukeruirire ona wanyururio ukirwo kanitha gaku ni karahingirwo to kanitha tutumwite ana tu turahingirwo kanitha wa Jesu ti muohe kiugo kia Ngai ti kiohe na ti kihinge uguo mumenye uguo
God bless you. Amen, amen, amen. We've received the blessings. Thank you. Nawe Ngai akũrathime Bishop. Nĩguo. Haya, tutonye thiini wa kiugo tondũ no tũraria kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo. Nĩguo. Na mũgĩtwĩre hallelujah nginya arĩa maratwĩrora mwena wa Theophilus Television. Nĩ wega ũgĩtwĩre hallelujah tũgakĩmenya ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ. Na Ngai witũ akũrathime na agwĩke maũndũ mega na nĩ ngatho kũrĩ atungatĩri arĩa othe matũhũrĩire thimũ. Nĩguo. Mũtuonetie wendo mũnene. Nĩguo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tungatĩri othe ũroya thimũ akauga nĩ ndaigua ũhoro ũcio ndĩrenda kũũkinyĩra. Nĩguo. Ndĩrenda kũmenya ũhoro ũcio. Ngai witũ amũrathime. Nĩguo. Nĩ mwĩkĩrĩte ngoro citũ hinya amwe maratũhũrĩra tũkahoya nao thimũ-inĩ magatũhoera. Ngai amũrathime. Ona ashirika itũ a Theophilus online members. Nĩguo. Theophilus Television members. Theophilus churches. Even Theophilus servants. Thank you nĩ that care na concern Ngai witũ amũrathime. Mũkoretwo mũgĩtũrũmĩrĩria thimũ na kũgũtũmĩrĩria. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Haya, ũngĩarauga niliamini kuna Mungu through kĩgongona kĩa Theophilus na ngĩcenjia mĩthiĩre yakwa na akaiga atĩ from 4th August so I know Mungu atawapigania mtikoro nĩ hinya ona hanini. Amen. Thank you nĩ Virginia Njoroge. Ngai akũrathime Virginia. Na Ngai nĩ mwega. Na George Machere uga hallelujah hallelujah Moyale well represented mwana wa Moyale. Amen. Asante Ngai wa mwakũrathime na gwĩke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Harĩ mũndũ atĩra do not be afraid, I am with you. I am your God, let nothing terrify you. Nĩguo. I will make you strong and help. I will protect you and save you. Those who are angry with you will know the shame of defeat. Isaiah chapter 41 verse 10 to 11. Thank you Ngai akũrathime niwe watũtũmĩra ndũmĩrĩri Ngai wa mwaro kũrathima. Jane Neneu Mumathai mũrata waku. Nĩ mũrata my friend. Thank you. Nĩaũtũmĩire Luke chapter 9. Nĩguo. Verse 23. Ngai witũ akũrathime Jane, thank you. Sofa. Magira na gĩugo. O sofa. Sofa hilo. Manĩtio. Jane nĩ ũgũtũ. Nĩguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru. Nĩguo. Thank you. Reke tũrore kiugo. Ndatanarora kiugo rĩ, ona ni ndũgame mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kwĩra atungatĩri othe nĩ ngatho arĩa othe matũhũrĩire thimũ kuma ira rũcinĩ na tũtokĩrĩte. Ũratũngirio thimũ. Wa mbere arĩ Samueli. Bishop Gacawa. Samueli Gacawa Njiriri. Thank you. Ngai amũkũrathime mũno. Na andũ arĩa angĩ othe atungatĩri arĩa othe maratũhũrĩire thimũ. Ma bishop, apostles, arĩa mendagĩra kiugo kĩa Ngai wega. Ngai amũtongorie na arathime igongona cianyu. Na tũtekũriganĩrwo nĩ bishop witũ, Bishop Patrick Mugai Malai wa kũrĩa Calvary Temple. Ngai akũrathime our dad na nĩ tũkenete nĩ ndũmĩrĩri iria tũtũmĩra haha na gũtwĩkĩra hinya na nĩ ũratwĩrire Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Ũguo Ngai akũrathime mũno wĩ baba witũ wa kĩroho. Na twĩre cũcũ wa kĩgongona nĩ thengio. Tondũ ũratũmĩrĩirie na kiugo kĩritũ mũno na kiugo kĩna ũhoreri mũingĩ. Na Ngai akũrathime our mom tondũ ũrarĩ onawe waitari rĩa mbere gũtũhũrĩra thimũ na gũtwĩra mbara ĩno ti yanyu. Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Na nĩwe ũrandutire ũhoro wa Joseph. Ũhoro ũcio njoririe wa gĩcati kĩa George gĩkĩ kĩraihu gĩa kĩrĩa atĩ atigirwo nakĩo. No kiugo kĩa Ngai gĩtingĩnyitĩka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime inyuothe tondũ nĩ andũ aingĩ mũno na message nĩ nyingĩ na nĩ kũrĩ mũndũ ũrathiĩ kuona message 20. Nĩ tũiganĩire. Ngai amũrathime. Thimũ-inĩ, audio-inĩ, ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ona tũtiroĩ nĩ mũtwendete ũguo. Tũtiroĩ tũrĩ arata ũguo. Ngai amũrathime nĩ tuonete mũrĩ arata Ngai. Ũndũ ũngĩ, speech ĩno ndingĩramĩarĩirie kũndũ kũngĩ. Ingĩramĩarĩirie TV-inĩ. Ingĩramĩarĩirie kũndũ kũngĩ atĩa na ndĩ na nyũmba ĩrĩa Ngai anjĩhokeire ona niĩ ya mohoro. Ndũreke ũhoro ume nene ngĩcoka gũkinyia ũhoro kũrĩ we. Kana tiguo. Ũguo andũ arĩa othe maranjethaga Ngai amũrathime na mwĩke wega na ndirarĩ na ũru na inyuĩ na ndirĩ na mbara na inyuĩ no nĩ ndĩramenyaga atĩrĩ mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũkorwo ndĩho njarĩrie TV-inĩ ĩrĩa injagĩrĩire kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩnjagĩrĩire kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ngĩcoka gũkũhe ũhoro njuge atĩ nĩ njugĩire kĩgongona-inĩ gitũ nĩgetha kĩgongona nakĩo kĩndũĩre ũguo ti kũmwĩhitha tũramwĩhitha
nĩ kwenda tũrendaga gũkinyia ũhoro kĩgongona-inĩ gitũ mbere mũngĩgĩtũgaya ũrigithathi atĩa ariũ na arĩ ithe witũ tũtirarĩ na ũru ona kanitha-inĩ tũtirarĩ kuo na thimũ no mũrahũraga na tũgakĩoya na Ngai amũrathime na mwĩke wega maũndũ-inĩ mothe ũguo nyũmba ciothe cia mohoro iria iramemerekagia ũhoro ũyũ Ngai amũrathime mũndũ wĩna ũru no ũtarĩ na ũru inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai mũndũ wĩna wega no ũtarĩ na wega inyuothe mũrathimwo nĩ Ngai ũguo ndĩraregaga kwaria nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ti kwĩhitha ndĩrehithĩte ti guoya ndĩrarĩ naguo ndĩrarega kwaria nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tondũ ndĩramenyaga nĩ ngũingĩra no ndĩramenyaga ũhoro ũyũ ngũwambĩrĩria ona mũgĩkũyũ akiuga yambagwo maĩ nĩ ihĩ nyene yambagio maĩ nĩ ihĩ nyene ũguo ihĩ nyene ikĩambĩrĩrie wĩra nĩgetha rĩu kuma hau tũgĩthiĩ na mbere Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega na nĩ tũmwendete nyũmba ciothe cia mohoro social media othe nĩ tũmwendete Ngai amũrathime na rĩu nĩkĩo twamba kũrekereria speech ĩyo ya kuga ona ithuĩ no rumors tũreka atĩa ona ithuĩ no riboti tũkorete metha-inĩ na tondũ nĩ mũgũtuĩria na ithuĩ nĩ tũgũtuĩria nĩ tũkũmenya na tondũ wĩra wa Ngai ndwĩgũmagwo naguo na ndũrũagwo naguo nĩ ndutĩte kĩgongona kĩa Ngai gwathĩka na kwĩnyihia wenda gũtuĩka mũnene na noguo tũtũraga tũinaga wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo igũrũ nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga ciothe no thigino wenda ũtuĩke mũnene wĩnyihie wathĩke honge ciothe iria itũhũrĩire thimũ kuma mawakiri marĩa mwarĩtie namo kuma andũ arĩa matũhete advice tuone mawakiri na tũgerere njĩra iria tũkũgerera Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtongorie maũndũ-inĩ mothe tũtikoragwo na ignorance o ũndũ o wothe na ithuĩ tũrĩ andũ arĩa tũrutaga andũ gũtĩĩa watho na nĩkĩo muonete conference itũ nĩ twetĩte andũ a NHIF moke mathomithie andũ ũhoro wa NHIF nĩ twetĩte andũ a KRA nĩgetha mathomithie andũ ũhoro wa gũcokia magoti tondũ ndũngĩhũra andũ makĩruta magoti no nginya meke atĩa nĩkĩo twagerete channel icio ciothe tondũ tũrĩ atĩi a watho no kiugo kĩa Ngai nakĩo to nĩkĩo gĩtwamũrĩte na nĩkĩo gĩtũririkanĩte tũkarũgama ũrĩa gĩtariĩ o ũrĩa ũrũgamagĩrĩra wabici yaku tekĩonde hakwo gĩko nĩguo tũrũgamagĩrĩra wabici ĩno ya wĩra wa Mwathani ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega na inyuothe mũrĩ arathime na mũrĩ arata akwa na mũrĩ arata Ngai God bless you thank you na arĩa marĩ mwena wa social media Ngai amũrathime arĩa tũrona comments ciao tũgakena tũgaikĩrio Ngai amũrathime nĩ kũrũgama nao na Bishop Gacaũ anjirire atĩrĩrĩ nona Theophilus social media ũrĩa ĩrarĩrĩrio tondũ ti kanitha mwaga Ngai amũrathime tũtiroyona inyuĩ nĩguo mũngiuga tũretagĩrĩra mahũra manene mũno no Ngai arogocwo na mbarario na Ngai amũrathime na ĩkawega wega nĩ ũgakwarĩrĩria gũtiga kuga kiugo gĩkĩ kĩrĩa ũhandaga no kĩo kagetha na kĩrĩa gĩothe kana ũndũ wothe rĩrĩa Ngai akũhe mweke korwo mweke ũyũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie twĩna 3 years kuma rĩrĩa twambĩrĩirie online korwo tũkoretwo tũgĩka maũndũ matarĩ mĩaka ĩtatũ tu mĩaka ĩtatũ nĩguo twĩrĩka nyingĩ kũrĩra thutha wa mĩaka ĩtatũ nĩ tũrĩraga ithuĩ tondũ nĩguo nake mwarĩ wa ithe witũ aingatirwo kũrĩa arĩ rĩu ningĩ thutha wa mĩaka ĩtatũ nĩ promotion akĩheo promotion na ningĩ nĩ harĩ promotion iria ingĩ Ngai twetereire atũhe no nona nĩ ngũmagĩrĩria Ngai akũrathime ona nĩ ũnyitagĩrĩra ndona my brother haha Jonathan Nderikuria aratwĩra kanitha-inĩ onake aratwĩrorera kanitha-inĩ ũyũ witũ wa online amen na nĩ ngatho Ngai akũrathime nawe my brother ithe wa Mbui na onake nĩ atũhũrĩire thimũ na agĩtũmĩrĩria na ira bado no ndĩrahũrĩirwo nĩ your brother ũrĩa mũkũrũ ithe wa Nding'ũri thank you ithe wa Nding'ũri Ngai akũrathime message iyo kana thimũ ĩrarĩ ya kũnyũmĩrĩria nĩiguire wega mũno na ta arũgamĩrĩire mũciari tondũ tũtikĩrĩ na aciari mwena waku no rĩu ithe wa Nding'ũri akĩhũrĩra rĩ niĩ hakwa ndĩronire nĩ mũciari maitũ wa Ithĩra na ndĩrona baba Nding'ũri makĩhũrĩra o enyewe na kũnjĩra tũrĩ mũrĩ arathime na gaka nĩ gatu nĩgekũhetũka na nĩ tũramũnyitĩrĩra ona baba wanyu ndũkariganĩrwo nĩwe wow nĩ aroigire ciugo
aroiga andũ acio nĩ mahunjie Ngai ũrĩa mahunjagia andũ acio nĩ mahunjie Ngai ũrĩa we na matigetigĩre. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri kuma kwĩ my father in law. Hunjiai Ngai ũrĩa we, mũhunjie Ngai ũrĩa mũhunjagia, nĩ ekũmwarĩrĩria na nĩ ekũmũrũĩrĩra na kĩrathimo gĩothe nĩ tũkĩonete na nĩ tuonete hinya wa Ngai na tũkona ũteithio mũnene kuma tũnua-inĩ twanyu igũrũ rĩa gũtũmĩrĩria na ciugo iria mũtwarĩirie. Amen. Thank you. Tutonye thĩinĩ wa kiugo na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku na nĩ Ngai mũtheru na Ngai mũnene na Ngai ũrĩa wagĩrĩire kũgocwo na gwĩtigĩrwo nĩ tondũ nĩ mwega. Thĩinĩ wa Jeremiah 26 nĩho tũrĩ. Jeremiah chapter 26. Thank you. Nyambĩrĩria kana nĩwe kwambĩrĩria gũthoma? Koguo twatigia ndagĩka cigana cietigia ndagĩka 10 ikorwo ikĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. No tuongerere ndagĩka nyinyi nigetha mũtikamake tũkorwo twathoma tũhikaga tondũ tũrathiĩ kanitha. Ũguo mũtikaigue mwĩna thĩna. Na priest meet na worship band Ngai amũrathime nĩ wĩra mwega na matikuĩte ngoro marĩ ona hinya wa kũgoca na Ngai amũrathime ona arĩa marokĩte conference rĩrĩa maiguire ũhoro ũcio Friday na tũtoĩ nĩguo Tũithĩ tũtiũĩ nĩguo twandancigi kũrĩa ũhiki-inĩ. No we niĩ nĩ ndoĩ nĩwe ndiũĩ nĩguo ndĩhiũrĩtio ũhiki-inĩ kumbe andũ makanjĩra wĩyũmĩrĩrie na wĩhe hinya niĩ ndiamenyaga nĩkĩ ngeciria atĩ nĩ wĩra ũrĩa njĩkire wa kũrũgamĩrĩra na gũthondeka neti ya mũhiki. Ngai arathime arĩa mokĩte conference matongoretio nĩ Bishop Carol Jerry wa Theophilus Mtalia, Pastor Monica Nyambura araugire tago Reverend, Pastor Monica Kuria wa Theophilus 44, Bishop Daniel Karanja wa Theophilus Nakuru. Ngai akũrathima na Pastor Mwai wa Theophilus kũu Jetha-inĩ, Pastor Irongo wa Theophilus Jetha-inĩ, Pastor Lucy Joki wa Theophilus Jetha-inĩ. Nĩ amũiguire ũhoro ũyũ inyuothe mũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa ihoya. Nĩ ndĩrathikagĩrĩria mũthenya wa ira ũrĩa mwagĩire na ihinda rĩa mathaa matatũ magĩthaitha Ngai. Ngai amũrathime. Amen. Nĩ tũgĩte na hinya nĩ tondũ wa ihoya rĩu, nĩ tondũ wa ithaithana rĩu na arĩa othe maratũthaithanĩra kũndũ gũtirĩ mabũrũri ma nanja andũ nĩ mathaithanĩte mũno na nĩ tũnyitĩte message nyingĩ. Ngai amũrathime andũ arĩa othe marĩ mabũrũri ma Amerika, mabũrũri matiganĩte UK na mabũrũri marĩa mangĩ na arĩa othe kũrĩa tũhandĩte Theophilus. Nĩ Theophilus nĩ international tondũ twĩna makanitha mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, twĩna mapastors na acio nĩo Ngai ekũhũthĩra ta ituge wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũguo mũtigetigĩre na mũtikae kũmaka na mũtikae kũrwo nĩ hinya, no mũtikanegene ta Isiraeli. Ũguo twerwo nĩ our mom, mũtikae kuona ta ũrĩa Isiraeli rĩonire Musa, tũtikae gũtorio nĩ mbara na mũtikae kũiya kabuti gaikama ga Kĩhibirania, tũtikae gũtorio nĩ mbara, mũtikae gũtũgũga, mũtikae kũnyua maria njĩra-inĩ, etererai Ngai. Ona Grace Roman nĩ oiga amen. Ona Grace Roman arĩ kuo tũrarĩ nake conference ona hĩndĩ ĩyo mahoya arĩ kuo. Thank you Grace Roman nĩ kũrũgamĩrĩra kanitha wa online. Pastor Grace Roman kuma Austria egũkũ Kenya arokĩte conference. God bless you. Amen. Thank you. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nokĩo tũmwĩraga nĩ mũrakĩona nĩkĩo tũmwĩraga atĩrĩ tũnyitĩrĩrei financially nĩgetha Theophilus nĩgetha ĩkũra kũrĩ mwena ũcio wa Nakuru ĩkinye kuo, mwena ũcio wa Eldoret ĩkinye kuo, Mombasa ĩkinye kuo, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega nĩ tondũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwega. Nĩ tũkwendaga kũmũdedicatĩra rwĩmbo rũmwe rwa kũmwĩra Ngai amũrathime na twĩre Ngai nĩ wega. Ngwendaga tũheo nĩ producers aitũ rwĩmbo rwa Pastor Monica. Nĩ ndacoka kĩgongona-inĩ kuga nĩ wega, twĩre Ngai nĩ wega harĩa hothe ũrĩ, ndũkage kuga nĩ wega, kiugo kĩu tu nĩ wega. Ngai Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, tondũ mũcukanio nake ndaroĩ mbara ĩyo ĩgũka ũguo, ndaroĩ nĩ ũrĩa arabangĩte tiguo kũratwĩkire, ũrĩa Shaitani arecirĩtie tiguo kũrokire. Ngai arahũthia ũndũ ũyũ, Ngai arageria ũndũ ũyũ na Ngai aragitĩra kĩgongona gĩake gĩtikahakwo gĩko, tondũ nĩ ndĩreroragĩra gũcokera
ginya media houses iria ingi cikiaria ni ndiona ni ciraugaga kanitha uyu ucukiirwo kanitha ucukiirwo no gwakinya ni Theophilus magakira Ngai witũ arogocwo ona angĩ matimiũĩ maramĩoneire hau Ngai arogocwo nĩguo nĩ tondũ na ndĩragũikĩria kĩrĩa Taifa Leo nĩ ũreyonire hau front page-inĩ ndĩrakenire mũno ndĩra Ngai nĩ thengio nĩ gĩkabũ-inĩ Ngai witũ mũrathime nĩguo gĩtũhe rwĩmbo rũu twĩre Ngai harĩ hothe ũrĩ nĩguo we wĩ kĩĩga gĩa Kristo na tugaga Theophilus inyitĩrĩirwo nĩ itugĩ ithatũ ndũkariganĩrwo thĩinĩ wa Revelation chapter 1 verses 3 that gũkenania ũrĩa ũgũthoma ũhoro ũyũ aigue ũhoro ũyũ acoke eke ũrĩa ũhoro ũyũ wathanĩte koguo Theophilus itugĩ citũ nĩ gũthoma kiugo kuigua kiugo kĩingĩre na matũ maitũ na tũkĩmenyerere o ũguo tu koguo rwĩmbo rũu nĩ special dedication kuri mundu wothe nginya atungatire itwa Theophilus nginya atungatire arĩa matarĩ ona harĩ wanjathainĩ rahũrĩte thimũ ng'ang'a wa gospel great commission Ngai akũrathime mũrata witũ nĩ aratũhũrĩirio nake koguo tũheo rwĩmbo rũu nĩgetha na ndũkae gũthiĩ kũraya twacokeria tũrarora Jeremiah 26 nĩgetha tũigue atĩrĩrĩ Jeremiah nĩ ya mathagathagĩte kũmũraga twacokeria tũgũthoma ũhoro ũcio na Ngai witũ mũingĩ wega ona Magdalene Muthoni auga kitani ifike nĩguo ĩgũka katika jina la Yesu Kristo ĩgũka amen Ndoka kuganĩka Koriama demoririkane kigogona ni kidirikanite naturaga njoya gairomo otahana wa erikana nariraga utuko na muthenya narikorwo Ngai wa tirikana muthenya kuruta igogo nariakwa kuhura itego ita mae guthambia cioro na gutheria ndanyururirio kwa ihinda no ndiakwire ngoro ndigweterera taroreire udemoririkane kigogona nikidirikanite haleluya ndashokagiro konaine okakuga niwega haleluya geiwa demoririkane
ndĩrandirikana ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndatũraga njoyaga iromo ũtahana wa Elikana ndarĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wa ndirikana taroreire ndĩmũririkane nĩndĩgwatĩire Samũeli wakwa ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte nyororagio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa kũhura gũita maĩ gũthambia cioro na gũtheria ndanyũrũririo kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndĩgweterera taroreire ndĩmũririkane kĩgongona nĩkĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega
ndĩrandirikana ndĩranire ta Moridekai mũthamaki wakwa akĩagithio toro akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano agĩthoma ũrathi warathĩtwo ũhoro wakwa nĩ Ngai nĩkũnjehokera kĩgongona na nĩekũnjitĩrĩria maguta tarorei ũrathi nĩ mũhingu nĩkĩo niĩ ndacoka kĩgongona ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte ndatũraga njoyaga iromo ũtahana wa Elikana ndarĩraga ũtukũ na mũthenya narĩkorwo Ngai wa ndirikana taroreire ndĩmũririkane nĩndĩgwatĩire Samũeli wakwa ndacoka kĩgongona-inĩ ũkakuga nĩ wega tondũ kwariama ndĩmũririkane kĩgongona nĩ kĩndirikanĩte nyororagio nĩ Penina nĩ tondũ wa wĩra ndarutaga ndambataga kĩgongona o mũthenya kũruta igongona rĩakwa kũhura itĩ gũita maĩ gũthambia cioro na gũtheria ndanyororirio kwa ihinda no ndiakuire ngoro ndigweterera taroreire ndĩmũririkane
wa Ngai. TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Thank you. Nitwacokererio wega nigetha tuthie na mbere na kiugo kia Ngai mutura muoyo na njitagwo Reverend Rachel wa Kuria na Githiri. Na nigetwo Bishop John Githiri kana Archbishop John Githiri wa kigongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV mũrata wa Ngai nĩkuo tũrĩ tukihunjia kiugo kia Ngai. Yes. Thank you. Jeremiah chapter 26 nĩho tũraikĩra. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ ihinda rĩrĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka rĩ, nĩguo ndũmĩrĩri ya Jehova yanginyĩrĩire. Ndũmĩrĩri ĩno? Ndũmĩrĩri ya Jehova. Nĩguo ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova yanginyĩrĩire, ngĩrwo atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ, rũgama nja ya nyũmba ya Jehova, warĩrie andũ othe a matũũra ma Juda arĩa mathiaga kũinamĩrĩra kũu nyũmba ya Jehova mahoe. Ũmahe ũhoro wothe ũrĩa ngũgwatha, warie nao na ndũkae kũhitha ona kiugo kĩmwe. Tũthiĩ na mbere kamũrĩni ga gatatũ. Nĩwe werũ. Nĩ Jeremia werũ. Arũgame nja-inĩ ya nyũmba ya Jehova. Nĩguo. Na arĩirio ihinda rĩa mũthamaki wetagwo Jehoiakimu mũrũ wa Josia. Ũguo o ũthamaki nĩ ũkoragwo na ũnabii waguo. O ũthamaki nĩ ũkoragwo na mũnabii waguo. No ihinda rĩrĩ rĩa Jehoiakimu mũrũ wa Josia mũthamaki wa Juda ambĩrĩirie gũthamaka rĩ, ndũmĩrĩri ĩno ya Jehova ĩgĩkinyĩrĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Na akĩrwo nĩ Ngai, Jeremia rũgama. Katigwo maandĩko maroiga, akĩrwo rũgama nja ya nyũmba ya Jehova na warĩrie andũ a matũũra mothe nginya ma Juda na ndũkae kũmahithĩrĩra ũndũ. Ũguo kũrĩ maũndũ mahithanagio nĩ anabii arĩa marĩ mbere a Pashuri. Kũrĩ maũndũ mahithanagio nĩ anabii arĩa marĩ mbere metagwo Ahikamu arĩa matwaranaga na Jeremia. No Jeremia akĩrwo we ndũka, no Ahikamu nĩwe warĩrĩirie Jeremia ihinda rĩake rĩa kwenda kũragwo rĩtarĩ ikinyu rĩa kinya.
ahikamu akimuhonokeria moko-inĩ make. Ũguo rĩ akĩrwo warie na ndũgathiĩ kwaria ta ũrĩa anabii arĩa angĩ maragia. Ũthiĩ ũhunjie kiugo kĩa Ngai na ndũkahunjie ũrĩa andũ arĩa angĩ marahunjia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ Jehova ekuga ũũ, rũgama nja ya nyũmba ya Jehova warĩrie andũ othe a matũũra ma Juda arĩa mathiaga kũinamĩrĩra kũu nyũmba ya Jehova mahoe. Ũguo andũ nĩ mathiaga kũinamĩrĩra nyũmba ya Jehova nĩgetha meke atĩa? Mahoe. Na akĩrwo ũmahe ũhoro wothe ũrĩa ngũgwatha. Ũguo nĩ wega gwĩtĩkĩra gwathwo nĩ Jehova na nĩ wega gwĩtĩkĩra kwarĩrio nĩ Ngai. Na ũhoro ũrĩa wothe Jeremia athirwo nĩguo athire kũmahe. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro ũrĩa ngũgwatha warie nao na ndũkae kũhitha ona kiugo kĩmwe. Tutengeneze TV na zima. Ndũkae kũhitha ona kiugo kĩmwe. Ngai nĩ Ngai tondũ Jeremia nĩ gwathwathirwo nĩ Ngai. Akĩrwo ndũkae kũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. Ndũkae kũhitha mawaganu ona marĩkũ. Na ndũgetigĩre kugĩrĩria Saitani na Ndamathia na mũcukani. Ndũgetigĩre Jeremia kwarĩria andũ a Juda na andũ a matũũra mothe. Ũguo rĩ o ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi kĩaguo na nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo. Na ngetĩkia atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩonete andũ arĩa mangĩrĩte kũrĩa Juda makĩhoya marahoya no hinga na ingĩ ao marahoya mĩhianano. Ngai nĩonete andũ arĩa marĩ matũũra-inĩ matiratungata Ngai ũrĩa we. Ngai agĩthurĩra mũnabii gũkĩra ũrĩa wathurĩtwo nĩ andũ. Ngai agĩthurĩra ndungata gũkĩra ũrĩa wonetwo nĩ andũ a itũũra nĩ mwagĩrĩru. Nake akĩrwo ũthikĩrĩrie na ũthiĩ warie ũrĩa ngũgwatha. Na Jeremia tondũ nĩ niĩ ngũthurĩte ndũkae kũhitha ũndũ ona ũrĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ anabii aingĩ nĩ agũthurwo nĩ andũ, nĩ agũthurwo nĩ ithomo, nĩ agũthurwo nĩ ndini. No mũnabii wa Ngai ũtũmĩtwo nĩ Ngai arerwo arie atekũhitha ũndũ ona ũrĩkũ ũrĩa Jehova ekũmwĩra. Tondũ matũ-inĩ ma mũnabii wa Ngai matithikagĩrĩria andũ, matithikagĩrĩria ũrutani ũngĩ, mathikagĩrĩria o Ngai ũrĩa we. Na rũrĩmĩ rwa mũndũ wa Ngai rwaragia kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, gũtarĩ kũhithĩrĩra na gũtarĩ kunĩra kanua ithĩgĩ. Ũguo nĩguo Jeremia athirwo. Twanyitanĩra rĩu twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kaigana ga gatatũ gakoiga atĩrĩrĩ hihi no gũkorwo nĩ megũgũthikĩrĩria na magarũrũke mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru nĩgetha niĩ na niĩ ndĩricũkwo ndige gwĩka ũũru ũrĩa njirĩire kũmeka nĩ ũndũ wa ũũru wa ciĩko ciao. Koguo Ngai harĩ ũrĩa atuĩte. Ngai kũrĩ ũrĩa atuĩte. Na andũ aya Juda. Na kũrĩ ũrĩa Ngai acirĩte na kũrĩ ũrĩa Ngai atuĩte. Ona ũmũthĩ ũyũ kiugo gĩkĩ tondũ nĩkĩo gĩtũtongoragia kũrĩ ũrĩa Ngai atuĩte na ndetiga gwĩka. Kũrĩ ũrĩa Ngai acirĩte na akoiga nĩ egwĩka na ndegarũrwo nĩ mũndũ. Ngai ndamakagio nĩ ũthamaki, Ngai amakagio nĩ ũthingu na ũtheru. Ngai ndamakagio nĩ ũnene wa mũndũ, Ngai amakagio nĩ mũndũ ũrenyihia. Ngai atwaranaga na andũ ake na nĩ akoragwo aheanĩte warning. No thĩinĩ wa thĩ gũtirĩ kĩndũ kĩiginoagwo ta message cia Ngai. Message iria ithikagĩrĩrio nĩ message iria cia gũteithia nda cia andũ. Ngai arauga nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Ngai arauga nĩ ũgũthiĩ kũraihu. Na ũngĩtuĩria kaingĩ message nyingĩ ciũkaga. Ta rĩu message ya kanitha ona gũkorwo nĩ ya deregister korwo kũrarĩ na mũnabii wa Ngai nĩ angĩratwĩrĩte. Wanyita? Nĩ angĩratwĩrĩte na mwĩharĩrie mbara nĩ ĩroka. No ũnabii ũrĩa ũkoragwo kuo nĩ wa maheni no ithuĩ Jehova nĩ atwarĩirie. No rĩrĩ ũkoragwo werekeirio nyũmba fulani. Tondũ anabii arĩa mekuo nĩ aya nĩ tũgũthoma ũhoro wao. Ũigua atĩ nĩ andũ a kwenda kũganwo, nĩ andũ a kwenda kwendwo na gũkanja kiugo kĩa Ngai. Ta rĩu harĩ mũnabii ũmwe na andũ aya nĩ megũtwĩra tondũ nĩtũthomete ũhoro wake. Jeremia arauga andũ aya nĩ matahwo mĩaka 70 nake agoka akoiga nĩ Ngai ũnjĩrĩte andũ a Ngai gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ ndamwĩra mũgũikara mĩaka 2 na andũ makoiga amen. No Jeremia ndagarũrũki ndagarũrũkire ndacenjirie ahunjagia gũkahunjũrio ahunjia gũkahunjũrio na aratha gũkarathũrwo.
Uguo ndo acio nio mekuo ona umuthi aria matarenda kuigua wega wa Ngai na aria matarenda kunyita kiugo kia Ngai uria gitarie. Uguo ngenda kuga atiriri ihinda riri Ngai ndatigitheirie gwika uria arenda gwika na onabii uria ingirekereria ndukubiba mundu ati tondu erefo ya iguru muno githomo-ini mikire-ini ya maundu no tonga-ini na ngumo-ini onabii uria Ngai ekirite kanua-ini gakwa gati ni aroka kunuha ndwitigithiria na Ngai ndangicenjia uria cireire gwe na ndingihithirira ndingiaga kwaria uria Ngai athanite nitwanyitanira ni njugi uria Ngai athanite anene a matura mararakwo anene a makambuni mararakwo no ndikae kuhithirira uria Ngai oigite ni kuri andu mekuhunira bara-ini ino ni kuri andu mekuhunira bara-ini ino na kuri andu megukirira bara-ini ino uguo ni ihinda riaku umenyerere ndukae kuhunithiria nginya ruciaro rwaku bara-ini ino tondu bara ti ya githire na recho bara ni ya Ngai na Ngai uria twitikitie tuwi ni murui bara utamakagio ni hinya wa thi tondu niwe ndakurire niwe wena taito ya thi thindiri moko-ini ma athamaki ona aria meitaga super power taito ya thi iguoko-ini kwa Jehova Jireh iguoko-ini kwa Ngai uria we undu-ini uyu kuri andu mekuhunira na methwo mage na kuri andu mekwambarira undu-ini uyu ni tondu ni mathugundeire Jehova wega aria mathugundeire Jehova uru itua riao ni itue no ria Ngai aciriire gwika rekei Ngai eke uria Ngai aciriire kunina reke anine na ndire na moko ma kunyitirira andu aria aganu ndina moko ma kunyitirira uthingu wa Ngai ndina moko ma kunyitirira wega wa Ngai na kiugo kia Ngai kiria gitacenjagia kana gikagaruruka no mundu mwaganu erira na etaukwo na menya waganu wake oka moko-ini maitu tukamuhoera na tukamugithia ihoya ria tomba nitwanyitanira ni weru munabii ucio etagwo Hanania haha thiini wa mandiko Ngai witu ni mwihokeku muno mandiko makoiga atiriri verse 4 nawe umere atiri Jehova ekuga u mungiaga kunjigua niguo muthiage na mithire ya kurumirira watho wakwa uria njigite mbere yanyu na muthikagiririe mohoro ma ndungata ciakwa cia anabii o icio ndekagia kuri inyui tari kuroka ndokaga gukira rucini tene ndicirekie na mukaga gucigua ri na waigua hindi iyo ni ngatuma nyumba ino ituike o ta Silo ona rio itura riri riture rigwetagwo gukirumanwo kirumi ni andu a nduriri cia thi kiu ni kinyururi kirumi kiria kirumanagwo ni andu a thi yothe kunyururio kwirwo maundu ora hingo ciothe mauga bururi muna kwage na outbreak ya murimu niguo wero ni bururi muna niguo no Ngai witu ni mwihokeku tathikiria igue kamari-ini ka mugwanja nao athinjiri Ngai ona anabii ona andu aria angi othe makiigua Jeremia akiariria uhoro ucio kou thiini wa nyumba ya Jehova waigua athinjiri na anabii na andu aria angi othe makiigua Jeremia akiariria uhoro ucio o kou thiini wa nyumba ya Jehova koguo arageria ku arageria kigongona-ini ni uhoro mathia makaheo na gaka nako niko imejire muno ni uhoro mathia makaheo na magathikiriria na arathagira kigongona-ini kia Ngai arageria kigongona-ini kia Ngai akamera uria Ngai arenda mwathani arogocwo muno waigua ni athinjiri Ngai na anabii andu na andu matoi Ngai muno ni gwitua metuaga matimui no ni maumui no ayo rona magitwa athinjiri Ngai na ayo rona magitwa nabii nio megutwikira Jeremia murigo tondu matiendaga gukirwo makoragwo na macindano nu wina kanitha munene nu raiguo muno nu raturendi muno makirie kamundu karia karahana gukira ka Jeremia ri gakirio ri tondu Jeremia ri ni gukira arokira no kiritio ni Ngai ri mendaga kumukiria koimire ku tondu kaheirwo ni Ngai ki utanaingira ndaini ya nyukwa Jeremia ni ndakuwi na ngaguthura niguo
Ruo tondu nio mendaga kwa point. Kwa point mundu nio mendaga guthura. No ha Jeremia amurwo ni Ngai. Amurwo ni Ngai. Ni uka kwariria kigongona-ini. Na arariria kigongona-ini na kuria thĩnjĩri Ngai. Mbara ĩno yambĩrĩirie thĩinĩ wa Jeremia 21. Nĩ tukĩte nayo ũguo. Ũhoro wa mũndũ wetagwo Pasuri. Tondu Pasuri nĩ kũigua aiguire Jeremia akĩratha. Wow. Akĩigua ũhoro wa Ngai ũkĩario ũrĩa guo nĩ Jeremia. Pasuri arĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene. Anyitithirie Jeremia. Akĩmũhũrithia mũno na akĩmwĩkithia maũndũ methoni. Na niguo maandĩko moigĩte tondu tũtirĩ kũraihu tũrĩ o haha thĩinĩ wa Jeremia 21 Mwathani arogocwo mũno akĩgerithio ngero akĩmuohererithia magũrũ ndungu nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga na nĩ Pasuri na nĩ mũthĩnjĩri Ngai no ona muohereirie ndungu ndohire ũnabii wa Jeremia rũciũ rũcinĩ agĩthiĩ kũmuohora Jeremia mũrire werĩ ũrĩtagwo Magori Misabibu tondu wĩ kĩndũ gĩa kũguoyohia nĩ kũrĩ andũ makoragwo marĩ kĩndũ gĩa kũguoyohia wĩra-inĩ wa Ngai Arathaga nginya na ndungu magũrũ ohetwo mĩhĩndo magũrũ wow na akĩheo rĩtwa Pasuri akĩbatithio nĩ mũnabii wa Ngai agĩtwo Magori Misabibu na guoguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ kĩndũ gĩa kũguoyohia nĩ gĩcikĩakũrũ kĩndũ gĩa kũmakia nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo nĩ ndaimono marĩ a gũthitũra andũ a Ngai nĩ kũrĩ mĩrũthi mĩrute magego ĩigĩtwo njĩra-inĩ ya kũmakia andũ a Ngai mũtikae gwĩtigĩra andũ a Ngai na mũtikae kũguoyohio nĩ Magori Misabibu mũtikae kũguoyohio nĩ andũ a maroneka ta mena hinya tondu nĩo mena igweta ihinda rĩrĩ ũthamaki wa Jeremia nĩ wathirire ona ũnabii wao nĩ wathirire na Pasuri nĩ wathirire no kiugo kĩa Ngai tikĩohe na gĩtithirĩte ngenda gũkwĩra Magori Misabibu nĩo me njĩra-inĩ nĩo me barabara-inĩ nĩo me makanitha-inĩ makĩguoyohia andũ a Ngai no mũtikae kũguoyohio nĩ Magori Misabibu no arĩkua na ndagatuo nĩ ciana na nyũmba ciake ituĩke maganjo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tondu marorota kĩrĩa gĩtorotagwo marokĩrĩra kĩrĩa gĩtokagĩrĩrwo no nĩ mũrũthi mũmunye magego ũkaigwo hau wĩ wa kũmakia nĩ ta kĩnyamũ kĩrĩa kĩmakagia thia gĩtagwo scarecrow kĩmakagia thia kũrĩa kũhandĩtwo mboco gĩikaraga ũguo na gĩgekĩrwo tũkengere twa mabati rũhuho rũka gĩkambia karakara thia ndĩngĩrĩa kĩ mboco Magori Misabibu hana kĩnyamũ kĩu na Magori Misabibu aguoyohagia andũ a Ngai anyitaga andũ a Ngai mĩgwate anyitaga iheo cia Ngai mĩgwate nĩwe wendaga gũci control kĩheo kĩa Ngai gĩtingĩ control nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame gĩtingĩ control nĩ mũndũ ũtarĩ mwĩte kĩheo kĩa Ngai ũtungata wa Ngai ariũ na arĩ ithe witũ ndũngĩ control nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na nĩkĩo kuona Jesu Kristo athenga andũ meciragia kanitha ta wathira na andũ meciragia Judasi akua kanitha ndũgũthiĩ na mbere no methire mũndũ ũhanaine nao nĩgetha manyitĩrĩre na rũgame ithenya-inĩ rĩa Judasi ithuĩ mũthĩ ũyũ twethagĩrwo Magori Misabibu agũcirithia kanitha matarĩ a gũtetera iheo cia wĩra wa Ngai o a gũtetera nda ciao tu Magori Misabibu angĩkorwo wĩ rebo-inĩ ĩyo thikĩrĩrie Ngai nĩ aragũcerera waga kũhonoka nĩ gũthira ũgũthira waga gũtua matua mega na marũmu nĩ ũkũninithia rũciaro rwaku ndwĩkinyanĩria matukũ maku tondu rugamite ithenya-inĩ rĩa Magori Misabibu kũguoyohia andũ a Ngai ũkĩguoyohetie mũru gĩthire na rĩtwa mataguoyohaga matuĩragia kĩrĩra kuma kiugo-inĩ kĩa Ngai rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra ariũ na ithe witũ nĩ rĩrĩ ti ihinda rĩa kũmakio nĩ mũndũ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmakio nĩ Ngai ũratwarana nake atĩa Ngai arakwarĩria atĩa Ngai ndatũkirĩire Ngai ndatũkirĩire Ngai ndatũhithĩte ndundu Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake arĩ hamwe na ithuĩ na nĩ njetereire kuona ũndũ ũrĩa cirĩire gwĩka niĩ nĩ njetereire kuona ũrĩa Ngai ekũhotana na nĩ njetereire kuona njĩra ĩrĩa Ngai ekũgera ndikũmwethera akĩũĩ kũrĩa gwake kwĩna thĩna akĩũĩ Magori Misabibu arũgamĩte kũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku so ũguo Jeremia agĩkĩarĩrio na akĩheanwo akĩrwo ndakahithio ndona ũrĩkũ
undu ona umwe twi thini wa kamuri-ini ga kaigana nĩ harĩa twathikĩrĩria athĩnjĩri Ngai ũrĩa mararakĩrwo verse 7 verse 7 nao athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe makĩigua Jeremia akĩarĩria ũhoro ũcio kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova maandĩko makoiga atĩrĩ kamũra-inĩ ga 8 na gũgĩkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa Jeremia arĩkirie kwaria maũndũ mothe marĩa Jehova amwathĩte aririe andũ othe rĩ athĩnjĩri Ngai ona anabii ona andũ arĩa angĩ othe makĩmũnyita makiugaga atĩrĩ we ti itherũ ndũrĩ hingo ũtegũkua agĩrwo nyũmba-inĩ ya Jehova kũu thĩinĩ na matimũrutĩte no mamũkorire makĩmwĩra we ti itherũ ndũrĩ hĩndĩ ũtegũthira Jeremia we ndũrĩ hĩndĩ ũtegũthira we gaku nĩ gatoga na naigua nĩ maramwĩra nĩ athĩnjĩri Ngai na andũ othe na anabii me kũu no manyita mũndũ ũrĩa ũraigua nga mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ gwa kũigua Ngai nĩwe wokĩrĩrwo mũndũ ũrĩa wĩna gũtũ gwa gũthikĩrĩria Jehova nĩwe wokĩrĩrwo mũndũ ũrĩa ũratwarana na Ngai na ũrĩa ũrarehe ndũmĩrĩri cia Babuloni ũrĩa ũrarehe ndũmĩrĩri cia Juda ũrĩa ũroiga nĩ mũgũtahwo haha Pasuri 21 niho matahĩirwo tondũ Ngai nĩ arakaririo nĩ gĩko kĩu kĩa Pasuri akĩrekereria nginya matahirwo magĩtahwo nginya ithandũkũ rĩa Ngai ũthĩnjĩri wothe ũgĩtahwo na haha nĩho Danieli okĩria akĩrĩra mũno thutha wa Jeremia tondũ thutha wa Jeremia nĩ Danieli akĩrĩra mũno na nĩ kũgĩra agĩrire gĩkũnjo akĩona nĩ kwandĩkĩtwo atĩ andũ nĩ magatahwo mĩaka 70 na matahwo mĩaka 70 harĩa Danieli aguũrĩirie gĩkũnjo nĩho yathiragĩra mĩaka 70 nĩho Danieli aingĩrĩire ruo-inĩ na akĩingĩrĩra mahoya-inĩ ma ruo agĩkorwo nĩ aingĩra mahoya-inĩ mbũtũ ya Persia na Media nayo ĩkĩhaijaki mahoya make na tondũ nĩ athomete na nĩonete na agataũkwo nĩho erĩirwo nĩ Ngai ihoya rĩaku nĩ rĩigue na rĩaiguirwo thikũ ya mbere Danieli thiĩ na mbere akĩrĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai Ngai akĩririkana kĩgongona tũtigũtũra tuohetwo nĩ ihinda rĩa Ngai kũririkana kanitha wake nĩ ihinda rĩa Ngai kũririkana athĩnjĩri Ngai yake arĩao nĩ ihinda rĩa Ngai kũririkana Jeremia arĩa maraigua mũgambo wa Ngai na tũtigũka kũhoya kĩrĩra kũrĩ inyuĩ tũkũhoya kĩrĩra kũrĩ Ngai no inyuĩ nĩ mũrĩbatara kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa we tondũ Danieli anyita kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa we kiugo kĩa Ngai kiugaga Ngai akĩririkana kĩgongona maithori marĩa marĩrwo moimĩte ha Jeremia 21 nĩ Danieli nĩ twanyitanĩra moimĩte Jeremia 21 Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwanaga rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ matahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andũ aingĩ matirĩ mamenya atĩrĩrĩ atĩ nĩgetha Danieli arĩrĩre kĩgongona rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa warathĩtwo nĩ Jeremia na nĩ ũrĩa warĩtio nĩ Jeremia ũhoro wa mũthamaki wa mũthamaki Nebukadinezaru mũthamaki wa Babuloni kũheo hinya wa gũtaha mabũrũri macio na agĩtaha nginya ithandũkũ rĩa maathani na agĩtaha athĩnjĩri Ngai
Danieli athoma igua matahanĩirio na ithandũkũ rĩa Ngai na magĩtahanĩrio hamwe na thĩnjĩri Ngai akĩrĩrĩra Ngai. Nĩ gũkuoneka Danieli wa kũrĩrĩra kanitha wa Ngai ihinda rĩrĩ. Nĩ gũkuoneka Danieli ũtarabatara ngumo ya thĩ, ũrabatara ngumo ya igũrũ wa kwarĩrĩria kanitha wa Ngai. Kaĩ Beliali akĩrĩanĩra na Jesu Kristo, kaĩ ndaimono ingĩkĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na mũrũ wa Ngai? Gũtirĩ hĩndĩ mangĩnyuanĩra. Jesu ndangĩrĩanĩra gĩkombe kĩmwe na ndangĩnyuanĩra gĩkombe kĩmwe na Saitani. So ũguo rĩ, kanitha wa Ngai nĩ ũrekwo ũikare ta kanitha wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩrekwo kĩario ũrĩa gĩtariĩ. Hinya wa Ngai reke wonekane ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na mwanyarara Ngai ũyũ ekũnyarara mĩciĩ yanyu, ekũnyarara mĩcara yanyu, ekũnyarara rũciaro rwanyu. Mwanyarara Ngai mũgũtahanĩrio hamwe na ciana cianyu, na mũgũthikwo mũthenya barigici riũa rĩrũgamĩte gatagatĩ. Mũgũthikwo mũthenya barigici na andũ no mĩtwe mekũinia moige na kaĩ rĩrĩ nĩ itũ iraihũre, ũcio nĩ ng'ania tũtireciragia tangĩthiĩ ũkiri-inĩ. Mwathani arogocwo. Rekereriai wĩra wa Ngai ũkorwo wĩ wĩra wa Ngai. Rekereriai ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ ũtugi wa Ngai. Settings cia wĩra wa Ngai mũtingĩcihota, no mwĩ thĩinĩ wa roho rĩ nĩ mũgũcihota. No mwakorwo mwĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ mũtingĩhota. Mwakorwo mwĩ thĩinĩ wa ũnene na ũthamaki na hinya na mbeca cianyu mũtingĩhota. Nĩ mũkũnyararithia rũciaro rwanyu, nĩ mũkũnyararithia ciana cianyu, nĩ mũkũnyararithia mĩciĩ yanyu, atumia anyu nĩ mũkũmanyararithia, athuri anyu nĩ mũkũmanyararithia. Tiga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa magori misabibu kũmakia wĩra wa Ngai, gũthitũra wĩra wa Ngai. Ngai nĩ Ngai. Thĩinĩ wa thĩ ĩno bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya twana maũndũ maingĩ makanitha-inĩ. Ithuĩ tũtirĩ twararia kĩimba mũthenya ũmwe kanitha-inĩ tũgĩkĩhoera kĩarahũke. Ithuĩ tũtirĩ tweka maũndũ mangĩ matiganĩte tiga kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai, ti hinya na ti mbarathi cia ita, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkũhotanĩrwo. Na gĩkĩhotanĩrwo ndũkae kũigua wĩna thĩna, ndũkae kũigua wĩna ruo. Nĩ tuonete na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ Ngai. Hũthĩra mbeca ciaku no hũthĩre hinya waku. No we mũthĩnjĩri Ngai ũyũ, we mũnabii ũyũ ndũkĩrĩte Ngai, ndũkĩrĩte Ngai. Ona wageria gũkiria Jeremia ndekira. Kũragwo gũtikana kũmakie, kũninwo gũtikana kũmakie. Ngai ũyũ akoragwo na magogo make aigĩte matwaragĩra Elija gĩa kũrĩa werũ-inĩ. Ngai ũyũ ahũthagĩra nyoni ĩgakuua mũgate na nĩ nyoni ngoroku nĩ nyama. Ngai ũyũ ahũthagĩra nyoni ĩkanyita maĩ mahehu ĩgatwarĩra mũndũ wa Ngai werũ-inĩ na Ngai agatigwe Ngai. Mũramakio nĩ kĩ andũ a Ngai? Mũramakio nĩ irio cia rwĩga rũmwe, mũramakio nĩ nguo cia kwĩhumba, mũtimakio nĩ Ngai ũrĩa ũmwĩtĩte na mũrũĩrĩre Ngai ũcio we. Ngai ũtegũcenjia na ũtekũgarũrũka. Ndũtige kwĩyendithĩrĩria he mũndũ atĩ nĩgetha kũmenyekanage nĩ njũaine na reco, nĩ njũaine na gĩthirĩ. Ndũtige, niĩ ndingĩyendithĩrĩria harĩwe na weterera njoke ngwethe, ndigũgwetha. Gwetha ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai onania hinya waku na wonanie ũtorania waku na wonanie ũnene waku, tondũ wĩ Ngai ũtarĩ watiganĩria andũ ake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jeremia ndoragio mbara nĩ andũ angĩ, nĩ anabii na athĩnjĩri Ngai nĩo manyitanaga na mũthamaki Jehoiakimu, magaikara thĩ magaikaria thĩ Jehoiakimu akauga mũndũ ona nĩ araguoyohia andũ. Nĩkĩo ũraigua gũtuĩka rĩtwa Theophilus nĩ rĩguoyohagia. Ũguo nĩguo kũrĩ, tondũ rĩguoyohagia mũndũ wothe mwaganu, mũndũ wothe mũhoi wa mĩhianano, mũndũ wothe ũrahoya ngai cia Baali, mũndũ wothe wĩ ciama-inĩ cia Freemasons, mũndũ wothe wĩ ciama-inĩ cia Illuminati, kũndũ guothe ndaimono irambarario, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩgũkũguoyohia, rĩkĩgwetwo magongona-inĩ maku magatharara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtirĩ hinya ũngĩ ũkuonekana tiga hinya wa Ngai. Tũtikwĩrũĩra na tũtikwĩũrĩria, mwetereire tũthiĩ twethe mawakiri, tũtikũmetha. Tũgwetha Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia, Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũkwĩrutĩra wĩra wake, na Ngai ũkũhotana ndaimono ikĩendaga na itekwenda. Mwathani arogocwo. Niona mbeca ndirĩ cia gũthiĩ gwetha wakiri. Ngai reke nĩ cia nyeni na marigũ. Ngai amũrathime. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, atĩ we ti itherũ ndũrĩ hingo ũtegũkua. Maandĩko maroiga atĩ thĩinĩ wa Jeremia 26 kamũra-inĩ ga kenda, nĩkĩ gĩtũmĩte ũrathiĩ ũhoro ũkĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova ũkiugaga atĩ nyũmba ĩno ĩgatuĩka o ta Silo,
ona itura riri nirigakira ihoru riage andu mariturite nao andu othe magikiunganira Jeremia kuu thiini wa nyumba ya Jehova ni ugukirirwo ni andu othe mwari wa ithe witu makiunganira magikiungana ona aya ndugetereri othe magusupport ni megukunganira moiona ni njira njega turagwethagira ni mekungana makiunganira Jeremia kuu thiini wa nyumba ya Jehova makiunganira Jeremia kuu thiini kigongona-ini kia Ngai mateithĩtio nĩ hinya wa mũthamaki wetagwo Jehoiakimu na thĩnjĩri Ngai magekĩra hinya anabii magekĩra hinya ũndũ ũyũ na andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova makĩũnganĩra mũndũ wa Ngai makĩũnganĩra kiugo kĩa Ngai makĩũngana makiuga ti itherũ mũndũ ũyũ nĩ arathĩte akoiga maũndũ moru agatũguoyohia agatwĩkĩra guoya akĩgwetaga rĩtwa rĩa Jehova reke tumenye kana Jeremia ũndũ ũyũ woimĩte kwĩ Ngai kana ũndũ ũyũ aragia woimĩte kũrĩ andũ mũkwenda twarie ũrĩa andũ marenda kana mũkwenda twarie ũrĩa kanitha wa Ngai mũkwenda twarie ũrĩa andũ marenda kana mũkwenda twarie ũrĩa kiugo kĩa Ngai gĩtariĩ mũkwenda thikĩrĩrie Ngai kana mũkwenda thikĩrĩrie mũndũ mũkwenda ndĩtigĩre thamaki thĩ kana ndĩtigĩre mũthamaki wa thamaki mũkwenda ndĩtigĩre arĩa marĩ hinya na arĩa marĩ igweta kana ndĩtigĩre roho mũtheru wa Ngai ndĩkĩ mũkwenda nũmĩrĩre itua rĩakwa nĩ nduĩte rĩa gũkenia Ngai ũrĩa wanjĩtire rĩa gũkenia mũrĩithi mwega ũrĩa wanyamũrire ndiragwĩtigĩra ndũgecirie ndiragwĩtigĩra wĩ hau ũrĩ ndũramakia ndũgecirie nĩ ũramakia wĩ hau ũrĩ ndĩramakio nĩ ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai witũ aroiga na ũrĩa Ngai witũ aharĩrĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki andũ othe magĩkĩũnganĩra Jeremia kũu thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova akorirwo thĩinĩ wa nyũmba ya Jehova nĩkĩo ũrona makanitha maraingĩrwo itĩ ikahurunjanio macini ikahurunjanio maũndũ moru magekĩka tondũ nĩ ihinda rĩa kĩrĩndĩ tuko katika hali ya utawala wa shetani na arĩithi mwĩmenye na mwĩtaũkwo tondũ nawe nĩ ũkũgarũrũkwo na matukũ maku nĩ magere waga kũmenyerera uge wa Ngai waga kũmenyerera kiugo kĩa Ngai Ngai witũ nĩ akũrũthĩrĩirie maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10 tuthome na rĩrĩ anene a Juda maigua maũndũ macio makĩambata makiuma kũu nyũmba ya mũthamaki no igua marĩ nyũmba ĩrĩkũ magĩthiĩ nyũmba ya Jehova nao magĩikara itonyero-inĩ rĩa nyũmba ya Jehova o kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa mũthondekano rĩu maikara hau kĩhingo-inĩ kĩa mũthondekano moheirie Jeremia hau nĩ ta ũrĩa wohagio nĩ andũ a mohoro harĩa nĩgetha mahe ũhoro ũkohio nĩ andũ arĩa angĩ ti hĩndĩ kwambĩrĩria na angĩkorwo aya nĩo tũratũkia kiugo gĩkĩ nĩkĩo tũratũkia rĩ mũrenda twage kũgerera thĩna-inĩ nĩkĩ mũrenda twage kũgerera thĩna-inĩ nĩkĩ kaĩ tũrĩ ona moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki githĩ tiguo Ayubu mũka anga tũrĩ ona moko ma kwamũkĩra maũndũ marĩa mega moiki na marĩa moru moka tũtiramũkĩra ithuĩ nĩ twamũkĩrĩte ũru ũrĩa tũkorete nĩgetha ũtĩithie Ngai na ũgocithie Ngai no ũnyite na ũthikĩrĩrie ndigũkũinamĩrĩra we ngũinamĩrĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nyone Ngai nawe no mũnene Ngai nawe no ngũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai ndacenjagia maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ makĩrũgama hau kĩhingo-inĩ kĩrĩa kĩa mũthondekano kamũra-inĩ ga 11 tathikĩrĩria hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai ona anabii makĩarĩria anene ona andũ arĩa angĩ othe makĩmera atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkua mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũtunywo marũa mũndũ ũyũ ndagĩrĩirwo nĩ kũhunjia mũndũ ũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthinĩkanio mũndũ ũyũ ithe ndoĩkaine ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũĩkaine tondũ nĩ ithuĩ maroyo bamĩrĩ mũndũ ũyũ ndoĩkaine gĩthirĩ nĩ gatũ ona ndũnjĩte gathirĩ nĩguo ndetagwo ndĩ kanini gĩthirĩ nũ karĩti nũ wena wetagwo kau Ngai witũ nĩ mwega gĩthirĩ nũ lecho nũ ti mũndũ matũ-inĩ maku ona ti mũndũ maitho-inĩ maku no gĩtĩ-inĩ kĩa mũrũi mbara mũhotani wa hotani nĩoĩ gĩtũmi gĩa gĩthirĩ na nĩoĩ gĩtũmi kĩa lecho we no ũrigwo no Ngai ndangĩrigwo mwathani arogocwo we no wage kũtaũkwo no Ngai nĩ arataũkwo we no wage kũmenya no Ngai nĩ aramenya
mwathani arogocwo ndirĩ haha ngĩyarĩrĩria atĩ njuge atĩ ndĩ mũndũ mwega ririkana tũhoyaga ihoya rĩa kũhera na ndĩmwĩraga tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia rĩu nĩ hĩndĩ maũndũ mekumĩra maingĩ na matigakũmakie kana makũguoyohie mwathani arogocwo maandĩko makoiga atĩrĩrĩ atĩ ndarĩ hingo ategwĩka atĩa ategũkua katiguo kĩo Ngai kĩroiga twĩ kamũrĩ-inĩ ga kaigana hĩndĩ ĩyo athĩnjĩri Ngai ona anabii makĩarĩria anene ona andũ arĩa angĩ othe makĩmera atĩrĩ mũndũ ũyũ nĩagĩrĩirwo nĩ gũkua nĩ gũkorwo nĩ arathĩte ũhoro wa itũũra rĩrĩ nĩ rĩgakorwo nĩ ũũru o ta ũrĩa mwĩiguĩrĩire na matũ manyu ũguo aracirithĩrio kĩ Jeremia aracirithĩrio kĩ kũratha ũrĩa Ngai amwathĩ ndũmĩrĩri ya Jehova maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũrĩ-inĩ ga 12 hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩarĩria anene othe ona andũ othe akĩmera atĩrĩ nĩ Jehova wandekirie ngarathe ũhoro wa atĩ ũũru nĩ ũgakora nyũmba ĩno ona itũũra rĩrĩ naguo nĩguo ũcio wothe mũiguĩte ũguo mũiguĩte nĩguo noguo mwĩrĩtwo nĩguo no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ ũguo mũiguĩte nĩguo noguo mwĩrĩtwo nĩguo no nĩ kũrĩ na Ngai ũgarũraga maũndũ amen nĩrwo mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku twĩra-inĩ akaigana atĩ naguo nĩguo ũcio wothe mũiguĩte na matũ manyu Ngai witũ nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ĩyo Jeremia akĩtacokere 12 akĩarĩria anene othe ona andũ othe akĩmera atĩrĩ nĩgetha nĩ Jehova wandekirie ngarathe ũhoro wa atĩ ũũru nĩ ũgakora nyũmba ĩno ona itũũra rĩrĩ naguo nĩguo ũcio wothe mũiguĩte nĩ atĩa tũtakĩmwĩrĩte ũhoro wa ũũru ũrĩa ũgũka mbara iria igũka cia makanitha kanitha nĩ ũgwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe maũndũ mothe nĩ atĩa ũtaiguĩte nĩ atĩa ũtarĩirio ũguo mũiguĩte nĩguo thĩinĩ wa Jeremia 13 maandĩko makoiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio agĩriai mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu na mwathĩkĩre uge wa Jehova Ngai wanyu nake Jehova nĩ ekwĩricũkwo atige gwĩka ũũru ũrĩa amũgweteire wona mwericũkwo na mwacenjia mĩthiĩre yanyu na mwathĩkĩre Ngai wa Isiraeli hatirĩ nganja thakame ya Jesu nĩ njigũ mũtharaba igũrũ thakame ya gatũrũme nĩ njigũ mũtharaba igũrũ nĩ gũgũtheria na nĩ gũkũhonokia ndikĩaririe mũno nawe ndũgĩthome kamũrĩ-inĩ ka 14 ndigagĩtuĩke ta ndĩ nyiki ũkwendaga thome sawa sawa maandĩko makoiga atĩrĩrĩ kamũrĩ-inĩ ka 14 no rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene rĩ ndĩ moko-inĩ manyu tanjĩkai o ta ũrĩa mũrĩona arĩ wega ũcio nĩ Jeremia ona ta kwagĩrĩire no rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ gĩthirĩ wa nding'ũri-rĩ na wa ithĩra-rĩ ndĩ moko-inĩ manyu Jehoiakimu atongoria anene tanjĩkai o ũrĩa mũgũkĩona ta kwagĩrĩire Theophilus Church ĩ moko-inĩ manyu ta mĩkei o ta ũrĩa mũrĩona kwagĩrĩire nĩguo Jeremia oigire ndĩ moko-inĩ manyu athĩnjĩri Ngai anabii ndĩ moko-inĩ manyu atongoria anene Theophilus TV-rĩ nĩ inyuĩ mwandĩkaga nĩ inyuĩ mũheanaga certificate ĩ moko-inĩ manyu tekai o ũrĩa mũkuona kwagĩrĩire tekai na mũcirĩre ũrĩa mũkuona kwagĩrĩire ũguo nĩguo Jeremia oigi no rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene-rĩ Bwana asifiwe sana ndĩ moko-inĩ manyu tanjĩkai o ta ũrĩa mũrĩona arĩ wega ona ta kwagĩrĩire kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai mwathani arogocwo akĩona ndehota kũbicana na Jehoiakimu andũ a Ngai tigai gũthiĩ kũrũĩrĩra makanitha andũ a Ngai tigai guoya rũgamai ũhunjie kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ Ngai egocithie Ngai eyonanie Ngai eyarĩrĩrie nĩ tondũ Ngai nĩ Ngai kamũrĩ-inĩ kau kangĩ nĩ ka 15 no rĩrĩ menyai ũndũ ũyũ nama atĩ mũngĩnjũraga nĩ gũtũma mũgũtũma mũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũũru ekĩte ĩmũcokerere inyuĩ ene ona itũũra rĩrĩ ona andũ arĩa marĩtũũraga
nĩ ũndũ ti itherũ Jehova nĩ andeketie kũrĩ inyuĩ ndĩmwarĩrie mohoro macio mothe mũkĩiguagĩra. Hallelujah. No na Jeremia nĩ araria ũhoro wa gĩkuũ. Nũĩ Jesu erire arutwo ake kahinda kanini na mũticoka kũnyona. Ningĩ kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona. Petero akĩra Mwathani agĩtarĩria maũndũ marĩa mamũkoraga nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ kũhũthĩire oyo nĩ athamaki a thĩ nao mamũnyarire makanga mamũhũre na mamũcurie mũtĩ igũrũ. Petero agĩtumũra kanua, Mwathani, maũndũ macio matikana gũkore orĩ. Akĩrwo coka thutha wakwa Saitani nĩ ũndũ ũrĩ mũhĩngithia, tondũ ũrathi wa Ngai nĩ nginya ũngĩhinga, kiugo kĩa Ngai no nginya kĩngĩhinga. Jeremia akĩmera atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ona mũngĩnjũraga rĩ ũhoro ũrĩa ndĩmũhete nĩ ndĩmũhete, no rĩrĩ nĩ mũgũtũma nyũmba cianyu irumwo, nĩ mũgũcambithia ciana cianyu, nĩ mũgũconorithia ciana cianyu, nĩ mũgũtũma itũũra rĩrumwo nĩ gũita thakame ya mũndũ wa Ngai, na inyuĩ mũtũmagwo mũkoragane. Ngai aromũkũma na ikũma rĩa matu-inĩ, inyuĩ mũheagwo 2,000 nĩgetha mũkoragane. Ngai aromũkanĩria njĩra, Ngai aromũtigithũkania na gĩkeno gĩa thĩ ĩno, Ngai aromwagithia thayũ mĩikarĩre-inĩ yanyu. We ũhũthĩkaga na guoko kwa mũndũ ũngĩ nĩgetha ũthiĩ ũgaite thakame. We ũhũthĩkaga ũgatũmwo nĩ mũndũ ũngĩ akahũthĩka, nĩwe ũroragana no nĩwe ũrahũthĩrwo, tiga kũhũthĩrwo ta ticio. Nĩ ũgũkua ũtakinyĩte kũrĩa ũrathiĩ, tondũ itũũra nĩ irigicĩrie nĩ araika Ngai, itũũra nĩ irigicĩrie nĩ igũrũ, itũũra nĩ irigicĩrie nĩ ũthamaki wa matu-inĩ, ũthamaki ũrĩa ũtetigagĩra ũthamaki wa thĩ. Tiga kwĩrumithia, tiga kwĩnyararithia, tiga kwenda kwaga gũtuo nĩ ciana ciaku, tondũ wa kwaga gũtuo nĩ mwarĩguo, na waga kwaya kuona gacũcũ gaku, no ũrege kuona nginya kaguka gaku, ona no ũrege kuona mbeũ yaku ya mũico, tondũ no gũkorwo rĩngĩ ona no kũhũthĩire mũtumia waku no akorwo arĩ ihu agĩciara, akorwo araciara wĩmbĩrĩra. Jihadhari sana, tondũ nĩ ihinda rĩa mbara ya ũthamaki wa igũrũ na ũthamaki wa thĩ. Tũmenye no tũgwathĩkĩra na tũmenye nĩ Ngai ũrĩkũ tũgũtungatĩra. Akorwo nĩ Jehova Jireh tũmũtungate, akorwo nĩ Jehova Rohi tũmũtungate, na akorwo nĩ Ngai cia ndamathia tũcinamĩrĩre. No tondũ tũinamagĩrĩra Ngai ũrĩa we, Ngai mũhotani, Ngai mwene hinya, Ngai mwene ũhoti, ũkĩrai nĩgetha twambararie moko maitũ na igũrũ twĩre Ngai ithuĩ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Jeremia akiuga ndarĩ na ũndũ angĩka, no rĩrĩ menyai ũndũ ũyũ nama atĩ mũngĩnjũraga nĩ gũtũma mũcokererwo nĩ thakame ya mũndũ ũtarĩ na ũru ekĩte, ĩmũcokerere inyuĩ ene, ona itũũra rĩrĩ, ona andũ arĩa marĩtũũraga, nĩ ũndũ ti itherũ Jehova nĩ andeketie kũrĩ inyuĩ ndĩmwarĩrie mohoro macio mũkĩiguagĩra. Ndamwarĩria mohoro macio mũkĩiguagĩra. Nĩ kũrĩ andũ me haha matwĩroreire, atumia meriragĩria gĩthirĩ, nĩ kũrĩ arũme meriragĩria mũtumia ũyũ. Mũtiĩtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na njĩra icio mũgerete ciothe nĩ tũraciona, waro ũcio wothe mwĩnaguo nĩ tũrawona, njĩra icio ciothe mũkungĩtie nĩ tũraciona, no kwĩ Ngai ũtacenjagia na kwĩ Ngai ũtagarũrũka, na ndũmĩrĩri ĩno ĩmũkinyĩrĩre, na ndũmĩrĩri ĩno mũmĩigue na mũmenyite. Ile mipango yote mumepanga haitatufikia sisi, kwa maana sisi ni watume wa Mungu, ni watu wa Mungu, na tumesimama kidete katika jina la Yesu Kristo, na hatutabadilika. Akorwo nĩ ũrabatara mũtumia wakwa, akorwo nĩ ũrabatara niĩ ndĩgĩthire nĩ thĩna waku, ũgũikara ũguo na thuti ciaku cia mwĩrĩ nĩ gũkua ũikio irima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki Abimeleku akĩrirĩria mũka wa Iburahĩmu, akĩrwo tigana na mũka ũyũ no akũrathime, mũndũ mwene mũtumia ũyũ no akũrathime na akũhoere ũtũre muoyo. Ngai aromũteithia, Ngai aromũririkana, Ngai aromũhotanĩra, thuti cia mĩĩrĩ yanyu irothira, Ngai aromũtigithũkania na waganu, Ngai aromũtigithũkania na ũru wothe. Njĩra icio mũgerete, hitho icio ciothe mũhithĩte, itiratũmakia na tũtiraciĩtigĩra. Twetereire Ngai witũ ahotane, twetereire Ngai witũ arute wĩra. Gũkua gũtitũmakagia ithuĩ, tondũ tũrakua tũkahurũke. Paulo akiuga gĩkuũ gĩake nĩ umithio na gũtũra muoyo nĩ maciaro. Ndatũra muoyo ndikwaga gũciarĩra Ngai, ndakua ndathiĩ kũhurũka kwa Ngai. Ngai witũ aromũteithia ariũ na arĩa ithe witũ, Ngai witũ aromũhingũra maitho,
kanitha wĩ wothe thĩ yothe handũ ya rũma Ngai amũhingũre maitho na mũthikĩrĩrie gũtiramakania ũrĩa ndaimono ibangĩte gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte gũtiramakania ũrĩa ndamathia ibangĩte no hinya wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana no ũtonania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana ndigwathĩrwo mũciĩ nĩ mũndũ atĩ mũtumia thiĩ ũrute wĩra harĩa ndekũruta wĩra hau ũrenda egũikara guoko-inĩ kwa Ngai egũikara guoko-inĩ kwa ũrĩa ũrĩ hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ofa cia thĩ nĩ tũciregete tũkamũkĩra ofa cia matu-inĩ nĩ tũregete ofa cia makambuni manyu nĩ tũregete ofa cia mĩtabarĩre yanyu ya maũndũ tũkamũkĩra ofa kuma guoko-inĩ kwa Ngai ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩtagarũrũkaga wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ ũtũiganĩte hinya ũrĩa Ngai atũhete nĩ ũtũiganĩte thayũ ũrĩa Ngai atũhete nĩ ũtũiganĩte kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩtũtongorie maũndũ-inĩ mothe Jeremia akĩaria na akiuga ona ingĩkua thakame yakwa ĩgũcokerera kwanyu ũru ũcio wothe ũgũcokerera kwanyu ruo rũu ruothe rũgũcokerera kwanyu tondũ muoraga mũndũ ũtarĩ ũndũ ekĩte Jehoiakimu oraga mũndũ ũtarĩ ũndũ ekĩte Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo nĩwe ũheanĩte kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe ũheanĩte kĩgongona gĩa Theophilus TV tũtikũhinga gĩkĩ tũthiĩ tũkainamĩrĩra Afilisti tũtigũthiĩ kũinamĩrĩra Afilisti tũtigũka wabici-inĩ cianyu kũhoya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua tũgũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga Ngai ũrĩa wĩkaga maũndũ manene ũigue kana wage kũigua ũrarakwo kana wage kũrarakwo ũtĩye kana wage gũtĩya nĩ thĩna waku no ũyũ nĩ mũgambo ũrĩa umĩte igũrũ kwĩ Ngai itangĩtigĩra ngĩwaria na ndingĩgwĩtigĩra we ona wĩna hiũ inya cia njora ona wĩna matimũ na ngo ndĩretigĩra Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru nĩ ndanyiha ta Jeremia marũa manyu oyahi nĩ ndamũnengera na thayũ na ndamũnengera na ũhoreri no kiugo kĩa Ngai nĩ gĩgũcera ũtukũ kwanyu nĩ gĩgũcera mũthenya kwanyu nĩ gĩkũmũcerera mwĩ njĩra-inĩ mwaga kũgarũrũka ta Saũlũ nĩ gũkua mũgũkua mũthikwo na mũgũthikwo tũkĩonagĩra mũgũthikwo tũkĩiguagĩra tondũ Ngai nĩ Ngai na nĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga marũa manyu oyai ona tũtirĩ na mbara namo ona tũtirĩ na thĩna namo no inyuĩ mwandĩkĩte na tũtingĩũka gũthitanga kũrĩ inyuĩ nĩ inyuĩ andĩki na no inyuĩ oi no inyuĩ tũkũrehera riboti tũmwe thĩna witũ ũcio wĩra ndikũruta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru cirĩrai ũrĩa mũcirĩire gwĩka ĩkai o ũrĩa mũcirĩire gwĩka no hinya wa Ngai Ithe nĩ ũkuonekana bũrũri ũyũ nĩ gũkũgĩa na ituĩka bũrũri ũyũ nĩ gũkũgĩa na matuĩka bũrũri ũyũ nĩ tondũ wa ũtorania wa Ngai kũrĩ mĩciĩ gũtigwo ĩ maganjo kũrĩ mĩciĩ gũtigwo ĩ ya ndigwa kũrĩ atumia megũtigwo marĩ ngoriai kũrĩ athuri megũtigwo marĩ ngoriai no tondũ Ngai nĩ Ngai reke Ngai witũ eyonanie no mũngĩkĩgarũrũka rĩ na mũigue watho wa Ngai rĩ no ũngĩkĩaga kũmũhonokia Ngai ũyũ akĩhonokanagia Ngai ũyũ agĩkĩranaga hinya Ngai ũyũ akĩgarũranagia akĩrĩwe wagarũrire Paũlũ akĩrĩwe wagarũrire Saũlũ akĩmũtua Paũlũ tondũ Ngai nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ no ũreciria nĩ ũkũguoyohia no ũratica no ũroria kĩũria igũrũ rĩake ũyũ haha mũthenya barigici ndoiga Ngai nĩ Ngai na Ngai ndegũcenjia na Ngai ndekũgarũrwo na ndigũtungata Ngai na guoya ndũgũtuĩka magori misabibu ũtũrĩre-inĩ wakwa mbere ya ũtuĩkĩte magori misabibu ũtungata-inĩ ũrĩa ndungatagĩra Ngai arogũtũma ũkiri-inĩ Ngai arokũhonokia ũcagũre maũndũ merĩ ũkiri-inĩ kana kũhonoka na kuga Jesũ nĩ mwathani Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ aromũtoranĩria Ngai witũ aroiguĩrĩra kanitha wake tha na arĩithi mũtige kũguoyohio nĩ andũ arĩa marĩ hinya nĩ andũ arĩa marĩ igweta tigai kũguoyohio kanitha wa Ngai rũgamai ta kanitha tigai kũguoyohio nĩ magori misabibu kĩndũ gĩa kũguoyohia maũndũ maya mothe ndĩmwĩrĩte na ngamũthomithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũndũ wa gwĩtĩkia tĩkie mũndũ wa gũkararia kararie mũndũ wa kũinamĩrĩra mĩhianano inamĩrĩre mũndũ wa kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ehoke mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame na mũndũ wa kwĩhoka Ngai ehoke Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ndĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kaigana tũgĩthiaga na mbere tondũ nĩ tũgũthoma ibuku rĩrĩ rĩothe
nigetha andu aya manyite twi thiini wa kamraini ka 16 hindi iyo anene ona andu aria angi othe magicoka makira athinjiri Ngai ona nabii atiri mundu uyu ndagirirwo ni gukua ni gukorwo atwariirie uhoro o akigwetaga ritwa ria Jehova Ngai witu. Hindi iyo hagikirugama athuri amwe a bururi ucio makiariria ungano ucio wothe wa andu makiwira atiri tathikiriria uigue makiambiriria kuririkanio uhoro wa Mikaya wa Imura. Ndamuheire uhoro wa Mikaya wa Imura mwaka uyu kiambiriria, ndamuheire uhoro wa ihenya inene tugutengera na tugutengerio mwaka uyu kiambiriria. Gutiri undu mutaiguite na matu manyu, ni ati ungi murenda kunjira, ni ati ungi murenda njuge. Ngai witu ni Ngai mwihokeku. Tathikiriria uigue makiririkanio uhoro wa Mikaya wa Imura. No hamana mwita Mikaya uria Mumorasiti. Bwana asifiwe sana. Maandiko maroiga atiriri, hindi iyo hagikirugama athuri amwe a bururi ucio makiariria ungano ucio wa andu makiwira atiri Mikaya uria wari Mumorasiti ni arathire mohoro matuko ma Hezekia muthamaki wa Juda agikiariria andu othe a Juda akiuga atiri Jehova munene wa ita ekuga u Sayuni ni gukarimwo o ta mugunda ona rio Jerusalemu rituike o ta heba cia mahuti ona kio kirima giki giakitwo nyumba ino gituike o ta matiri maria makitwo kundu gutugiru mutito-ini. Ucio akiaria na akiratha na akiririkania andu uhoro wa Mikaya wa Imura no karirikana nginya mathina maria agereire ni kwaga gwika uria na kwaria uria muthamaki endaga. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamraini ka 19 riu ri Hezekia muthamaki wa Juda ona andu othe a Juda mehindi makimuragire githe ndagetigirire Jehova na agithaithana ati etikirike ni Jehova nake Jehova agikiricukwo agitiga gwika uru uria amagweteire. Naho ha uhoro witu ri tutire hinya tugituma uru munene utucokerere ugwate maroho maitu ithiwe ene. Ngai aromuteithia muno mutigacokererwo ni maundu maya. Ningi he mundu ungi warathire uhoro akigwetaga ritwa ria Jehova nake ni Ulia wa Semaia wa kuu Kiriathu Jearimu nake agikiratha uhoro wa ati itura riri ni rigakorwo ni uru ona bururi uyu o ta uria uhoro ucio wothe waritio ni Jeremia utarie. Laini ya 21 na riri hindi ria Jehoiakimu muthamaki na andu ake othe aria njamba ona anene othe maiguire uhoro ucio muthamaki agicaria njira ya kumuraga. Mwathani arogocwo. Muthamaki agicaria njira ya kuraga mundu wetagwo Ulia. No riria Ulia aiguire uhoro ucio agitigira akiura agithie Misiri. Maandiko maroiga uyu Jehoiakimu akinyirire mundu uyu gwitwo Ulia nginya kuria Misiri. Mwathani arogocwo. Amukinyirire nginya kuu. Tareke tuthome. Ndake Jehoiakimu muthamaki agikirekia andu Misiri nao ni Elinathani wa Akiboru me hamwe na andu amwe angi magithie Misiri nao magikigira Ulia makimuruta kuu Misiri makimutwara kwi Jehoiakimu muthamaki nake agikimuragithia na ruhiu rwa njora nakio kiimba giake agigithikithia mbirira-ini cia andu aria matari itariri. Ataranirio na andu aria matari ugi andu aria ageni ataranirio mbirira-ini cia andu aria matari itariri. Ni ndaririe andu aingi uhoro wa andu aria matari itariri. Tathikiriria wira-ini ya 24 nigetha turikie nayo. No riri guoko kwa Ahikamu wa Safani ni ta kwagiteire Jeremia nigetha matikamunenganire moko-ini ma andu acio mamurage. Andu aya eri makihuthika mundu uyu akihuthika Ahikamu wa Safani akieheria Jeremia gatagati-ini ka andu acio agithie gucugurikira Jeremia akigiria Jeremia oragwo. Tigai kumaka. Kwina Ahikamu aria marugamite ithenya-ini andu matarenda mishara andu matarenda ngumo andu marutaga wira wa Ngai nigetha mateithie Ngai. Kwina guoko kwa Ahikamu wa Safani kwagiteire Jeremia kuhuthiritwo ni Ngai. Ngai urotutumira moko ta maya. Ngai urotutumira moko ta maya tondu moko maria merekeirio kurithio ni magutunina ni moko ma mwitio ni moko ma uiru no ni turakena na tugakugoca tondu guoko guku kwa Ahikamu wa Safani
kwagiteire ndungata yaku Jeremia no kuri moko matheru thiini wa bururi-ini witu no kuri moko kuri andu a Ngai no kuri moko mena hinya na moko mena uhoti moko mataramukira mahaki moko matarenda gwikirwo ngari maguta moko mena hinya no torania wa Ngai moko matheru mekunyitirira wira wa Ngai ti manyitirire githire kana Reverend Lecho ni manyitirire wira wa Ngai no riri guoko kwa Ahikamu wa Safani nitakwagiteire Jeremia nigetha matikamunenganire moko-ini ma andu acio mamurage. Mwathani arogocwo. Ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici, ndaria thayo iguru wa andu a Ngai, ndaria thayo iguru ria Ahikamu wa Safani uyu wanyitiriire Jeremia nigetha ndakae kuragirwo kirindi-ini, nigetha ndakae kunino ni muthamaki Jehoiakimu, nigetha ndakae kunino ni muthamaki Jehoiakimu. Ngai ukimuthara ukinengerana Ahikamu wa Safani ukimunengerana moko-ini ma Jeremia, Jeremia ukimunengerana moko-ini ma Ahikamu nigetha umuthare moko-ini ma thinjiri Ngai, umuthare moko-ini ma nabii. Uguo mari anabii no maiguagwo, mari thinjiri Ngai no maiguagwo, no ni kwari no mwe wahithitwo ni tondu wa Jeremia. Wetagwo Ahikamu wa Safani uria warwiriire Jeremia, uria wagitirire Jeremia ukimuhuthira Ngai. Kigongona giki ki moko-ini maku ona kio gitire moko-ini ma mundu wina mwiri na thakame toria ndurite njaritie. Giki ni kigongona kia Ngai, uyu ni hinya wa Ngai, na ni tukuinamania mihianano, ni tukuinamania ndamathia ciothe ona mwara rogo-ini na uraguri-ini wanyu, no tukumwira mutige mawaganu, no tukumwira mutige mehia na mutige guita thakame na moko manyu tondu ni muciarite ni murigithathite. Menyerera mwana ucio waku ona akeri uragwo wiroreire, menyerera mutumia ucio waku ndakae kuragwo wiroreire, menyerera muthuri ucio waku ndakae kuragwo wiroreire. Witigire Ngai no turire Ngai na weherie uragani thiini waku, weherie hoi wa mihianano thiini waku, weherie roho wa maheni thiini waku, weherie roho wa hinga thiini waku, thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thayo wa Ngai urogia hamwe na inyui, utugi wa Ngai witu urogia hamwe na inyui, kirathimo kia Ngai kiromo ikurukirira. Ngetwo Archbishop John Githire na ndungataga Ngai ndi muhonoku na thurite mehia ngenda Ngai uria wanjitire. God bless you. Thank you Lord. Ningwenda Mararie Jesu ona ngutwewe wengiwanye dile na ugikua ni undu wakwa utare yetiane wetie nowe wikitu nowe wikitu ingewasha muthe ingetera muthe nowe wikitu nowe wikitu mwistoria wa moyo wakwa nowe wikitu nowe wikitu ingegosha muthe ingetea muthe nowe wikitu nowe wikitu wimutoria wa moyo wakwa nowe wikitu nowe wikitu ingegosha muthe ingetea muthe nowe wikitu nowe wikitu wimutoria wa moyo wakwa nowe wikitu nowe wikitu ingegosha muthe ingetea muthe nowe wikitu nowe wikitu wimutoria wa
ndenda gukuigua mararia Jesu ona ngotewe we wiki wanyendire ndogekua ni undu wakwa utari etia wetitie nowe wiki tu nowe wiki tu ingegosha umothe ingeteo umothe nowe wiki tu nowe wiki tu twakwenyihiria muno Ngai twakugoca muno mwene uhoti ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo cia wira waku ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus TV murata wa Ngai Theophilus Media Limited Ngai we Ngai wa Ngai ciothe bara citu ciothe toguo waruire bara cia Jeremia niwe twehokera bara citu niwe twehokera kigongona giki niwe twehokera wira uyu watwihokera no wega nitugugwathikira na tukwinyihiria muno thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ndaria kirathimo iguru ria andu aria mekurugama na indo ciao ndaria kirathimo iguru ria andu aria mekuruta indo ciao thimo-ini citu ndaria kirathimo na ni tondu wa tha ciaku no tugi waku Mwathani marathime marathime no maririkane ndaria kirathimo kuri andu aria othe matunyitiriire na njira ino na iria ingi Jehova maririkane ndaria kirathimo iguru ria ndungata na ngombo ya wira waku Reverend Lecho ndaria kirathimo iguru ria ndungata iria twina cio ndagika ino na ithaa riri ona aria mari matura-ini matiganite ona aria mari micii-ini makinyitirira na magithaithanirira wira waku aria matari no hinga ngoro ndaria kirathimo iguru riao aria makwendete aria Ngai kigongona kia mothurite no kamura na aria mekunyaririka hamwe na kanitha waku ukinyaririka no kinyarirwo ndamaiga moko-ini maku na ni tondu wa tha ciaku Mwathani wigocithirie maundu-ini mothe ithuĩ mũrĩithi mwega twetiganĩria moko-ini maku twetereire gutongorio niwe na kurĩithio niwe ona kumenyererwo niwe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai witu aromurathima muno na mwike wega tukwamba gukinyia program iyo hau ithuĩ twina Reverend na Ngai amurathime na mwike wega no tukuhiuka uguo tuthi tukira structure citu kana ikiri ho no tutikuingira tukuruthiriria bara kana tiguo na tuingira tutikuingira thiini tukuingirira hau mwene-ini uguo Ngai witu ni Ngai na gutiri undu hitanite na gutiri undu uguthuka Ngai amurathime na mwike wega Bishop witu Patrick Mungai Malai Ngai akurathime no ndonya na wandika message ingi na Ngai amurathime na mutoranirie maundu-ini mothe atungatiri wenzangu Bishop Apostles ari othe tutungataga nao uhoro wa ma na retoragia uhoro wa kiugo kia Ngai mutigetikire gukirio na mutigetikire kanitha wa Ngai uhatiririo
Mutigetikire kanitha wa Ngai wohwo, mutigetikire kigo kia Ngai gitingioheka, no mutigetikire kanitha wohwo. Ni tondu wa ngoro cia athuri na atumia, anake na airĩtu na ciana nyinyi aria gutari undu ungi moi tigo kwihoka Ngai. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka maũndũ mega. Maũndũ mothe nĩ twarĩtie na nĩ tũiguĩte na nĩ tũmũtarĩrie tũkamwĩra na ithuĩ no ruma tũiguĩte na nĩ tũiganĩrĩte nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Karibu nigetha ũkĩarie kĩrathimo. Ngai witũ amũrathime na gũtuĩka tũtirarĩkĩrĩria program tũratiga worship band nigetha tũgĩe na ihinda rĩu rĩa gũthathaiya na ihinda rĩa mahoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka maũndũ mega. Service ndĩthirĩte ũririkane tũninaga service itũ o thaa 8. Koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ mwega na nĩ Ngai mũnene nĩwe ũgwĩtie sadaka. Ngai amũrathime na mwĩke wega mũkĩharĩrĩria kũruta indo cianyu nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na mũtikarute na guoya na mũtikorie irathiĩ gũtoka kanitha nĩ ĩrahingirwo ti kanitha ĩroyaga nĩ niĩ sadaka nĩ niĩ njoyaga ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkaigue wĩna ruo ũguo angĩkorwo atũmaga kũrĩ niĩ kana Theophilus nĩ niĩ Theophilus nĩ gĩthirĩ na Wangarĩ ũguo ndũkaigue wĩna thĩna na ndũkũrie Theophilus nũ rĩngĩ nĩ ũcio ũrona hau athakarĩte ta nyanya ya iganjo ta mũhiki wa Kristo nderwo ta mũhiki wa Kristo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kũhoera sadaka na nĩ ihinda rĩa kũhoera fungu la 10, nĩ ihinda rĩa kũhoera sacrifices cianyu arĩa mateithĩtio nĩ Ngai kũrũgama na wĩra ũyũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana nyinyi. Aya mahandaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ magethaga, na tondũ nĩ monete wĩ Ngai ndũkareke maiywo maiyo nĩ Saitani, ndũkareke maiywo maiyo nĩ ndaimono. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra wa moko mao, makiumagara na makĩhũndũka me guoko-inĩ gwaku, makiumagara na makĩhũndũka me wĩra-inĩ waku, marũĩrĩre Ngai no mahotanĩre maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa mahandĩra ruo-inĩ Jehova nĩ ũmaririkanaga rĩrĩa kwĩ mbara na rĩrĩa gwĩ thĩna, nĩguo ũnabii ũrekagĩrĩrio, nĩguo andũ mamũkagĩra irathimo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ndahitha kĩgongona gĩa Theophilus Church moko-inĩ maku, na ndatheria rĩtwa rĩrĩ na thakame theru ya Gatũrũme, nĩrĩkũgĩtĩra hinya kũrĩ arĩa matagwĩtĩkĩtie, nĩrĩkũgĩa na ũhoti kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie na magagwĩtigĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we wĩ Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Namba iria mũkũhũthĩra nĩ 0721 237 982 kana 0722 475 44 kana 0720 44 34 64. Twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV na nĩ itũ, ũguo tũretĩria Sadaka TV nĩ itũ. Ngai amũrathime. Ngai kiugo gĩgĩthiaga na mbere nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai na ũnene wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Nĩnjũĩ nake Pastor Monica megũkorwo na timu ĩno nĩgetha nake oke arie kiugo kĩrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhoyagĩra. Hallelujah. Chaya tawaliwe na wewe.
changu, wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu, maneno haya kinywa changu, naomba wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Maneno yangu,
kugegania tututiganagĩria Mwathani Jehova Ngai twakunyiheria Ngai twambararia rĩtwa rĩaku Mũthamaki hamwe na ngoro ciira kwambararia Mwathani wĩ Ngai ũhotagwo ndũhana mũndũ wa thĩ Ngai andũ nĩ macenjagia no we ndũcenjagia Baba twagukumia Ngai twakunyiheria tukiuga we mũnene Baba ndũhana mũndũ wa thĩ Baba rĩtwa rĩaku rĩambararĩtio gũkĩra ngai ciothe ndũgarũrũkĩte na ndũcenjetie Baba wĩ mũtugithani wĩ mũtheru na wĩ hinya Ngai Ngai wa ngai ciothe nĩkĩo twakwĩra Baba Ngai we mũnene ndũcenjetie Mũthamaki Ngai ona rĩrĩa andũ makĩgerera ruo-inĩ ona rĩrĩa moru na maroinĩ tũngĩona maũndũ me maritũ Ngai ndacenjagia nĩ Ngai mwĩhokeku Ngai ndahana mũndũ wa thĩ nĩ Ngai wa ma ũtacenjagia rĩrĩa ona ũkinyĩte mũico waku twambararia moko maitũ Ngai we mũnene Ngai we mũnene rĩrĩa waria nĩ ũhingagia Baba Ngai we mũnene wĩ harĩa ũrĩambararia Ngai waku anaweza zaidi ya fahamu zetu
nikutafuta
Anza kumwambia inawezekana, yote inawezekana. Bwana, fungua kinywa chako, anza kumwambia inawezekana. Unatenda mambo makubwa, unaweza yote. Mahitaji yetu mchana huu leo tumekuleta mbele zako. Mahitaji ya mioyo yetu tumealeta mbele zako mchana wa leo. Unaweza yote Yesu, wewe ni mweza yote. Turi na ndo tagwo mutura muoyo, mutiri na ndo wewe gotogo mudiaga ukahota mutura muoyo, mutiri ndo re mabone gwo Ngai. Twakunengera ngoro ici citu tu muthenya wa ũmũthĩ Ngai, twagũtĩĩa mũtũũra muoyo, tũkiuga gũtirĩ kĩngĩ tawe Jesu. Nĩ wagĩrĩire kũgocwo, nĩ wagĩrĩire gũtĩĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai. Tuko mbele zako mchana huu leo, tukiinua jina lako, tukiabudu jina lako. Tuko mbele zako mchana huu leo, tukikangililia jina lako mchana huu leo. Tuko mbele zako mchana huu leo, tukiita jina lako mchana huu leo Yesu. Mahitaji yetu tumeyapatia na mikononi mwako, mahitaji yetu tumeyaleta mbele yako, mahitaji ya mioyo yetu tumeyapatia na mikononi mwako mchana huu leo. Kuna mwingine kama wewe Yesu, kuna mwingine kama wewe Baba.
unyite guoko unyite na guoko chikarange nawe yekuwe iremote baba wako wapero chikarange nawe mwana moka mahanatia odeye kohotana mwana kunyite guoko unyite na guoko chikarange nawe remote wako wapero chikarange nawe mwana nero ine ndani kohotana mwana niwe mwana ni netoe okaniga nonegwe Nakuna ririwa igoro ohide oharia kohida mwathani noeta genyona okeo naoru ohide otohide wele atohide ogeko na olu otohide ogeko na olu otohide mwadhani nichoe nukaliga anekwe nakona iriwe igoro ohide oharia noeta genyona okeo naoru ohide Tohida Baba, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. We worship you, Father. Twagotea tukaiwe. Twakwĩhokera ngoro citũ rũciinĩ rũmũthĩ Ngai. Twakwĩhokera ũtungata ũyũ tukaiwe. Kwĩhokera tundungata ici mũtũra muoyo ũngĩkona ũru mbere mũtũra muoyo ũgatũhitha ũngĩkona maũru tũrabangĩrwo mũtũra muoyo ũgatwĩtĩkĩra tũgũtũhitha Ngai ũngĩkona ũru mũtũra muoyo ũrabangĩrwo kanitha waku mũtũra muoyo ũgetĩkĩra tũkũhitha mũtũra muoyo kĩgongona gĩaku iwe kĩgongona gĩtheru twanyihia tu magoro maku Ngai twenyihĩrie tu magoro maku tu Ngai we twenyihia tu thĩinĩ kĩgongona gĩkĩ gĩaku mũtũra muoyo tũhe hinya mũtũra muoyo he ngoro ici hinya mũtũra muoyo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe nao thĩinĩ wa thabarĩ ĩno mũtũra muoyo ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũtũra muoyo ĩtĩkĩra gũtwarana ngoro ici mũtũra muoyo cikinyĩte mũico
munene wa itakai Ngai utahota guo mutura muoyo Ngai utahota guo we Ngai Ngai utahotwo ni taki Ngai we Ngai munene Ngai mutugi twagutia Ngai ni undu gutiri ngi ugitawe Jesu twatia hinya waku no tugi waku Ngai worship you, Jesus.
sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Mwambie, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Jehova, sijaona kama wewe, mwambie, sijaona kama wewe, hakuna, kama wewe Bwana, mwambie, sijaona kama wewe, sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, Kuna mwingine kama wewe, unatenda makuu Jehova wewe. sijaona kama Uwezo ni wewe Bwana, una nguvu namna hii. unatenda makuu Bwana. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe Bwana, una nguvu namna hii. Sijaona kama wewe, una nguvu namna hii. Unastahili Bwana, Unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili Bwana, unastahili maana una nguvu Bwana. unastahili Mungu wa uwezo, unastahili wewe pekee. unastahili kuabudiwa, Uwezo ni wewe. unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mfalme wa wafalme, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Mungu wa uwezo, unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unaweza Bwana, tunakuinua, unatenda zaidi ya fahamu zetu. Pokea sifa zetu Jehova, tunakuaminia Bwana. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wewe tu Bwana, kimbilio letu, hatuna mwingine kama wewe. Jina lako lihimidiwe Bwana, utukuzwe Bwana. Licha ya mambo yote, wewe ni Mungu na utabaki kuwa Mungu. Upewe sifa na uinuliwe Bwana, wewe ni wa ajabu. Ajabu, wewe wa ajabu. Wa ajabu, wewe wa ajabu. Mfalme wa wafalme, wewe
ngina mwisho ni oe Ngai uwe kohoto neta kimwathani kuponya huyu Bwana.
kufananishwa na wewe, hakuna wa kulinganishwa na wewe. Ni nani kama wewe, mfalme wa wafalme? Ni nani ana nguvu kama zako? Ni nani ana ujasiri kama wako? Ni nani ana neema kama yako? Ni nani wa kulinganishwa na wewe? Ni nani wa kufananishwa na wewe? Wewe ni moto uchomao, wewe ni moto urambao, wewe ni Mungu ambaye uzungumzia mlima, wewe ni Mungu ambaye unazungumzia maji makaroga mahiva wa malaria. Wewe wanageria higare kauma mae, wewe wanageria thi okamegunya na uri na bure yako muthamaki mwene hinya wothe. Nitwagutia na nitwakwambararia, twanenehia ritwa riaku, twaritugeria miaraho ino yomuthi, twauga gutire na gutikagea Ngai ungi tawe, gutiri ungi uhana tawe. Wi wa guthathaio, wi wa kwambarario, wi wa kunenehio muno makiria, muthamaki wa thamaki. Ona ihinda-inĩ rĩrĩ niwe twatiria maitho maitũ na kũrĩ we. Daudi ũguo nĩguo augire thĩinĩ wa Thaburi atĩ nĩ kuoya nguoya maitho makwa ndĩmarorie igũrũ kĩrĩma-inĩ, o kũrĩa ũteithio wakwa umaga. Oho Daudi agĩkwĩra atĩ andũ nĩ mehokaga mbarathi na ahaici acio, andũ nĩ mehokaga hinya wa icoka ciao, no Daudi agĩkwĩra nĩwe ngwĩhoka, mũthamaki mwene hinya wothe. Nikuhanda twahanda itugeria gukwihoka, nikuhanda twahanda itugeria gukwihoka. Andu aingi ni matenyereire kundu gutiganite, angi ni matenyerete moko-ini ma lawyers, angi ni matenyerete moko-ini maria matiganite,
no tuoka kuhanda itugeria wihokeku harĩ we, tuoka kuhanda mũkĩndũ ta ũrĩa Debora handire mũkĩndũ, tuoka kuhanda mũkĩndũ wa wĩtĩkio atĩ nĩ kũrĩ we tũratira maitho maitũ na kũrĩ we. Bara ĩno tũtikũrũĩrĩra, bara ĩno tũtigũthiĩ ũguo andũ mareciria, tũtũma tuo magũkwĩhoka, tũtũma tuo makũiga mũheko witũ harĩ we, tũtira maitho maitũ na kĩrĩma-inĩ, o kũrĩa ũteithio witũ umaga, o kũrĩa hinya witũ umaga, o kũrĩa hinya witũ umaga nĩ kũrĩ we Ngai. Tumetia macho yetu juu mlimani, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio nguvu yetu, wewe ndio ngao yetu Mfalme. Nitwagũthathaiya nitwakwambararia. Daudi agĩkwĩra atĩrĩrĩ atĩ nĩ nginya rĩ thũ ciakwa cigũtũũra cingenereire, agĩkwĩra atĩ ndirĩ ndona mũndũ mwĩhoki Ngai atiganĩirwo kana mbeũ yake ĩkĩhoya. Mũthamaki mwene hinya wothe, ona ihinda rĩrĩ nĩ warĩũĩ nĩ rĩgakinya, nĩ wamenyaga mwaka-inĩ ũyũ ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩ rĩgakinya, nĩ tũkagerera maũndũ ta maya, nĩ gũtũthima ũtũthimĩte ũkana twĩta Theophilus arataku, nĩ tũbatiĩ gũgũkuĩra mũrigo ũyũ. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtuoya, ũrethiria andũ aingĩ arĩa magũgũteithia gũkua mũrigo ũyũ, ũracagũra kĩgongona kĩa Theophilus, ũrethire nĩ magũgũteithia thĩinĩ wa thĩ ng'ima, ũrona no kĩgongona kĩa Theophilus Ngai. Nĩ twagũthathaiya na nĩ twakwambararia hĩndĩ ĩrĩa wekĩrire ũritũ thĩinĩ wa Jehu wa kũnina Jezebel, nĩ wamwĩhokeire kĩgongona-inĩ kĩu, ndagire andũ angĩ erĩ atatũ a kũmuorohithia kana kũmũmakia, no nĩ wekĩrire hinya thĩinĩ wake. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, thengio nĩ ũndũ wa gũtũũgua ũguo tũtuĩte mũthenya wa ũmũthĩ, thengio nĩ ũndũ wa kũreka hinya ũyũ. Nitakuabudu Mfalme, nitakuabudu katika wingu hili, nitakuabudu katika uchungu. Tutasahau kusema ukuu wako na neno wako, hatutasahau kusema kuhusu ufadhili wako Mfalme. Tunakuabudu alasiri ya leo, tunakuinua siri ya leo Ngai. Tũteithie tũtigagũconore, tũteithie tũtigacũnore maguta marĩa ũtũitĩrĩirie, tũteithie tũtigacũnore ũthingu ũrĩa ũtũheokeire, tũteithie tũtigacũnore ũtheru ũrĩa ũtwĩhokeire, tũteithie tũtigacũnore ũhoro wa ma ũrĩa wĩhokeire thĩinĩ wa ngoro citũ, tũteithie tũtigagũconore. Nĩ njũĩ mbũtũ ng'ima ya caitani nĩ ĩtereire kuona tũgĩconoka. Ona Ayubu makĩrĩ kuo Ngai, makĩgereire ihinda ta rĩrĩ tũragerera, no Ayubu nĩ arũgamire akiuga atĩrĩrĩ atĩ ndirĩ ndona mwĩhoki mũndũ akĩhotana mbara, no nĩ nyonete mwĩhoki Ngai akĩhotana mbara, agĩcokeria mũtumia wake atĩ kaĩ no tũrĩamũkagĩra mawega kuma kũrĩ Ngai. Ngai tũtabatiĩ kwamũkĩra nginya maũru. We nĩ ũratũheite ihinda rĩa kũhingũra mĩrango tũkĩhunjia, na nĩwe warĩkia gũtũnengeria ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia mĩrango. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, tondũ thĩinĩ wa kũguũrĩrio nĩguo ũrauga atĩ wahinga mũrango gũtirĩ mũndũ ũngĩũhingũra, na waũhingũra gũtirĩ mũndũ ũngĩũhinga. Nĩ ndagũtĩa na nĩ ndakwambararia, ona nĩ ndakũnenehia mũno makĩria. Thengio nĩ ũndũ wa gũtwĩhokera hinya waku na ũtugi waku. Wĩhokeku waku nĩ mũnene, ũthingu waku nĩ mũnene. Tũngiuga kĩ Ngai, tũranwo na hinya waku, nĩkĩ tũngĩranĩra Ngai? Tũteithie tũtigagũconore. Ũhotani ũrĩa ũrenda tume naguo, bendera ĩrĩa ũrenda tũrirũkie Ngai, tũteithie tũtigagũconore. Nĩ njũĩ nĩ wĩigĩte mwĩhoko harĩ ithuĩ, no ũkamenya tũtingĩgũconora. Tũteithie Ngai. Caitani ndarakoma ũtukũ na mũthenya akĩenda tũgũconorithie Ngai. Tũteithie tũtigagũconorithie, tũteithie tu. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩaku ihinda-inĩ rĩrĩ, tũteithie tũtigagũconorithie Ngai. Tũtigacambicũre maguta maya, tũtigacambicũre ũtungata ũyũ Ngai,
kaba tucambicũrie maũndũ marĩa mangĩ no ũtungata waku tũtigacambicũre. Tũteithie Ngai mũthamaki mwene hinya wothe, tũteithie mũthamaki mwene hinya wothe. Fadhili zako ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba hata sasa ni za milele. Yahweh, fadhili zako Yahweh ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Yahweh, fadhili zako Yahweh ni za milele. Fadhili zako Baba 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 ni za milele. Baba, neema yako Baba ni ya milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Fadhili zako Baba ni za milele. Baba, tuneemeshe na fadhili zako, wachilia fadhili zako Mfalme. Neema yako wacha itutoshe sasa. Akilikuwa werire Paulo, and your grace is sufficient. Allow your grace to be sufficient to us this moment. Allow your grace to be sufficient around us this season, Lord. Akiliwe utuhujagia Ngai wa mahinda. Your grace season and time, Lord. In this season, Lord, allow us to intercede in the Spirit, Lord. Allow us to focus on you alone, Lord. Nechuine tuigwete mirambo ya andu aingi, nurike tuigwete mugambo waku. Mugambo waku ni muceke. Ngai tuteithie tu gukuonania wi Ngai, tuteithie tu gukuonania wi Ngai. Mandate iria utuhete tuteithie tutikafail to fulfill. There is a certain mandate that you have released upon us, Lord. You want to work with us, Lord, to show the world that you are the God. You are the God. Wewe ndio Mungu. Unataka kuonesha dunia wewe ni Mungu. Unataka kuonesha dunia wewe ni Mungu. Na Israeli walihudhuria kuonia Firauni ati wewe Ngai. Uguo twatucagũra ihinda-inĩ rĩrĩ hamwe na Musa witũ. Ĩkĩra hinya thĩinĩ wa thanju iria ci moko-inĩ maitũ, thĩinĩ wa thanju iria tũnyitĩte, reke cikorwo cia kũthundũra. Reke twaroria maitho maitũ na kũrĩ we tũtikage gũkuona. Reke twambararie mĩgambo gwitũ na kũrĩ we tũtikage gũkuona. Nĩnjũĩ kũrĩ thũ citũ rĩrĩ nĩ ihoya rĩao marona rĩcoketio. Kwĩ arĩa manatũhoera tũthire tũhuke, kwĩ arĩa manahoya mĩrango ĩcokio. No Daudi nĩ amerire, tigai gũkenerera igũrũ rĩakwa,
tondu nigukaroka muruhibara munene, muhibara munene nigukaroka aturute gakuo ka magigi. Bwana yu tunakuabudu Yesu. Tamani kufika, nitangulie Bwana. Ninatamani kufika, nitangulie Bwana. Ninatamani kufika, nisiishi, nitangulie Bwana. Ninatamani kufika, tutangulie tamani kufika, tangulie Bwana. Ninatamani kufika, tunatamani tangulie Bwana. Tunatamani kufika, tutangulie Bwana. Ninatamani kufika, Ebeneza machozi yakizidi, uchungu ukizidi, mlima ukiwa mrefu sana, tumtangulie mfalme. Adui wakiwa wengi, tutangulie. Tutangulie Yesu, tutangulie Baba. Vita vikiwa vingi, tutangulie Bwana. Tutangulie, natamani kufika. Tutangulie Bwana. Tutangulie, natamani kufika. Usikubali tukate tamaa. Tutangulie Bwana. Usikubali Yesu, natamani kufika. Usikubali tukate tamaa. Tutangulie Bwana. Tushike mkono, tangulie Bwana. Tunatamani kufika, tangulie Bwana. Tunatamani kufika, usituache, tangulie Bwana. Tunatamani kufika, tutangulie Bwana. Tunatamani kufika. Leo niliyoihoya litu, niliyotoa hoya, nilielisha kumiru ni bara nyingi, nali na ngombo yake etagwo Gehazi. Hĩndĩ ĩrĩa thũ cia mathiũrũrũkire mĩena na mĩena, hĩndĩ ĩrĩa Gehazi aumire nja, onire thũ cia ũrĩa ci nyingĩ, agĩcoka kwĩra mwathi wake, akĩmwĩra ũrĩa thũ ci nyingĩ. No he ũndũ ũmwe Elisha acokeirie Gehazi, atĩ arĩa matũmĩtwo igũrũ itũ hingũkĩria maitho ũrore, arĩa me mwena witũ nĩ aingĩ gũkĩra thũ citũ, tondũ ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ arĩ hinya gũkĩra mũndũ wa nanja. No tũhingũrie maitho ta Gehazi tuone ũrĩa thũ citũ ci nyingĩ, no tũhingũre maitho tũrore ũrĩa tũng'etheirwo nĩ thũ nyingĩ, no tũteithie tũkũhana ta ndungata yaku,
kuona mbuto ya matu-inĩ ĩrĩreketio nĩ ũndũ witũ, araikaria maharũrũkĩtio nĩ ũndũ witũ, kuma mũthenya ũrĩa gũikarirwo thĩ na gũgĩthugundwo, kwĩna araikaria maharũrũkirio nĩ ũndũ witũ, agũtũrũĩrĩra. We mũrũmbũiya wa ngoro citũ, rũmbũiya. Nĩ hakinyaga handũ twĩ ta andũ tũgakua ngoro, tondũ tũrĩ andũ tũkaigua gũteanĩria, no tũteithie mũndũ wa na thĩinĩ ndakanakue ngoro, mũndũ wa na thĩinĩ ndakanathire, mũndũ wa na thĩinĩ ndakanahuke. Tũtũre tũracũrĩtie maitho maitũ o ta ũrĩa ndungata yaku Elisha ekaga, akona arĩa mareketio igũrũ rĩao nĩo aingĩ. Thengio mũthamaki mwene hinya wothe, tũteithie tũtigakwage ũndũ-inĩ ũyũ, tũkuone. Rĩu nĩ ihoya rĩakwa, tũtigakwage. Zaidi ambacho tunataka ni wewe, zaidi ambacho tunataka ni wewe. Tutirenda tha cia andũ no matũiguĩre tha na gũtirĩ kĩndũ mangĩtũteithia nakĩo, no nĩ tũrenda guoko gwaku gũkorwo igũrũ ritũ, nĩ tũrenda maitho maku makorwo thĩ igũrũ ritũ, nĩ tũrenda hinya waku ikorwo igũrũ ritũ, nĩ tũrenda tha ciaku cikorwo igũrũ ritũ, tũrenda tũtongorie na nĩnĩmbĩ cia mwangi, tũrenda gũtongorio nĩ itu na ituge rĩaku Ngai. Akĩrĩ we wakinyire handũ ndũgetĩkĩre Theophilus fraternity yage ũndũ wothe. Theophilus church ndũgetĩkĩre kũrĩa tũkomborete kũhingwo nĩ kwaga rent. Mũthamaki, rĩu nĩrĩo ihoya ndakũhoya. Kwĩna family nyingĩ cirĩaga na cikanyua kũhetũkĩra Theophilus. Kwĩna anake aingĩ na airĩtu, athuri na atumia thĩinĩ wa Theophilus marĩaga na makanyua. Ngai, andũ aya waga kwĩonania makuga ndũrĩ Ngai. Ũguo nĩguo Musa akwĩrire, atĩ wanina andũ aya mariugaga wamarutire Misiri moke mauge gũtirĩ Ngai. Anake aya, airĩtu aya, atumia aya, athuri aya, amwe twamarutire njohi-inĩ, amwe ndawa-inĩ cia kũrebia, amwe matũraga mekaga magongona ma ndĩra, amwe marongoragia ngai citoĩyo, amwe mathathayagia ngai iria citoĩyo, magĩũka makĩambia kũmathia Ngai wa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma. Ngai, wetĩkĩra tũhũtwo andũ aya makuga ndũrĩ Ngai. Ngai, wetĩkĩra tũthathaie mũndũ, andũ aya magũtũra manyararĩte Ngai wa ũthingu, magũtũra mamenete Ngai wa ũtheru, magũtũra mamenete Ngai wa ũhoro wa ma. Ndũgetĩkĩre makũmene ũrĩa Musa akwĩrire, ndũgetĩkĩre Ngai, ndũgetĩkĩre mũthamaki, ndũgetĩkĩre mwene hinya, ndagũthathaia ndũgetĩkĩre, ndũgetĩkĩre tũnua twa andũ aya mauge gũtirĩ Ngai wa ũthingu, arĩa moimire o marairia-inĩ Ngai, ndũgetĩkĩre mauge gũtirĩ Ngai wa ũthingu. Kwĩ arĩa matũraga kĩgongona-inĩ kĩa kĩseminarianism, angĩ kĩgongona-inĩ kĩa masturbation, ndũgetĩkĩre mauge gũtirĩ Ngai wa ũthingu, ndũgetĩkĩre mauge gũtirĩ Ngai wa ũhoro wa ma, ndũgetĩkĩre mauge gũtirĩ Ngai wa ũtheru, ndũgetĩkĩre nĩmĩ ciao. Nĩndagũthathaia tu, nĩndakũhoya, nĩ ihoya ndakũhoya tu Ngai, ndũgetĩkĩre. Ithuĩ no twagwo, ona tũtirenda kuonekana, ona bishop witũ ndarenda kuonekana, reverend witũ ndarenda kuonekana, no andũ aya makũrũmĩrĩire we Ngai wa ũthingu na ũtheru wa ũhoro wa ma. Ndũgetĩkĩre waguoho, ndũgetĩkĩre waguoho, ndũgetĩkĩre waguoho Ngai, ndũgetĩkĩre waguoho, ndũgetĩkĩre,
Ndugetikire tu Ngai ni ndaguthathaiya. Ndakuhoya tu ndugetikire. Ndugetikire waguo. Ti ithue. Ti hinya wa gicoka gitu. Niwe Ngai tumaroragia na kuri we. Tumeraga uhoro waku. Twaragia uhoro waku. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kũrũĩrĩra ũhoro waku. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kũrũgamĩrĩra wĩra waku. Nĩ ihinda rĩaku rĩa gũka kwĩonania. Tũtithiaga kũmera ũhoro witũ. Tũtimeraga ũrĩa twĩ hinya. Tũmeraga ũhoro waku. Atĩ wĩ Ngai, wĩ Ngai wĩ hinya. Wĩ Ngai wĩ ũhoro wa ma. Atĩ wĩ Ngai ũthũire gĩko. Wĩ Ngai ũthũire ngai cia mbari. Twaragie ũhoro waku. Tũngĩcoka atĩ tũtenyere magũrũ-inĩ ma mũndũ akũrũĩrĩre. Okorwo mũndũ ũrĩa wathire kũnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa maathani nĩ wamũninire. Atĩ ecirĩtie nĩ rĩkũgũa. Tũngĩhota atĩa gũtenyera maru-inĩ ma andũ. Nĩkĩo tuoka harĩ we. Tuoka harĩ we. Tuoka harĩ we. Twakwĩra andũ aya arĩa matũmaga thutha thĩinĩ wa YouTube citũ, arĩa matũmaga thutha thĩinĩ wa Facebook page citũ, arĩa matũmaga thutha thĩinĩ wa Theophilus TV-inĩ, arĩa matũmaga thutha thĩinĩ wa Theophilus Church-inĩ. Ndũgetĩkĩre. Ngai mauge ndũrĩ ho. Ihokanio na cinyingĩ. Wĩonanie wĩ Ngai. Wĩonanie. Harũrũkia hinya waku. Reke mana maku maure ta mbura. Nyitĩrĩra ũtungata waku. Athana. Akĩrĩ wathanagĩra ndungata ciaku. Ũgatũma nginya igũgũ cikue nyama ona cingoroku atĩa. Andũ arĩa me maobici-inĩ maya ona marĩ akoroku atĩa metĩkĩre makue nyama. Reke wene hinya waku wonekane. Ũtugi waku wonekane. Tha ciaku cionekane. Nakupenda Yesu. Wando
Apostle Ruben ututongorie na ihoya. Jesus. We worship you, Jesus. Tushokere tu mwile tu tumakwira tu gai mitulire ineito Miliario dewa no Eko baba Goroshi toshiana gena Oya ibenya mitulire ineito gai baba Miliario dewa no Goroshi toshiana gena Itekera kuoya ithenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Ngai. Itekera tu kuoya ithenya thĩinĩ wa ngoro citũ mũtũra muoyo. No tũkorwo tũkinyĩte handũ tũgatingĩrĩkĩrĩrio tũgakinya mũico. No mũico witũ nĩ gũkaga ũgacenjia gatuĩka kĩambĩrĩria gitũ Ngai. Ukaga ũgacenjia kĩrĩro gĩgatuĩka gĩkeno thĩinĩ wa mũndũ. Ukaga ũgacenjia thĩna kwa mũndũ mũtũra muoyo ũgatuĩka kĩrathimo gwake. Twagũthaitha tu Ngai mĩaraho ya ũmũthĩ tu. Ĩtĩkĩra tu kũigua makaya maitũ tũgĩkwĩra oya ithenya rĩaku mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Tugikwira twĩtĩkĩra kuoya ithenya rĩaku thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku mũtũra muoyo. Tugikwira tu Ngai ĩtĩkĩra kuoya ithenya rĩaku harĩ ndungata ciaku mũtũra muoyo. Ũkorwo na arĩa mararũa na kĩgongona gĩaku Ngai. Ũkohũrane na arĩa marahũrana na kĩgongona gĩaku Ngai. Ithuĩ tũtirĩ na hinya, tũtirĩ na ũhoti mũtũra muoyo. Na tũtirĩ na ngari iria cina ihenya mũno Ngai. Tũtirĩ na mathaita ma mbara mũtũra muoyo. Tũtingĩhotana mbara ĩno mũtũra muoyo twĩna ũmũndũ thĩinĩ witũ. Ũkũihũrie ngoro citũ na wĩtĩkio waku Ngai. Ũkũihũrie ngoro citũ mũtũra muoyo na ũtugi waku wa magegania Ngai. Ũkũihũrie ngoro citũ na roho waku mũtheru Ngai.
twaguthaitha tu Ngai tuteithie gukirĩrĩria tu mũtũra muoyo, tuteithie tu gukirĩrĩria harĩ we tu mũtũra muoyo, tuteithie tu gukirĩrĩria harĩ we tu Ngai, tuteithie tu gukirĩrĩria harĩ we tu mũtũra muoyo. We nĩwe warĩ na Shadrach na Meshach na Abednego rĩrĩa maikirio irima-inĩ mũtũra muoyo. We nĩwe warĩ tu na Shadrach na Meshach na Abednego mũtũra muoyo. We nĩwe warĩ na Daudi mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai, we Ngai wa maithe maitũ tu mũtũra muoyo, we Ngai wa Ibrahimu mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, twagũthaitha tu Ngai, harĩ season ĩno ĩrĩa tũrĩ mũtũra muoyo, we nĩwe wĩna gĩtũmi kĩa ithuĩ tũkorwo twĩ handũ haha mũtũra muoyo. We nĩwe wĩna gĩtũmi kĩa ũtũikie thĩinĩ wa kĩratũ gĩkĩ mũtũra muoyo. Tũtirĩ twekora handũ ta haha Ngai, tũtirĩ twekĩra kĩratũ ta gĩkĩ Ngai. We nĩwe wĩna gĩtũmi, teithia ngoro citũ mũtũra muoyo kwĩhanda harĩ we. Tũtigagũtige mũtũra muoyo thĩinĩ wa season ĩno mũtũra muoyo. Tũtikariganĩrwo nĩ kiugo gĩaku thĩinĩ wa season ĩno Ngai. Tũtigagũtiganĩrie thĩinĩ wa season ĩno mũtũra muoyo, nĩ ũndũ kwĩna arĩa megũgũtiga mũtũra muoyo, kwĩna arĩa megũkũriganĩrwo nĩwe tu mũtũra muoyo, na kwĩna arĩa megũgũcokerera Ngai we, na kwĩna arĩa megũkũmenya kũgerera njĩra ĩno mũtũra muoyo ũragerera. Twagũthaitha tu Ngai, tũtiũĩ harĩa ũratũtwara, tũtiũĩ ũrĩa ũrenda na ithuĩ mũtũra muoyo, tũtiũĩ mũtũra muoyo ũrĩa ũbangĩte na kĩgongona gĩaku Ngai. Tũkwĩhokera Ngai mũtũra muoyo, tũkwĩhokera ngoro ici tu Ngai, tũkwĩhokera ngoro ici mũtũra muoyo, kwĩrĩ ngoro ici mũtũra muoyo cikũmenyete wewe mũtũra muoyo kũgerera ndungata ciaku Ngai. Ngoro ingĩ mũtũra muoyo cimenyete nĩ kũrĩ Ngai kũgerera mĩtũrĩre ya andũ angĩ Ngai. Ndũkareke mũtũra muoyo mauge ndũrĩ Ngai, ndũkauge tu, ndũkareke mũtũra muoyo makinye handũ mauge gũtirĩ Ngai, ndũkareke tũkinye handũ mũtũra muoyo mauge gũtirĩ Ngai ũthamakaguo thĩinĩ wa Theophilus mũtũra muoyo. Ngoro ici mũtũra muoyo cibuatĩte ndungata ici ciaku Ngai. Ngoro ici mũtũra muoyo cihokete tu kiugo gĩaku nĩ ũndũ mũtũra muoyo ndungata ici. Ndũkareke rĩtwa rĩaku rĩcambe Ngai, ndũkareke mũtũra muoyo rĩtwa rĩaku rĩnyarirwo mũtũra muoyo. Twagũthaitha tu Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra tũgũtwarana hamwe na ithuĩ Ngai. Tũtikũrega gũtũmwo kũrĩa ũrenda gũtũtũma Ngai, njĩra iria ũrenda gũtũtũma nayo mũtũra muoyo. Ithuĩ nĩ twetĩkĩra Ngai kũrĩa ũgũtũtwara mũtũra muoyo. Bora tu ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ,
Bora tumutura muoyo twarane hamwe na ithuĩ. Bora tu Ngai ũkorwo hamwe na ngoro citũ mũtura muoyo. Twagũthaitha tu Ngai. Tutiũĩ harĩa tũkaumĩrĩra. Tutiũĩ twĩ thĩinĩ mũtura muoyo wa season ĩno Ngai. Twĩ thĩinĩ wa wilderness-inĩ Ngai mũtura muoyo. Tutiũĩ kũrĩa tũkaumĩrĩra. Tutiũĩ kĩrĩa tũgũcemanania nakĩo Ngai. Twakwĩhokera tu ngoro ici. Twakwĩhokera meciria maitũ. Twakwĩhokera tu mũtura muoyo ũtungata ũrĩa ũrekĩrĩte thĩinĩ witũ. Ndũkareke ũnyihe. Ndũkareke ũnyihe thĩinĩ witũ mũtura muoyo. Motungata marĩa ũheanĩte thĩinĩ wa Theophilus Church Ngai. Ndũkareke manyihe mũtura muoyo. Thiĩ na mbere na kũmongerera Ngai. Thiĩ na mbere na kwaramia mũtura muoyo. Nĩ ũndũ gũtirĩ kĩngĩ ũngĩ tawe Jesu Kristo. Mũtura muoyo. Tuna uhakika unatutengenezea barabara. Tuna uhakika kuna mahali ambapo unatupeleka. Tuna uhakika kuna mahali ambapo unapeleka mioyo ya watu wako. Tumejipatia na mikononi mwako Yesu, tukisema hakuna mwingine kama wewe. Kuna stahili kuinuliwa na hata kuabudiwa. Twagutia Ngai. We worship you Jesus. Twakwenyihiria nĩ ũndũ wĩ hinya. Twagutia nĩ ũndũ wĩ hinya Ngai. Twakwenyihiria tu Ngai nĩ ũndũ wĩ hinya Ngai. Twakwenyihiria tu mũtura muoyo. Twakwenyihiria tu Ngai. Twakwenyihiria tu Ngai. We niwe warĩ na Ibrahimu mũtura muoyo. Agĩthiĩ kũruta mwana wake igongona Ngai. Ndarĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka. Nĩ waturire njĩra mũtura muoyo. Nĩ waturire njĩra harĩ Ibrahimu mũtura muoyo. Nĩ ithuĩ nĩtũratura njĩra mũtura muoyo. Nĩ ũrathiĩ gũtura njĩra nĩ ũndũ wa ngoro ici mũtura muoyo tũheokeire Ngai. Nĩ ũrathiĩ gũtura njĩra Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ici mũtura muoyo wĩhokeire moko maya maitũ. Ngoro ici citakũĩ mũtura muoyo.
yetu ya kusubiri. Maana wewe ni Mungu wa ajabu. Usiache hii siku Bwana, hii wiki ipite Bwana, kabla hujatenda muujiza. Mungu wetu, wewe ni Mungu wa ajabu, umenurua juu sana. Tunakuinua, tunakuhimidi Mungu mwenye uwezo. Ngai witu twagukumia tondu wi mutheru, hinya waku na wakugegania Ngai witu. Kio twakwambararia na twaguthathaia iguru ria maundu mothe wi Ngai. Ngai witu ni tuwi ni hotaga maundu maria maremaga mundu, ona maria mangigitira Mwathani Jehova ndungata ciaku ni hotaga Ngai witu. Thengio kuhitukira kigongona giki Ngai, kwina mawira maingi wikite Baba witu, ni twagutia ni twakunyihiria Baba witu. Rucinirwo umuthi tukuhoya undu umwe Ngai, uyogoranagia maundu, tuhoyogorania maundu maya Ngai. We tutungataga reke Mwathani kumenyekane wi Ngai uturaga. We Ngai wanatuhonokia, wanatukura Mwathani reke kumenyekane ni uturaga Baba. Wi mutheru na wi mutugi, murui bara wa kugenia ni we Ngai. Kiugo gitwiraga Mwathani we ni Alpha na Omega, na ria twi gatagati-ini Ngai ona riu no uwi. Kianjiriria ni uwi, ona kirikiriro ni uwi Mwathani, ona riu Mwathani twi wero-ini waku ni uwi Ngai. Mothe mekikaga Ngai ni uwi, kuria riothe makwendete ni twagutia Jehova Ngai. Thengio ni gutu establish Mwathani bururi uyu ringi Ngai. Thengio Mwathani Jehova Ngai, undu ucio wi negative Mwathani turautua positive Ngai witu. Thengio Ngai wa matu-ini, ngoro nyingi ni gukwiririria Ngai witu, ngiri nyingi ni gugucokerera Mwathani, ngiri nyingi ni guka kuri we Mwathani Jehova Ngai. Aria me mwena witu ni aingi Mwathani gukira thu citu Ngai, ni twakwinyihiria na twagukumia Mwathani Ngai. Rwa mbara ici Mwathani, we wanetana Mwathani, wanaitaniria maguta Mwathani, we niwe twakumia Ngai. Tena muujiza Mungu wetu, tena muujiza Mungu wetu, tena maana wewe unaweza. Aibisha maadui na wapinga Kristo wote katika jina la Yesu Kristo. Mipango uliyo nayo shetani tunakukemea katika jina la Baba. Wewe hauna uwezo, mipango yako haina uwezo na haina mamlaka. Tunatangaza nguvu za Jehova, wacha Mungu wetu ajihidhirishe, maana wewe unaweza. Kayo turaga muoyo, wewe ni wetu ihokete Ngai. Tunaendelea kukutumikia, mioyo yetu iko na furaha Baba tukikutumikia. Nduragio kiuria Ngai witu Mwathani, kuhetukira undu uyu Mwathani, kigongona giaku ni ukiambararitie Ngai. Uguthi na mbere na guturathima, o tuna tu turariria Ngai, no tutukuga ni wikite magegania Ngai. Tuongerere ona channel nyingi thiini wa TV ni Ngai, na nigetha injiri yaku Mwathani ikinyire ngoro nyingi Mwathani, ni twagutia tondu wi mutugi Ngai. Mubango ucio wa shaitani abangite na agenti ciake twaukania thiini wa ritwa ria Jesu, ndugukinyanira ni uguthata thiini wa ritwa ria Jesu. Tutingikuruta mahitia Baba, no ni twakuhoya atiriri Mwathani, githima giki ni tunyuite mai na tugakuona Ngai. Ngai wa matu-ini ni tukuonete ukihonania, ni tukuonete ugikura na Mwathani Ngai witu, ni tukuhika
nitukuwi wi Ngai wa mwanya, nitukuwi Mwathani Jehova Ngai niucenjetie maundu, nituonete Mwathani ugituhonia, nituonete ugiturwirira wi Ngai wa kwihokwo. Andu ni macenjagia no we nducenjagia, athamaki no magururuke no we nducenjagia Ngai. Ona ithuĩ tuga tutigũcenjia tondũ wĩ Ngai. Arĩa Mwathani mangĩenda ngoro icio ciothe ithinĩkane Mwathani citikũra nĩ ũndũ wa hinya waku. Mĩaka yothe Mwathani yakĩtwo Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku ndĩkũmomoka. Ũndũ wothe Mwathani wanjĩrĩirie Mwathani ndũkũrũgama Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũrĩa ũreka. Thengiũ Mwathani Jehova nĩ mawĩko marĩa ũgwĩka tondũ ũyũ nĩ wĩira Baba. Tutakushukuru maana utatenda. Bwana tunakuinua maana wewe ni wa ajabu. Utatenda maajabu na zaidi na zaidi. Umeneemesha hii madhabahu tunakuinua. Umeneemesha Baba TV ya Theophilus tunakushukuru Mungu wetu. Thank you Ngai witu. Anacio Mwathani Ngai mathugundaga ũru. Reke manji kũruta mawĩra na tũnua twao Ngai ũrĩa wĩkaga. Reke mauge Mwathani nĩ ũtungatagwo Ngai. Tondu Mwathani we ndũrũagĩrĩrwo. Twakwĩra nĩ thengiũ tu nĩ gũkorwo mwĩhokeku Ngai. No marũgamie marĩtwa, no marũgamie TV Ngai, no matingĩrũgamia Ngai gũithuĩ gũgũkumia. Matinatũgiria gũgwĩta Baba tondũ wĩ mũtheru. Tũgwĩtaga Baba tondũ nĩ ũtũhotanagĩra mbara. Tũgwĩtaga Ngai witũ tondũ wĩ mũnene gũkĩra ngai ciao. Twatangatha hinya waku Ngai, hinya waku Mwathani Jehova. Reke kumenyekana nĩ tũgũtungataga Ngai. Nĩ twĩ nĩ kũrĩ na kanitha nyingĩ bũrũri ũyũ igũtungataga na manaroho Baba. Make a difference my God. Gũtiramakania Ngai. Nĩ ũragarũrania maũndũ maya Baba. Nĩ ũracenjia. Nĩ tũkuonete Ngai. Nĩ tũkuonete Baba. Ũgĩtũhonia na ũgĩtũkũũra. Ũtũkwĩrire nĩ wagĩrĩire Ngai gwĩka gũtungata ũguo Mwathani rĩ. Nĩ kũhoya Ngai cia mĩhiano nĩ tũgũtũra tũgũtungatĩte biũ. Tũgũgũtungata biũ Ngai witũ. Tũgũtungata makĩria ya ũguo Ngai. Itu rĩrĩ Mwathani roka rĩgatũma tũgũtungate makĩria Ngai. Tũkũhunjia mabũrũri Ngai. Tũkũhunjia bũrũri ũyũ Mwathani Jehova Ngai nĩ ũndũ wa hinya waku. Jehova Ngai. Danieli ndarĩ na mũndũ wa kũmũtetera. Shadiraki na Meshaki Ngai. Hatirĩ handũ tuoĩ kana handĩkĩtwo matetagĩrwo Ngai. Marũgamire na wĩtĩkio wao Ngai. Na ithuĩ twarũgama na wĩtĩkio witũ atĩrĩrĩ Baba nĩwe tũgũtungata. Wakati wa furaha na wakati wa machozi tutakutumikia. Hatutakutenganisha na vitu za dunia. Wewe ni Mungu uliyetuita. Uliita watumishi wako Mungu wetu. Ngiri ici ciothe cia andũ aya Mwathani nĩ ikuonaga kũhetũkĩra kiugo gĩaku. Tutiakũĩ Baba. Tutiũĩ kiugo gĩaku Mwathani. Tutiũĩ Mwathani ũhoro waku Ngai. Oi Jehova. Tutiamenyaga ũhoro waku Ngai ũmũthĩ nĩ tũkũĩ. Nĩ tũkũĩ Ngai ũtacenjagia. Tũmenyete Mwathani kiugo gĩaku Ngai. Tũkamenya gũkwĩhoka gũgũkumia. Nĩtũĩ mũbango wa Shaitani nĩ gwethana ngoro iria igũtungataga na mũno. Nĩgetha itigakũgocithie, nĩgetha itigagũkenie. Ona macenjia matikũruta meciria maitũ. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga atĩrĩrĩ Mwathani. Tũtikamakio nĩ arĩa mangĩnina mĩĩrĩ ĩno Ngai. No tũmakio nĩ wongĩnina ngoro ici citũ Mwathani, spirit citũ Mwathani. Tũtiraguoyio nĩ maũndũ mao. We shall serve you forever my God. Tũgũgũtungata Ngai witũ. Na njiarwa citũ Mwathani. Ũyũ nĩ wĩira Mwathani Jehova Ngai. Itajulikana kwamba unatenda. Wacha Bwana ututendee Bwana. Tutawimba wimbo Bwana wa kukushukuru. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ndiyo maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda Bwana. Na umetenda. Tutaimba huo wimbo Bwana. Ndiyo maana unaitwa. Tutakuinua Bwana. Jehova.
shangwe. Ndio maana unaitwa Jehova, ubadiliki Jehova. Ndio maana unaitwa Jehova. Ulisema utatenda na zaidi, na umetenda. Ndio maana unaitwa Jehova. Huo ndio wimbo wetu Bwana, unatenda Bwana. Tutaimba huo wimbo Bwana, utatenda Baba yetu. Ngai witũ nĩkĩo Gideoni nĩendaga kũmenya wĩ Ngai. Tutaimba huo wimbo Bwana, nĩkĩo kũigagĩra karũa Mwathani nĩgetha amenye wĩ Ngai. You are so faithful Lord. You are so faithful, you never fail Lord. You are so faithful, you never fail Lord. Tutaimba huo wimbo Bwana, utatenda na utatimiza Mungu wetu. Nĩ wega Ngai, nĩ kũrĩ mahoya maingĩ ũhetwo nĩ ndungata ciaku Ngai. Angĩ makehinga, angĩ marakorera thaa ici, na angĩ arata kĩgongona gĩkĩ. No Mwathani nĩ ndagũtĩĩa tondũ kiugo gĩaku gĩtwĩraga arĩa aingĩ nĩ arĩa me mwena witũ. Nĩ wega Mwathani kũhetũkĩra ũndũ ũyũ Ngai, nĩ ũratũtwara viwango ingĩ Ngai. Kihuduma unatupeleka viwango vingine Mungu wetu. Unakuja kuinua wazazi wetu wa kiroho viwango vingine Mungu wetu. Asante Jehova, walitumia hiyo jina vibaya, lakini Jehova utaitumia Bwana. Watu wengi watakujua. Watu wengi utawaweka huru kupitia hii madhabahu. Watu wengi Bwana unawaokoa kupitia hii madhabahu. Kuguthe mekirite ngathĩti-inĩ TV-inĩ Ngai. Asante Jehova. Thengio nĩcio marahujia ndũmĩrĩri yako Ngai. Chunguza mioyo yetu Bwana, maana unatujua vyema. Unatujua vyema Mungu wetu. Unatujua zaidi ya watu wa dunia. Unatujua zaidi ya wafalme. Unatujua zaidi Bwana ya vikundi ambazo zinainuka kinyume nasi. Unatujua vyema. We worship you Father. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumia maana takuamini. no kiambithio hamwe na aici eri makwambaga niguo maguconore hindi iria kirindi kianiriire mohorerwo Barnaba niguo wohwo mwikaga uguo niguo ucambe hindi iria moyaga nguo yako makamiuthira giuthi mekaga uguo makunyororie hindi iria makuire thiki ari nduru muno mekaga uguo makuherithie no gutiatukire mataumburite na tunua twao ati uyu ni muru wa Ngai uria wi iguru muno no ukorwo ihinda rina ithaa riri ni twambitwo magomano-ini aria marekaga uguo marekaga niguo kiugo giaku giconorwo ona ti Reverend Rachel kana Bishop John tondu tio twaragia uhoro wao twaragia uhoro wa kiugo giaku aria marekaga uguo marekaga niguo kiugo giaku giconorwo giothingu no theru no uhoro wama no undu umwe urangenia
tugwitikira muthenya uthire, mwaka uthire, mweri uthire, wiki ithire, mathaa mathire, tonua twao mataugite nima ni kuri Ngai thiini wa kigongona-ini giake. Nindaguteana, nindakwambararia. Thie na mbere gwikira ciari itu hinya, thie na mbere twamitiria ruirigo rwa mwaki wa Roho Mutheru. Ona ashirika itu aria guothe kuria mari, ndamahoera hinya ihinda-ini riri turiria magomano-ini, ihinda riri kuranirirwo Barnaba ohorwo niguo Jesu aigwo magomano-ini. Tuteithie, mekire hinya, ndugetikire muthamaki mwene hinya wothe kiugo kiria ki thiini wao gicambicirwo, mahe hinya wa kuruirira kiugo giaku. Nitwagutia, nitwakwambararia, ona nitwakunenehia. Tuhoya twitikitie thiini wa ritwa ria Ngai thi, Ngai Morio, ona Ngai Roho Mutheru, na ithuothe tuge amen, amen and amen. Wow, tukoya ihinda riri gucokia ngatho kumunyitaniri waku uria twambirie thiini wa hema-ini ya gitungano nginya thaa ici cihandite thaa 7 na ndagika 25. Tugacokia ngatho aria tunyitanire na thiini wa YouTube ya our dad Bishop John Githire, thiini wa YouTube channel ya our mom Reverend Rachel Wakuria, thiini wa Facebook page shito ya Theophilus TV, page shito ya mahoya-ini na roshini, thiini wa page-ini itu ya Reverend Rachel na Bishop. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega haria othe muri, ni ndamugeithia na ngeithia mwendo wa Mwathani Jesu Kristo muri okuthimwe thayo. Tugakena na tukambararia Ngai ni kuhinga turahinga, ni kurikiria turarikiriria tafarira ya hema-ini ya gitungano gitu Pastor Monica Wakuria wa Theophilus Church 44. Ndiye ndiratiga kuga uguo, na ndiye ndiratiga kuga Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa, na tutire turatigithia kuga gutire kuingira ni tukaingira, no gutire ugaikara mucio wa matu-ini atari no thingu no theru no horo wa ma. Ugo campaign iria twinayo ni akuhunjia kiugo kia Ngai kio thingu no theru no horo wa ma. Ngakena muno makiria ni undu wa ihinda riu. Apostle Mutiugi undu ni guturikiririe. Thank you. Mwathani Agosho mwirori wa Theophilus TV. Ngai ni mwihokeku, ni ndi muhonoku ndina Jesu, ngetwo Evangelist George wa Kinanda. Yathi na mbere na kwihoka Ngai, ngamenya na riria bara cioka muturire-ini ciukaga nigetha cikuhe hinya wa gutungata Ngai, na nigetha ugie na wira wa rucio, tondu mundu wothe muhonoku ni ageragerio kundu, na nduragererio undu ucio ati ni gukorwo Ngai ndakwendete kana ndoi. Uragera nigetha ukagia na hinya, kwina utungata mwingi Ngai enda gutwihokera, kana ithuothe ya kigongona gia Theophilus TV. Ni undu ucio tugie na hinya, tuthii na mbere kwihoera. Ni mahinda ma kuhoera ngoro yaku, hoye umathe kiugo kia Ngai makiria. Ndu ucio Ngai wa muoyo murathima mwike wega. God bless you. Amen, amen, amen. Wow. Praise God. Maritwa ni Apostle Ruben ndi muhonoku miaroho ino ya umuthi, na gakenera Ngai ni undu wa kuhe kanya gaka na gukorwo ndi muoyo muthenya wa umuthi. Ni kiama kia Ngai, tugacokeria Ngai ngatho ni uria tunyitanire hamwe na inywe kuma rucine kwambiria thaa 1, kwambia na Bishop Rachel na Archbishop John. Tugacokia ngatho muno na tukorwo hamwe na inywe tuka worship, tugathaitha Ngai twi hamwe na njira ya nyimbo na mahoya. Tukamucokeria ngatho na Ngai wa muoyo murathima, na ndimuririkanie tu Pastor Monica no njuge cigo ici mundu wewe hau mwihoki Ngai no njuge cigo ici. Rĩrĩa Samson anyitirwo akienjwo njuĩrĩ yake, aliwekwa kwenye nyumba, akakaa kwa siku kadhaa.
nywele yake ikimeraga. Rĩrĩa yarĩkirie kumera na agĩcokia hinya wake, nĩ ahotire kuma harĩa aigĩtwo kana harĩa arĩ. So nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ break tũhetwo, kĩrĩa tũkoretwo tũgĩbundithio nĩ our mom na our dad, kiugo kĩrĩa tũkoretwo tũkĩheo tũkĩrĩithio wega, kiugo kĩa Ngai nĩ our mom na our bishop. Rĩu nĩ hingo rĩa gũcokia ithagumia. Cokia ithagumia rĩaku na no ũkorwo atĩrĩrĩ, hinya witũ ndũrĩ njuĩrĩ-inĩ. You are an intercessor. Thiĩ maru-inĩ, thaitha Ngai. Ngai etereire gũthaithwo. Samson hĩndĩ ĩyo nĩ etereire njuĩrĩ yake yambe mere nĩgetha hinya wake ũcoke. Nawe mũthenya wa ũmũthĩ gua maru-inĩ, angĩkorwo wĩ intercessor, thiĩ ũthaithe Ngai ũrĩa mũthaithaga, nĩ ũndũ nĩ hingo ya gũcokia ithagumia. Kĩrĩa ũkoretwo ũkĩnyuithio nĩ our mom na our dad, nĩ hingo ya gũcokia ithagumia. God bless you and na mũkĩgĩe na mũthenya mwega nginya rũciũ Ngai enda. Bye bye. Wow, Bwana tukuzwe. Tukirekereria tukwenda arĩa tũkũnyitanĩire nao mwena ũyũ ũngĩ nao mageithanie. Karibu Shiro. Haleluya. Mwathani agocwo kama rĩtwa nĩ Shiro na ndĩ mũhonoku. Nĩ nyendete Jesũ ta mũhonokia wa ngoro yakwa na ngaigua kũmũkenera hingo ciothe rĩrĩa ndamũthathaiya. Nawe wĩ hau mũciĩ, kũhingwo gwa kanitha tikuo mwisho wa gũtungata Ngai. Tũrĩra Ngai waku tondũ ona matu-inĩ ũgathiĩ ũrĩ o wika. Amen. Devi. Mwathani agocwo. Amen. Niĩ njĩtagwo Devi na ngũthaka guitar bass. Ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo nĩ kũhonokia na ngacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa metereire tũconoke gũtigũthiĩ ũguo, arĩa metereire tũthiĩ tũmahoe irio na maĩ, Ngai nĩ egũtũrũĩrĩra na atwĩke maũndũ mega. Amen. Wow. Bwana tukuzwe. Na niĩ ndĩna kiugo kĩrĩa ndenda gũtũmĩra kana gũtũmĩra my spiritual parents, nĩo Archbishop John Gethire na Bishop Rachel Wakuria. Ndĩna kiugo kĩrĩa ndeithĩtio nĩ Roho wa Ngai thĩinĩ wakwa, na nĩkĩo ndenda gũkorwo ngĩthomera aciari akwa harĩa hothe mũrĩ. Ngoro cianyu cikorwo na hinya, ngoro cianyu cihũrwo nĩ hinya mũnene mũno, na ngakena Ngai nĩ kuonana thayũ ũrĩa mwĩnaguo na gĩkeno kĩrĩa mwĩnaguo. Nĩ ndĩracayaga thĩinĩ wakwa, ngona ta he maũndũ thayũ nĩ ũkwaga thĩinĩ wanyu, no ngakena nĩ kuona thayũ ũrĩa Ngai amũtugĩte naguo. Ndĩ thĩinĩ wa Ezra 10:4 niho ndĩrenda gũthiĩ gũthomera Hakush. Koguo nĩ kiugo kĩrĩa ndĩrenda gũthomera aciari akwa a kĩroho, tondũ matirĩ maratiga gũtuĩka aciari akwa. Nĩo manderete, nĩo mabundithĩtie, na niĩ nĩ njũĩ hakwa, niĩ nĩ njũĩ o ta ũrĩa nyinaga, nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tũinainagio nĩ maũndũ kawoyohio nimo, twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnderio. Niĩ nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tũinainagio nĩ maũndũ kawoyohio nimo, twĩkanagĩria nduma-inĩ gĩũka kũnderio. Nĩ njũĩ atĩ nĩwe Ngai, no gũtũũra ũrĩ o Ngai, tũinainagio
kaguoyo hiyo ndimo tekanagĩrio nduma-inĩ yũkakũndere ona rĩu nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai nogũtũũra ũrĩ o Ngai ndĩnenagio nĩ maũndũ ona kaguoyo hiyo ndimo tekanagĩrio nduma-inĩ kuri aciari akwa twĩ thĩinĩ wa Ezra 10 kwambia mũhari wa 4. Ezra 10 kwambia mũhari wa 4. Mũtikagĩe na kũmaka kana kũhahũka aciari akwa a kĩroho, kiugo gĩkĩ nĩ kĩanyu. Thĩinĩ wa Ezra 10 mũhari wa 4 kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku. Koguo our dad, our mom, arahũkai nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ manyu. Ngagoca Ngai na ngambarĩria Ngai. Ndareherwo ya gĩthũngũ ĩkauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Ezra 10 kwambia mũhari wa 4. Ĩkauga atĩrĩrĩ, rise up, this matter is in your hands. Ũhoro ũyũ ndũrĩ moko-inĩ marĩa tũreciria. Mom na dad, ũhoro ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma arĩa tũreciria. Ũhoro ũyũ wĩ moko-inĩ maitũ. So it's our time kwarahũka, kũhũthĩra ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ tũhenengereirio ihinda rĩrĩ nĩ Ngai. Ezra akĩrwo, rise up because this matter is in your hand. Nĩ ithuĩ tũra control ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ti maobici kana nĩko, ngakena nĩ kũheo kiugo kĩu nĩ Ngai atĩ nĩ ithuĩ twĩna hinya. Nĩ atũhete ũtũũria Jeremiah atwĩra, nĩ atũhete hinya na wathani wa gũkinyĩrĩria tũng'aurũ. Bwana tukuze scorpions zote ni tuito hinya na wathani. There is power and authority in our hands, Lord. Kogo our mom, Theophilus Deabilio ni modo oge. Our dad, Theophilus Deumire moko-inĩ ma modoke, yomire moko-inĩ ma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wekĩrirwo thĩinĩ wa tũnua twanyu, gũtiarĩ ho ona niĩ mam ndĩ sister yaku, ndiarĩ ho ona dad ndĩ mũrata waku, ndiarĩ ho. Ũhoro ũyũ mwaheirwo nĩ Ngai. Koguo ũhoro ũyũ wĩ moko-inĩ manyu. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ ruo rwa gakenge gaka. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ mũcayo wa gakenge gaka. Koguo ihoya rĩrĩa mũkũhoera gakenge gaka, na mam na dad ndamũhoya mũtikahoe na ruo mũno, tondũ nĩ njũĩ there is power and authority in your tongue. Tondũ kwĩ andũ aingĩ matiũĩ na matirataũkwo, no makuĩre ũndũ-inĩ ũyũ, no mathirĩre ũndũ-inĩ ũyũ, no mahukĩre ũndũ-inĩ ũyũ, no mabutwo mawĩra ũndũ-inĩ ũyũ, no marutwo maobici macio manene nĩ ũndũ wa ũndũ-inĩ ũyũ. Koguo arise up dad and our mom. Ũndũ ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ ũngĩ, wĩ moko-inĩ manyu. Bwana tukuzwe. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ, kĩarahũke nĩ ũndũ ũhoro ũcio wĩ moko-inĩ maku, na ithuĩ twĩ hamwe nawe, kĩũmĩrĩrie ũwĩke. Koguo kĩrĩa tũkũmũhoera twĩta team, Theophilus team, kĩrĩa tũrahoera aciari aitũ nĩ ũmĩrĩru wa wĩka ũndũ ũcio. Bwana tukuzwe. Harĩa ũthĩ tũrĩ Theophilus members, nĩ njũĩ thĩci mũrauga amen, hallelujah. Our matheri nĩ njũĩ kũrĩa guothe mũrĩ. Ũhoro-inĩ ũyũ kĩrĩa tũrabatiĩ kũhoya, ihoya rĩrĩa tũbatiĩ kũhoya twĩta Theophilus fraternity, nĩ kũhoera our mom and our dad ũhoro wa kũũmĩrĩria mawĩke.
Bwana tukuzwe. Uhoro uyu wi moko-ini mao. Kiri ithu tukumahoera ni uhoro wa kumiriria. Arafu mutikariganirwo dad na mom. Ezra twirwo atia ati na ithui twi hamwe nawe. Kogo twina backup ya matwini. Don't forget that, mom and dad. Twina backup ya matwini. Matwini e hamwe na ithui. Boto ya matwini hamwe na ithui. Kogo tutigukua ngoro. Kiri ithu turamuhoera ni mumiririe muwike. Bwana tukuzwe. Tondu Ngai nienda kwigocithia undu-ini uyu. Twatura tuhunjagirie andu matoi kwi kanitha uhunjagia wa Theophilus uthingu no thiru no horo wa ma. Andu matura muga makanitha ni methahirie gutiri kanitha utigarite. Ihinda-ini riri ti muthiro turi ti kuhukio turahukio. Aca umiriria imam uhoro wa ma no thiku no horo wa ma uthie na mbere. Kogo kiu nikio kiuo kiria nie heto ni roho wa Ngai ndimwire our mom na dad na njire kanitha wa Ngai bingu i pamoja nasi. Hero iborumwe nyinaga na nindiriwendete ruthiaga atiriri. Umeruhusu jaribu linipate linijenge, lakini hukuruhusu jaribu liniue. Kwa hivyo ameruhusu jaribu lije litujenge, lakini si kutua, linatoa. Si kutuangamiza, si nini, hapana. Oria dada twirire kwi andu maigago handu mahana kiski yakuru ya kumakania. Kogo ni kiski yakuru kida gutumakia, lakini bingu iko pamoja na sisi. Na Kenya itasema kuna Mungu, kuna mahali, kwina mukindo tigarite uri urahunjia uhoro wa ma. Kogo Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega, mwiyumiririe ti kwa ihinda riraihu no kwa ihinda rikuhe muno. Ngai eke undu ungi. Kogo Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Ezra 10 muhari wa 4 arahukai tondu uhoro uyu wi moko-ini manyu. Uria mukwenda uhoro uyu uhane ni ukuhana, uria mukwenda uhoro uyu uthie ni uguthie. Ngai etereire uria muwika au mume thutha. Ngai etereire ciugo iria mukumwira aciume thutha. Ngai etereire uria mukumuonia direction ati vile muta point ndiye atafuata. Bingu i pamoja nasi. Ngai amurathime. Tumbarikiwe, tupatane siku ya kesho thini wa kigongona kio thingu no thiru no horo wa ma. Mbarikiwe sana na nitumwendete muno. Namba cito ci hau thini wa screen ini, paybill itu thini wa screen ini aria twanyitanira nao. Namba cito no ciraruta wira ya bishop, no iraruta wira thini wa offering, tithe na sacrifice yaku. Umuthi kwanza Theophilus members mutinahuthira tigiti. Kogo ni jirathi kurora. Bwana tukuzwe. Kogo tithe, offering na sacrifice na bainesia wa mam shi hau ya bishop we hau paybill number ito e hau. Ngai wa muoyo murathime na mwike maundu mega. Nimeroka weka